kutake side kwenda kusupport watu wengine. Naomba waziri wetu wa usalama Bwana Murkomen, tunapenda president wetu. Kama mnataka tuseme 2 term, mtu aondolee hawa wakora wawili. Maikitie ritana ria kuiga thayo ihinda-ini riri nginyagia riria cira ukarikia gutuithanio. Kama ni nyinyi mtashinda, simukuje tukate wote pamoja, na kama ni sisi tutashinda, tutawaita tukate pamoja, badala ya kufuruga na kudisobey court orders na kuleta sheria zetu ambayo ni ya kugombanisha watu na wakupiganisha watu. Tunaomba tu sheria itulinde wote na tutembee wote pamoja kama Wakenya. Let's maintain peace. To maintain peace, lakini hakuna mtu atakubali kutolewa mali yake. Gicunji giki kia mugunda wa eka itanyiheire 2,800 gikoretwo gikigucanirio ni miahu iri kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inooro FM kuma Kikonyokie Kajiado ya Ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho wa Cuka wa Kiarie. Riboti ya tuhingire mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ tũmenye marĩa marahanĩka, tũkĩmenyithio nĩ Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa yakoza thĩinĩ wa Buruburu na Matathia, tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno, na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro wa Cuka wa Kiarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ ta gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ ĩgathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi wĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩkinya na inyani, yani crocodiles, no rĩu ona ciũra rũtirĩ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM, twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũregariũra. Tũkwanjĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca iria ingĩ cia kĩmabũrũri, kũrĩa ndora ĩmwe ya Amerika ĩragũrwo na ciringi 129 na thendi 2, sterling pound ĩkagũrwo na ciringi 171 na thendi 5, euro ĩragũrwo na ciringi 150 na thendi 3, Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 84 na thendi 9, South African rand ĩragũrwo na ciringi 7 na thendi 4, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩragũrwo na ciringi 19 cia Tanzania, na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 26 na thendi 8 cia Uganda. Tũingĩre thoko-inĩ ya Chakareri mwena wa Oljoro kaunti ya Nyandarua, kũrĩa kabici ĩmwe rendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, minji kasugu cikendio ciringi 100, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo ĩmwe gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 80 na ciringi 100, nacio waru irebe nene cikendio ciringi 700. Tũingĩre thoko-inĩ ya Kagio kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa endia a waru, gĩtũngũrũ na matunda ma watermelon maratarĩria ũrĩa thũgũrĩ ĩhana mwena ũcio. Nĩ thĩinĩ wa thoko ya Kagio tũgĩcemania na onjoria magĩtũtarĩria ũrĩa marendia waru o hamwe na itũngũrũ. Waru wĩna goro, ũrĩa wĩkuo mũno na mwega ĩtagwo Sante, waru ndendia 700 ndo na gacuku 120, mĩeru 4,500. Itũngũrũ tũrendia 8 kilo, etia kilo 30 2,400. Na mwanendia itunda rĩa meloni magĩtũtarĩria atĩ kwa ihinda rĩrĩ kilo ĩmwe rũma ciringi 30. Nyendagĩria meloni gũkũ thoko-inĩ ya Kagio. Meloni tũrendia na thogora wa 30 per kilo, tondũ
Dimandi ya iguru ciana nĩ cihingĩte thukuru akwĩna kariũa na kũrĩa nakuo tũgĩraga na kũu kũndũ kũraihu gũtirĩ. Iroro FM kuma ndũnyũ-inĩ citũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ mũthia wa mũthogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mwathani nyarateririe arandwara thabari ya irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia omuthe thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe Omuthenya na maũndũ merũ Omuthenya na maũndũ merũ Thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ Naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ Ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko Ũmũthĩ nĩũ na rũciũ gũgakĩũngĩ No ikinya na maũndũ merũ Kiratikio kia omothe Thamathamagio irathimo nyomuthenya Tondu Ngai ndandoragia andu amwe Ni muthenya na maũndũ merũ Omuthenya na maũndũ merũ Thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondu nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga omũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kia omothe thamathamagio irathimo nyomũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ amwe Omuthenya na maũndũ merũ Omuthenya na maũndũ merũ Iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga Kiratikio kia omothe Thamathamagio irathimo nyomuthenya Tondu Ngai ndandoragia andu amwe Ni muthenya na maũndũ merũ Omuthenya na maũndũ merũ Kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ tũrĩ ahoi a rwega na no ithuaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩratikio kia omothe thamathamagio irathimo nyamũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ Omuthenya na maũndũ merũ
omothe thamathamagio irathimwo nĩ omũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ omũthenya na maũndũ ono mothe nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ naguo nĩ gũgũka maũndũ merũ kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ mwĩhoko mwerũ nĩkĩo tũgũkwĩra warahũke wĩna matanya atĩ maũndũ nĩ megũcenjia arahũka ũkiugaga Ngai nĩ egũka nĩ egũtwĩkĩra maũndũ mega nĩ tondũ nĩ egũtũthiũrũrũkĩria wega wake ũkorwo wĩ igũrũ ritũ. Good morning, nĩ warahũkĩte nĩ ngwenda kũmenya hihi kana twĩ hamwe ka nĩ warahũkĩte we kana kwanyu gũikaire atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũtikĩrĩ aika haha na Ciro. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Good morning. Bobo wa Makomboki nĩ ndakuona ona MC Chapo. Good morning. Ndakiona mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Tuktuk. Jambo njĩtagwo Mũnjiristi kuma mwena wa Subukia. Kanyi Dancer. Good morning. JM Menge nĩ ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo no akĩhara Kĩganda ona we nĩ ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo Makene kũrĩa Barisho. Nĩ ndona Jathiman Kariuki wa Mũcũmbĩ kuma Gĩthabai Gĩthambi Kĩrĩnyaga sorry ona mũndũ ũgwĩtwo Penina Mũthoni Ndĩri tukuma Ndũgamano ate anasema ameamuka Nyoksa amukira Ngeithi Tito White Tito Muthe we kuria Geta na niĩ ngakwĩra asante sana Gĩthua wako ine. Good morning. Mũciri fundi wa Nduthi nĩ ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo Mama Kene kuria Barisho na Kevin wa Gwandaru. Angĩkorwo ndikĩrĩ wika-rĩ ithe ti wega angĩkũnyitia ũgeni nĩgetha tũtũrane tabarĩra-inĩ ya rũcinĩ rwa mũthĩ ya kũhagaria. Nĩ tũkũrora cia bũrũri wa Tanzania ruo rwa ithurano rĩrĩa kũratuĩka rĩu nĩ gĩthurano kĩa mũndũ ũmwe tu ũrĩa ũkwenda kweheria andũ arĩa angĩ othe ũgwĩtwo Samia Suluhu na gũgatuĩka atĩ ona nĩ kũrakinyire handũ mĩtambo ya ũkinyanĩria kana internet ĩratuĩka nĩ yarengwo rĩrĩa kũrambirie kũgĩa na mĩrũrũngano gwata taũni-inĩ kũrĩa mwena wa Tanzania kũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ marambirie nginya gũthũkia marĩa matũri kana indo iria cikĩrĩ taũni-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa ithurano kũigua itinaheo wagĩrĩru na wĩigananu ũrĩa ũbataire na ici nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora o tũgĩetagĩrĩra maumĩrĩra. Thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ cia andũ a kanitha makiuga thirikari ndĩkae gũtũingĩrĩra ũhoro wa watho wa gũtuĩka atĩ kanitha nĩ ikũramatwo na ndirĩ ndamenya kanitha ũrarakagwo nĩkĩ rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩramatwo thegia wa gũtuĩka atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona mawaganu maingĩ mathĩna maingĩ na ikuũ nyingĩ iria iraumana na kanitha. Angĩkorwo nĩ gũkwaga watho ũrĩa ũkuga kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũikarwo mũtaratara nĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ tũronire andũ magĩkua cakahora nĩ tuonete andũ makĩheneka nĩ tuonete ndini ingĩ nginya andũ matatwaraga ciana thibitarĩ irakuĩra nyũmba nĩkĩ gĩkũgiria maya no tũgũkorwo tũkĩrora na mũthenya nĩ tũgũkorwo tũkĩrora igeranio gĩa KPSEA kĩa grade 6 nĩ kĩrarĩkire mũthenya wa ira rĩu twetereire gĩa kĩrathi gĩa kenda nakĩo gĩkorwo gĩkĩrĩka kiumia tũthiĩte mũthenya wa mwambĩrĩrio na rĩu andũ a kĩrathi gĩa form 4 makorwo maingĩrĩte igeranio-inĩ ciao nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria na no tũkũrunga cia atumia thĩinĩ wa ũtongoria ũmũthĩ tukona ngatha ya kuma kũrĩa mwena wa Rware ĩgwĩtwo Anita wa Thũmbĩ nĩ MCA wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa atumia na ũtongoria na ũhoro wa gũtuĩka atĩ arũme arĩa twĩ nao nĩ maroraga atumia na makamona na njĩra ĩtarĩ ya ũtongoria ũrĩa ũbatiĩ. Rĩu twĩ kanya-inĩ gake twambe tũrore marĩa kana ũrĩa rĩera rĩikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye tũgwĩthaya atĩa. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ndaingĩra tũrore ũrĩa rĩera rĩgũtinda rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ Nairobi ndona gũkoroka kabura nĩ kũrĩ na rũthuthuo matwĩra mamwe na mamwe na nĩ kũrĩ na matuno na kwĩna heho no nĩ gũtanyĩtwo atĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ kũriura mbura ya marurume. Ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambata nginya 26 ũcoke wĩikũrũke nginya 14. Nĩ twauma gũkũ Nairobi na twaingĩra kũrĩa Kiambu ona Kajiado na twerwo ũguo noguo gũgũkorwo gũtindĩte no ikaria na Ikuru kwanyu na kũrĩa matũra ma Rift Valley kwanyu ona kuo gũkoroka mbura no na kuo nĩ gũgũcoka kũgĩe na rurume na kĩndũ gĩgwĩtwo mbura na nĩ gũkorwo ĩna matu na ũrugarĩ ũkwambata nginya 23 wĩikũrũke nginya 17. Acio nĩ ikaria kũrĩa mwena wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Twathiĩ Rware twaingĩra Rware nĩ tũkũhutia Mũrang'a nĩ tũkũhutia Kĩrĩnyaga oro ũndũ ũmwe na Embu gũkũ nakuo gũkoroka mbura ngwĩciria bũrũri mũgima wĩna mbura na nĩ gũtanyĩtwo ona hwaĩ-inĩ gũkorwo na mbura ya marurume. Ũrugarĩ
ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 24 wĩikũrũke nginya 15 wĩthae kũringana na ũrĩa rĩera rĩa kwanyu rĩgĩtariĩ, na nĩgetha tũhote kwĩgitĩra kuma kwĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga hĩndĩ ya heho. Riere kana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Gwa Fly Emirates turaugire riu tũgũikara tũrĩ andũ mebangĩte thabarĩ citũ cia gũthiĩ nja wa bũrũri gũthiĩ China. Riu turaugire ũhoro wa Fly Emirates, ndege cia Fly Emirates iria ũgũkuo na ũthiĩ ũgĩthomaga na ũkorwo ũgĩkenerera nĩ tondũ wa ũtaaramu wao wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ũhoro wa gũthingatwo atĩ mena mĩtambo 3,500 ya gũgũkenia we na gũgũcanjamũra ũhũthĩre ũtungata wa free wifi. Cia Fly Emirates tũkwĩraga mauma gũkũ bũrũri-inĩ o mũthenya nĩ gũkũ kĩharo kĩa ndege kĩa Nairobi makagera Dubai magacoka mathiĩte nginya China, mathiaga matũra ta Beijing, magathiĩ Shanghai, magathiĩ Guangzhou, taũni cia Hangzhou ona kana Shenzhen. Chinese mainland makwĩraga rĩu o wenda gwĩciria ũhoro wa biacara, kĩhingo gĩa kũingĩra kũrĩa Chinese mainland mũciĩ wa biacara nĩ Fly Emirates. Tugakwĩra Fly Emirates, fly better. Thinacara ndagĩka 22. Good morning muikari wa Githurai, ũmũthĩ tũraroka gwaku na twambe tũcokerie ngatho kũrĩa Limuru, arĩa mararĩ Kimende, Kagwe, kũrĩa Ting'ang'a, Nduberi na Kiambu taũni, tũmwĩre God bless you nĩ tondũ wa kwĩyumĩria. Aikari a Githurai, good morning. Ũmũthĩ tũrambĩrĩria kwanyu, tũingĩre Ruiru, tũthiĩ Kĩmũnyũ, tũthiĩ Gatũndũ taũni, Kamwangi ũmũthĩ nĩ tũgũtindania, Mang'u nĩ tũgũka kũu taũni, Gatũkũyũ tũgũkorwo tũgĩkinya kuo, Thĩka taũni nĩ tũgũka, aikari a Thĩka etĩkĩra igũtwamũkĩra, wĩteithia nĩ tũkũingĩra Juja, nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Kenyatta Road, nĩ tũgũthiĩ Kibo na tũkũrĩkĩrĩria harĩa Kawa Wendani. Kwoguo we mũikari wa matũra maya ĩtĩkĩra kwamũkĩra Inoro na rũtiroka moko matheri. Joy Karwembo, Jeff Kuria, mũndũ gwĩtwo Gĩkonyore, Kĩmiti, aya maroka magũkuire mĩkahũro mama, na Keruce wa Ng'ang'a na Kĩgoco, DJ Mark George mĩtambo-inĩ, nake Tony Young akarĩkĩrĩria kahinga the Dangote style. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩguo twĩna mũgithi mũnene mũno wa jipange na view. Sasa ni ukwenda 50,000, 500,000 ona milioni 2. Ndugaikare haraya nĩ tondũ nĩ ngwenda gũkũmenyithia ũkwĩhotanĩra atĩa. Niĩ ngwenda woe thimũ yaku, na woya thimũ yaku gũkũ tũrakwĩrĩria atĩ wĩna kanya ka ũhotani, nĩ tondũ mbeca ici igũkorwo igĩgũkinyĩra harĩa hothe ũrĩ, na nĩ kwa M-Pesa tũrakwĩrire rĩu kũrĩa gwa pay bill number we nĩ ũkũhota kwĩbanga. Tugaga nĩ 724177 nĩyo pay bill number, ũgekĩra account name, namba yaku ya thimũ, ũgacoka ũgatũma ciringi 50. Wirorere thinema iria ikoretwo igĩka na nĩ ũgũcoka ũtuĩke atĩ nĩ wakenerera ũrĩa ũgũteithĩka. No reke twambe tũingĩre tũcoke kũrĩa gwa Fly Emirates, na Fly Emirates nĩ tũgũkorwo tũkiona kanya ga gũtuĩka atĩ tũkũmbũka kuma gũkũ bũrũri-inĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tũthiĩte nginyagia kũrĩa Beijing China, tũthiĩ Shanghai, tũthiĩ Guangzhou, tũthiĩ Hangzhou ona kana Shenzhen. Nĩ ũkuona kũrĩa Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya kuma Nairobi ũkĩgerera Dubai. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya nja wa bũrũri, ũgũtugwo na ũtana wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, ũhũthĩre ũtungata wa free wifi, ũthome, wĩke research, ũkene, ũkuo wega. Fly Emirates rĩa mambia thabarĩ ciao mambagia gũkũ Nairobi o mũthenya makagerera Dubai magathiĩ makaland China. Nĩkĩo tũkwĩraga Fly Emirates nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara. Tugakwĩra Fly Emirates tũkauga fly better. Good morning. Nĩ tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ona marĩa tũthagathagĩirwo ona marĩa mekuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No mbere ndaya Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ
uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai, tondu Pepsi uranywa niki? We nawe tiga kunguithia uguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Good morning, nĩ ngatho tũthiĩte oro wega thinacara ndagĩka 25 ndĩrenda kũrora arĩa angĩ marauga ona ithuĩ nĩtwaraũkĩte harĩa hothe ũrĩ. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho Lefty, Esther Karanja, God bless you. Nancy asante sana, ona ũranjĩra nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka tũtwarane tũrĩ o wega. Mũndũ ũgwĩtwo Oliver Kefas, asante sana. Good morning, ona mũndũ ũgwĩtwo Helen Mama Ignatius, ũrauga warahũkĩte tene tũtwarane na ũririkanĩte ũmũthĩ nĩtũracera matura makuria Githurai na maria marigicĩirie. Joy Kims, asante sana. Ni dona Jackie Muhambol ona kiarikitie kwarahuka. Samuel Maina, asante sana, ona ũranjĩra wĩ gũkũ ona we tugakwĩra we warahukĩte we wĩ kũrĩa ũrĩ tũrakwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩikaranĩtie na ithuĩ. No rĩu twamba gũthiĩ kwa We Go nĩ tũramenya we nĩ ũkwenda gũthiĩ holiday, nĩ tũramenya nĩ mũgũtwara ciana gĩcagi, nĩ ũkwenda kuma kũndũ kũmwe mũthiĩ lunch handũ na nĩ ũkwenda gũthiĩ office. Tarĩu ũrakĩgia nĩkĩ ndũkuona bacĩrĩri, ũkuona mwĩkindĩrĩre wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkuona njĩra ĩgũtũma ona yo kaigua nĩ ũkenete ũgĩkuo. Ini atĩa wega makĩria ta kũmenya atĩ nginya no ũheo cashback hĩndĩ ĩrĩa watũmĩra ngari cia We Go. Nuona wahũthĩra cia We Go na twakwĩrĩria matereba nĩ arĩa arore na makahĩtũkio nĩ ũcokagĩrio mbeca, na nĩkĩo tũkwĩraga download app ĩno ya kana Play Store kana kũrĩa kwa App Store ya We Go. Ona no ũtũme kiugo We Go kũrĩ 20425 nĩ 20425 nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkuo no camba na tũkwĩraga We Go, let's go. Na kwa kũrĩa kwa Fly Emirates gũkũ tũrakwĩra rĩu maũndũ nĩ mega na magĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Magĩrĩte na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ we wakuo ũrakuo no bacĩrĩri, tiga gũikara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya oro ũguo. Andũ magathiaga China, tarĩu niĩ ndĩroria ndĩthiĩ China rĩo naniĩ njigua ũrĩa andũ maiguaga ona niĩ nguo ndĩ mũkenu. Na rĩrĩa twaria ũhoro wa gũkuo tũrathiĩ kũrĩa China nĩ tondũ nĩkuo gũkoragwo kũrĩ mũciĩ wa biacara. Kĩhingo gĩa kũingĩra tũgakwĩra nĩ Fly Emirates, na ũkaririkana atĩ rĩrĩa wakuo nĩ ndege cia Fly Emirates wĩna mĩtambo 6500 ĩgũgũkenia gũcanjamũre no tuĩke atĩ we nĩ ũgũkuo no tungata wa free wifi kũrĩa we ũgũkeo mũndũ ũkũhota gũthoma nĩ tondũ nĩ kũrĩ no tungata ũcio, koguo maũndũ ma biacara nĩ ũkũhota kũmathoma. Nĩ mathiaga City Star, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen ĩno tugaga Chinese mainland na njĩra njagĩrĩru. Mombũkaga kuma gũkũ Nairobi magathiĩ makakorwo makĩamba kũrĩa Dubai magacoka magathiĩ mathiĩte nginya China. Wĩkũ we nĩ ũmenyete rĩu no ũhote gũkuo nĩ Fly Emirates. Ndũbuku ndege yaku ũthiĩ kũrĩa China wĩonere mwago ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi ona yo tuĩke ũmwe wa arĩa maugaga ithuĩ tũgĩraga mĩrigo itũ China. I'm telling you. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 29 mweri wa 10 nginyagia Jumamothi ya tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Tarĩki 30 tũkambĩrĩria Githurai, Ruiru, Kimunyu, Gatundu tauni, Kamwangi, Mang'u tauni, Gatukuyu, Thika tauni, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kibo, tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Na rĩo tarĩki 31 tũkambĩrĩria Kĩrĩa-inĩ, Tũthirima, Kĩirathe, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kanyanya-inĩ, Kĩrurĩ, Gĩthambo, Kahatia, Gatũya, Kaga, Gacocho, Karega, Marume, tũrĩkĩrĩrie Kagũndũ-inĩ. Naguo tarĩki 1 mweri wa 11 tũkambĩrĩria harĩa Maragwa, tuthiĩ Kaharati, Kirere, Kigumo tauni, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ, Gatura, Como, Rwegetha, Kĩrwara, tũrĩkĩrĩrie Gatunyu. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Tony Young na Lucy Ng'ang'a.
nake DJ Mark George atunegererie mix mwaki ningĩ nĩ ũgacemania na memereke Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karubo Mokurino, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Nagithe tutirage kwira ithuĩ matura no nginya tũgũgĩũkana nigetha onawe ũkorwo gĩkenerera ũtungata wa Jipange na Viusasa no hotane tũrakora tũtiroka moko matheri na tarĩu ũmũthĩ nĩ tondũ waku we mũikari wa Gĩthũrai twanja tũrambĩrĩria kwanyu nĩ ũkuona onagia kũrĩa tũgũkorwo tũkĩambanĩrĩria nawe rĩ nigetha onawe ũkorwo ũkenete nĩ kũmenya we mũrũmbũiya na Inoro nĩ rĩũkĩte rĩ mĩkaũro tũgũgĩũka nayo ma t-shirt wako nĩ maburi githĩ gũtiraura ithuĩ tũrenda gũtiga ndũgũ itũ nawe nĩ yarũma ũmũthĩ tũgũthiĩ Gĩthũrai twĩrũirũ Kĩmũnyũ Gatũndũ town Kamwangi Mang'u town Gatũkũyũ Thĩka town wĩteithie ũkanjunja nĩ tũkũingĩra gwaku ona Kenyatta Road Kibo no ririkane nginya Kawendani sisi tutaingia lazima tukutane na nyinyi na mikahoro nigetha tũkorwo tũkĩnyitana na mũhĩa wa Maina nigetha tũkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ maitũ mbere twambe tũmenye marĩa tũthagathagĩirwo no nĩ tũkwenda kuga rĩu thutha cukuru gũkorwo ihingĩtwo na tũmwana twitũ kũrĩkia kĩgeranio kĩa grade 6 nĩ turamenya holiday ĩno nĩ ya marua na mwana wa kahĩ rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na poster cia kanitha cia ũndũire andũ kĩũmbe na irua nĩ rĩa bata kũrĩ mwana wa kahĩ na nĩ mwega rĩrĩa atuĩka nĩ arua tondũ nĩ umaga wana-inĩ na agacoka agatuĩka rĩu nĩ atuĩka mũndũ ona ũngĩhota gwĩtuĩra matua thikũ icio na marua marĩa twĩna mo nĩ matwana tũngĩona tũtaramenya wega nĩ tondũ nĩ irua na nĩ rĩakĩka ihinda nĩ rĩakinya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo ithuĩ na mũhĩa wa Maina gwĩciria ihĩ iria ciakoragwo igĩthiĩ irua nĩ cioĩ bata wa irua tondũ ciakoragwo cia ihĩ iria ikũrĩrĩire thukuru rĩmwe twacokagĩra kĩrathi maita mana matano ũkĩrĩkia 8 nginya wĩna nderu no wega nĩ tondũ mahinda namo mathiĩte macenjetie no na ihoya rĩakwa kũrĩ aciari nĩ rĩmwe kũrĩ kanitha nĩ rĩmwe kũrĩ mũingĩ na society ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ irua rĩa tũhĩ rĩtigacoke gũtũcokia kũrĩa tũrarĩ mwaka mũthiru kũrĩa twana twitũ tũingĩ twakuire nĩ tondũ wa kwaga kũrora ũrĩa kwagĩrĩire kwaga kũgimario na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana kũruithio na njĩra yagĩrĩire na tũgatuĩka tũngĩ nĩ twaneanwo moko-inĩ ma nyanake itarĩ wĩcirio tũgatuĩka atĩ nĩ twagurario tũkagerwo ngero nginya tũgatuĩka nĩ twakua gũtirĩ ũndũ mũru ta mũndũ agĩtuĩka atĩ nĩ igongona rĩa gũkenerera kana nĩ kwa ũndũire o njĩra ĩrĩa mũndũ angĩcagũra gũtwara mwana wake wa kahĩ athiĩ akarue nĩ rĩega no kumagia wa mũtiga moko-inĩ mau kĩrĩra kĩrĩa athomithio mwana ũcio nĩ kĩrĩ ndĩraiguire atĩ mathomithio akerwo ona nyũkwa ndabataire gũkorwo agĩkwĩra ũndũ tondũ we wĩ mũndũrũme rĩu nyũkwa nĩ ariga nĩ takĩ tondũ nĩguo hihi mwĩcirĩrie na muonero wao ũhana tũkĩrĩa kũroria twana twitũ rekei tũtũhe mũtũrĩre mwega rekei tũtwĩcirie na twĩcirie rũcio rwao tũtikae gũtuĩka atĩ twamaneana moko-inĩ ma andũ arĩa megũtũma mũtũrĩre wao ũtuĩke nĩ wathũka monio kũnyua ndawa monio kũnyua thigara na arĩ korwo ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo twarora twana twitũ tũmatumbĩ twitũ tũtwĩcirie wega na hĩndĩ ĩno ya magongona rĩa tũkorwo na marua maingĩ mũno ma imwana na arĩ korwo twamaneana moko-inĩ marĩa tũramenya atĩ piũ nĩ tũgũkorwo tũmaneanĩte moko-inĩ mega nĩ tũgũkorwo tũgĩta andũ kuma ndini-inĩ kana kanitha-inĩ oro ũndũ ũmwe na ũndũire tũke tũcire nigetha ũgĩtua itua ũkorwo ũgĩtua itua ũkũmenya ũrĩa rĩtariĩ ke tũmbe tũnyitane na mũhĩa wa Maina tũmenye marĩa tũthagathagĩirwo na ciahanda thaa ĩmwe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ ya Kenya nĩ matetetie ya minista arĩa makararĩtie watho na makambĩka kũhũra ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 kĩeha thutha wa mwana ũmwe gũkua na ũngĩ agatigwo na nguraro thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene kũrĩa mwena wa Kĩharũ Mũrang'a na amemba mũgũnda ũgũmĩirwo nĩ ngucanio wa Kekonyokie kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ mareganĩte na kĩrĩa maroiga nĩ njama ya kũgaya ona kũrĩ na cira igoti-inĩ amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nĩtũmũramũre magathĩti. Nĩ ngatho mathaa maitũ mathiĩte oro wega, rĩu tũkũingĩra ngathĩti-inĩ citũ tũcoke twarĩkia tũingĩre mũgambo-inĩ. Kumagia hau tũkũingĩra mohoro-inĩ maitũ na njĩra ndaya na Mũhĩa wa Maina, na nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia studio-inĩ citũ tũmwamũkĩre. Wĩ mwega mũnene. Good morning darling. Karibu karibu. Mwena ũrĩa wa mohoro mwĩ thayũ? Tanzania nĩ mambirie gũtara gĩthurano nyũmba ciothe cia mohoro rĩ ngĩrora rĩ magia thirikari ĩtagwo TBC. Yes. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo Swahili News, harĩ nĩ nyingĩ cia mohoro cia kũrĩa Tanzania. Ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe ũrathiririo ira. Koguo na maumĩrĩra gũtirĩ ona kamwe kandĩkĩte ũhoro wa mĩrũrũngano, maronanirie nginya president agĩikia kura. Bas makinya hau na running mate wake makinya hau rĩ kiri online yo thaisi kuna kitu kama hiyo tile live nale live bila usini turatitire mirurugano mingi muno kule Tanzania right wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni muci wa kibiashara, ni hari riu muci munene witagwo Dodoma. Na ndaigure ni kuri andu marakuire kurerikana kuri andu marakuire no cia mohoro ni iragiririo kumemerekia na maragicoka marakirego tungata wa internet no rarehe thina muingi muno na ni Gen Z na magikofirie mbeũ njĩthĩ ya Kenya marathia na thimũ makionanagia ũrĩa mararũrũnganaga tungata wa internet warengerwo hau rĩ rĩu marakĩhana ta mahotomia nayo mbũtũ ya borithi kũu mamĩtaga jeshi la polisi mara raveka watho wa kafyu kuma thinacara cia hwainĩ rĩu gwĩciria nĩ hĩndĩ kafyu ĩragĩthira kũu TZ kuma hau rĩu tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ no ũhoro wĩgiĩ in fact gĩthurano gĩkĩ gĩa Tanzania kĩrarĩ na kĩa mwanya mũno tondũ observers maroria gĩthurano gũtirarĩ ona arĩa maumaga mabũrũri marĩa mangĩ ta ũrĩa gĩthurano kĩna wĩyathi na waragania gĩthurano gĩkũ tarĩu gũkũ twĩka gĩthurano rĩ right president retired yes mangĩ magĩthiĩ na makaheo baji yes ngwĩciria nĩ twagĩire na ũthũ na mũndũ gwĩtwo Samia nĩoĩ bũrũri wa Kenya gwata mbeũ njĩthĩ nĩ ũĩ nĩ ana mwĩkĩra nginya ithandũkũ ĩkamũhumbũra na akauga arohurũka. Nĩ gũkoretwo na marũrũ magĩire nĩ ũkũririkana hĩndĩ ona Magufuli tondũ akĩrĩ mũnini wake macinire njui citũ ng'ombe citũ igĩtuĩka ona nĩ cia wahũrwo nĩ cia thĩnjwo. Nĩ gũkoretwo we na ngucanio ĩtarĩ ya andũ marigainie mĩhaka na Suluhu ngwĩciria andũ matironete ũrũrũ wake rĩu nĩ hĩndĩ marauga tũtiroe mũtumia no ũgwĩtwo Suluhu no akorwo agĩkinya haha tondũ wa mwathanĩre wake nĩ wa gĩthũri nĩ wakoigio terwo nĩ tondũ tũtingĩthiĩ gĩthurano nawe Mũhĩa njoke ngũhingĩre na gũtuĩke gĩthurano kĩu nĩ gĩatuĩka fair. Cira wa kũgeria kũgarũra thirikari wathitangĩirwo Tundu Lissu mũtongoria wa kĩama gĩa Chadema nĩ wagire mwerekera yes na nĩ arĩ arekererio nĩ aregire kuma njere gũikara thĩinĩ tondũ rĩrĩ yes nĩmenya mĩrũrũngano yekwo rĩ ingĩ nĩ mekũwamũgĩra mũnyite mauge atĩ nĩ ũracogeire mĩrũrũngano no rĩu rĩ nĩ tũgweterera tũigue nĩ ndonete US ĩrĩa raia akwa matige gũthiĩ koimenja wa gĩthagathago kĩa mĩrũrũngano na marũmĩrĩre riboti cia nyũmba cia mohoro nacio Tanzania irahingwo tũnua tũkenagĩre bũrũri witũ mũno nĩ tũrĩ wĩyathi atĩ ona nĩ twaragia na mũndũ akagĩa na wĩyathi wa kwĩjia rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ kawaida na tũkareme na thirikari nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho tondũ korwo twĩ Tanzania it is what it is. TZ roho mkononi ke tũingĩre direct gathĩti-inĩ ya Taifa Leo ina mbica ya mama Samia Suluhu ũrĩa nĩwe president wa ihinda rĩrĩ kũrĩa Tanzania ũrĩa ũrenda gwetha igikereka nĩ rĩa kerĩ nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ ũtongoria kuma
kuma kwa Magufuli no atwikire president tondu ari munini wa president wa idio na riu kwa idari ni arakirwirira giturwa kiu tari ya mbere na gugutwika niwe official mutumia wa mbere kwaga ya gugathurwo bururi-ini wa Tanzania agikonie gutonya office ni kuragitwika ni kurakire kana na njukaniriria oro ndomwe na mathina maria maragumire githurano gike ona thukangia wa indo cia ithurano ni urakorirwo kiandikithio na ugagitwika ati ona ni maraunire mawatho ma kuhingirira andu uhoro wa mitambo yo kinyaniria na ugatwika ati githurano giki ni kironeka ni gia githuri ti kia uma gitire na wanagania undu ria rakite muno aikariri ite amwe oro ndomwe na tongoria ona gwata aikari akuria Tanzania nikuragitwika ati mundu ugwitwo Samia Suluhu na mundu ugwitwo kana muthenya wa umuthi hi twaya gutwika twikuigwa ni gikwaniriro na kianirirwo ri ni gigwitikirika ni tondu riu angigikorwo huraniri aria angi marari thiini riria we ararwirira giturwa ni kuga kirari kia mundu umwe ni kihitaitano kia mundu umwe. Yes, aria main opponent yes matira moinainagia ona matiroikaine in fact ona poster yes yes Pastor Fisi atoroka kanisa lake kukwepa hasira za washirika kune kuria mwena wa Mombasa ena mutungatiri umwe akoretwo ari na mitugo miuru mundu hujagia mai akacoka akanywa divei akoretwo akihenia atumia makanisa kanitha ucio agathie gwika ciiko cia umaramari nao aturaga rojingi mutungatiri ucio aturaga rojingi riu he mundu moramuonire rojingi-ini kuria aturaga athiaga na arathie aramenyithania aroiga mutungatiri uyu ni ndiroigire ndigukira ringi angikorwo ucio niguo mitugo yake ningiaga kuga uria kurathie na mbere nitakuga ni gukorwo gihenania turenda kuigodora njigwa ni wora na ira riu ningi no niyo irari na kiria tathie ino ni piu muthuri thama wakiwade kuria itendete ngamenya basi ino ni njega riu ri gukuhea gwethete ndarigwa atirini tirakuigwa na ira riu ri icio no irarehete thina karibu andu technical ni megututhondekera riu ri muhunjia ucio wahe uhoro wake ri ni muhunjia uroyaga akina mama kanisa a kanitha akamatwara rojingi ndauga rojingi riu he mundu moramuonire na aroiga riu ndegukira ringi tondu nake ne kuonekana ni mwihia ni njiguaga mami witu akiuga gutire gatitu kamwendia na kamuguri riu ni aronete mutungatiri na thiaga na atumia tofauti riu arakianirira na aroiga mutungatiri ucio ni akirite mihaka ni arorire kanitha wake na arathama tuingire biashara-ini twathie biashara-ini ngatheti ino ya Business Daily uhoro ria hetwo rito karatathi-ini ka mbere ni IMF ni roria kiuria niki gitumite ciringi ya Kenya kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe riu iturite gicenjanio na dola ya Amerika na mbeca ingi cia mabururi ma nanja ite kwenyenya dinyenyaga ona gaturumo kana thumuni irakorwo ikigurwo na ciringi igana rimwe ria 29 dola ya Amerika gicenjanio na mbeca cia Kenya. Maabitha IMF ni mararigwo ku bururi-ini witu wa Kenya na kiria kiracokire gutuma riboti yao makiuma tariki 10 mweri-ini uri turi wa 10 maroigire kumana na makinya maria matacukitio ni CBK nikio gitumite ciringi ihande ni marokete kurora kana hihi hari na itumingi itumite ciringi ya Kenya age gukorwo egitiruka ona kana kwambata kwi hindi ciringi ya hagukite pio yaguraga dola na ciringi 167 ici nicio itumiria thirikari ya Ruto yugaga ati ni ikite maundu manene muno ni gutuma ciringi ya Kenya ihande hihi ndo tukigura mabururi-ini ma nanja cigakorwo itikiri na goro cio munene nginyagia indo ta maguta no ni ukuririkana kwi hindi dola yaturaga iri ciringi 100 na riko no icoke hau. Twaingira ngatheti-ini ya Daily Nation na twaingira ngatheti ya Daily Nation tukumenyithia ati riu ngatheti ino irauga keep off charge clergy tells state thirikari ni iritwo ni kanitha ati tigai guka guturehera mawatho tigai guka gutwika ati inyue ni murenda guka gutwathira uria tugukorwo tugitwara makanitha maitu arumiriri na atongoria a makanitha ni maregete mendekithia magutwika ati ni kuri na watho uria ugukorwo gitwika ati
ni ugotuma kana he hinya thirikari ikorwo ikiramata uhoro wa wiyathi wa ndini cito no thirikari ni irauga ati ikinya riri ni ria guteithiriria kunyita gwata makanitha na ndini iria ikoragwo ikiruta na miruru kana mirugamo miruru iria ikoretwo itumite gukorwo kwina thina muingi muno. Katathi gaka ka mbere gakana na gatano niko gatariirie ndeto ici na riu ni hari na kabica karatathi-ini gakana ka atongoria aya a ndini aria makoretwo makiaririria kuria thiini wa kiama gia CCAK. Mutongoria wao ugwetwo Hudson Dedari ni arakorirwo akiariria andiki a mohoro na raugire ati ni kuri na watho uria thirikari gwa kahinda gaka urakienda gutika ati ni ukumihe hinya ihote gukorwo ikirora ndini ciothe kana riu ona kana ni muikithiramu kana ni kanitha ici tugaga cia kidini gia Gikristiano no kuragitweka ati watho uyo uria ni wa mwaka wa 2024 urakiendekithia gutwika ati ithue riu to kwambia makanitha no guthie tumaramate. Ni kuratwika ati atongoria aya a ndini muhia witu ri marauga ati maundu maya ni antichrist ati maundu macio matiragocithia Ngai ni ta kuregana ni maundu ma uregani. Yes mundu ugwitwo muthuri iti Dedari ni Hudson ri ni aratarira kauga ati gatiba itu ni yugite ati ithwe mena wiyathi na kanitha na thirikari ni indo igire mugaru kana itiganite muno kuringana na kiama gia CCAK. Ni marauga ati thirikari irageria gutingirira ati ahunjia aria mahunjagia guku mitambo-ini yokinyaniria na gwata ma television ni mahingwo na makauga ithue ni twaregana na riendekithia riri ni tondu ni tuyate uhoro wige maine maundu maria mekuo ati nginya mendekithia ati ni tukwohwo njera ona kana tuhurwo fine ri ati marokanire na mawatho maya turarega ma computer na Cyber Crime Act. Araririe arauga ati rugurwa mbrera ya CCAK oni maregana na maundu macio no ni kuratwika atiriri muhia witu o rugurwa makanitha maya maria mekuo gwa kahinda gaka ri nikuo tukoretwo na ikuo nyingi muno turonete ta kuria mwena wa Shakahola na ugatwika ati a Kenya ni makorirwo magikua taru kuria Shakahola andu makiria 500 ni mahenereirio makiingira ndini itari ya uma na magatwika ati ni magoire mutego-ini na makahenio meyurage kana meimeirio nginya makue ati nigetha macemanie na Jesu. Riu cia kanitha na thirikari ri ituraga ire ngucanio ndagukora kona ni uona twatigia waria Shakahola ri ndacikora page 3 na family cia andu aria makorirwo magikwira githaka-ini kiu kuria mwena wa Kilifi thutha kuhenererio ni mutungatiri Paul Ndenge Mackenzie ogwo watwira makorwo makihinga kuria na kunywa mere yamwe yao nirikitie gukorwo igikuranwo na riu ni megukorwo makiheo mweke wa gukorwo makihurukia endwa ao. Mere no irakoretwo igitwo moshari-ini kwa ihinda ria makiria ma miaka 2 na mere 37 nirikitie gukorwo igikurikana na riu family ciao na ikihetwo mweke ucio wa guthi kumathika. Umwe wa aria mwiri wake urakurikanire ni wa abithaa wa tene wa mbutu ya GSU wetagwo Isaac Ngala na akwiriire githaka-ini kiu gia Shakahola ari murumiriri wa Mackenzie mari na mutumia wake na ciana ciake igire ona cio citiericire. Abithaa ucio wari wa miaka 36 orire wira mwaka-ini wa 2021 agithie akiingira ndini-ini yo ya maheni mari hamwe na mutumia wake Emily Wanje nyina oro hamwe na ciana ciao igire na kurakirikana riu ithe wao retwo Titus Ngonyo Gandhi ni arathire kuria moshari-ini muthenya wa ira na arakorana mwiri ucio riu ni megwikorwo makigithie kumuhurukia no raiga nikiha tondu mwanake ucio niwe wari mwihoko wao niwe wamarehagira irio na niwe wari ati niwe ukarugamia muci wao. Karatathi gakana na gatano icio ni utumenyithirie ciegie uhoro wigie makanitha noria marakorwo makinegena. Wathie page ni ukinyete page 17 cianeki page 7 sorry page 7 page 7 karatathi ka mugwanja mathukuruma secondary ri tene twamenyaga arutani a secondary nio megukorwo makirugamirira ithurano kana igeranio. Riu ni kuratuika ni kuri na watho ria rakitwikire kuma kuria kwa ministry ya githomo ni ati igeranio citu cia secondary ikurugamiriro ni arutani a primary. Hihi ni tondu marauga ni njira ya kugeria kunina wici uria wikuo riu kuringana na kuria kwa neki ni marauga ati ni marenda arutani
kuma kure gwa TSC makorwo ni maheo arutani a primary aria megukorwo makirugamirira igeranio ici iria irathie na mbere ni kuri na centers 10,765 maria marekirwo igeranio na gugubatara supervisors 12,126 kuratuika ni gukorwo na invigilators aria nao ni 54,782 na ugatuika ni gukorwo nginya na thigari na arangiri no rodumwe na matereva kuratuika githurano kia mwaka muthirure ni kwari na arutwo 840 aria makanjirwo igeranio cio ni tondu wa gutika ni meigiranĩtie na uici wa igeranio no ni kurauga ati nikio marenda kweheria arutani a githomo kia secondary thiini wa kurugamirira ithurano mwaka ithurano-ini ndigwacamia igeranio riu ri ndukaume page 7 ni mararikirie ni mararikirie ndukaume page 6 page 7 ni tondu riri maguru-ini ma karatathi kau ka mugwanja ungirora ri hena horo wake hatamenya ciana 17 cia grade ya gatandatu icio urauga ni irarikirie Kipsea na ire cirakire Kipsea imwe igite ciana na ingi ni irohete nda niku Meru wa mbere ri aria moi Meru ni kuri mbeca nyingi muno cia o muthenya ni undu wa mira na ngugiciria tondu wa maundu maya na anakera makiri kuu guti undu ungi marutaga na mira etuagwo rucini igatuika bai kuma thaa inya andu ni maumirite meboroti ono makoraga kuu na ciana nacio kugia mahu na mira irokanira taigwe abitha munene wa murugamiriri munene wa thibitari ya Nyambene level 4 witagwo ndagitari Githua Shira arauga 49% gicunje kia 49 hari 100 ni tanuthu ya atumia aria marageire ciana thibitari-ini yo mweri-ini kuma mweri-ini wa kenda marari ciana nini ciana cioko imagine ciana 17 cia grade 6 ikigia mau mwana wa grade 6 ti miaka karega kuru muno ni miaka 12 no na karatathi ga 10 ndagikoro imwe tu kwina mawatho maria Oburu araneire Ruto arauga angikoni kwenda kuingira thiini wa muungano witu guku kwa ODM ri kwi mawatho kubatara gukorwo kimahingia nigetha ithu tukuhe kanya kau no ni ndu wa musaudi page 17 ndakora riri ni kinyumba kiho guku ni thingira wa iregi uturaga wa kagwo kimomoragwo gi cenjagio thio riu ri pira kaikire thi muthuri pira ni iragwa cia thirikari ino ya broad based riu ri mwene nyumba ino ni William ona ni muhatiririe kuu thiini ndahota kuma nyumba yake ni renda kumomoka no riu ni erwa atiriri no ahuthire gituge kingi kimwe gutiririra thirikari yake na gituge kiria kiroka ri aretwo expert gaka ni gacogo ndarora wega uyu ndona ni Gideon arorete kuingira thirikari ni yo ya broad based de kwa the standard defying Suluhu ni kuria bururi wa Tanzania uria riu waya gwikoro gwatini wa mirurungano na bara ni tondu wa gutuika ati thiini wa matauni matiganite ni tondu ni kuri na aikari a kuria bururi wa Tanzania aria marakaritio ni tondu wa gutuika ati ithurano cia ihinda riri ritirari na waragania mundu witwa President Samia Suluhu Hassan riu ni yakoretwo agituika ati ni etereire gukorwo akihotana na namba nene muno ni tondu gutirakire muhuraniri ungi uria marangethanagira nake ungihota gukorwo akiyukia utongoria tondu uria mahinyiriirio kuratuika ati ni kurari na barabara iria irakitio matairi na ugatuika ati ni kurakiri na mathina ona ukui wa muingi uratika ni urarugamirio no marahingire nginya mitambo ya internet na kuragituika ati no kuri na andu maragurarire na angi maragikua no na makaravisioni maragirio gutuika ati maronania ithurano ici imwe kwa imwe icio tutigutindirira to cikatathi gaka kambere gagatandatu ka mugwanja na no tugucigwa mohoro-ini maitu o tugietagirira maumirira mambie uthomu twina ndagika imwe tu karatathi ka gatatu ni cia Bob Jage na mundu gwitwo uyu Nicholas aria makinyiteirio migwate kuria bururi-ini wa Uganda ciuria ino irathie na mbere kuma kuria ateteri ihoto cia muingi guku bururi-ini oro hamwe na ikundi cia muingi makiuria kiria gitumite thirikari ya Kenya ikire karatathi ga kana atongoria kuma gitaro-ini kia Afrika hamwe na uria wari president wa Ghana Akufo-Addo ni marathiite haria mbirira-ini haria mheshimiwa Raila Amolo Odinga hurukirio idona nginya Gideon Moi marauga Raila arari njamba na hari na ciro ri kuria igoti-ini uratwarirwo ni gikundi gitagwo bunge la mwananchi marenda gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga eherio giturwa-ini ni undu wa kiria kirikanaga ni miario aririe ya gukenerera gikuo kia Raila Odinga tukurugamira hau na ni ndaingira mugambo-ini good morning mugambo wa murimi ndagika ino twendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega tuko na citrus aina mingi tuko na Pix tuko na Miniora Clementine na Kumquat ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mugunda waku korwo no aike mo geria uganie maita mana mugambo wa murimi
Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthi ndi mwena wa Kangema na guku ni itura ria Marimira. Guku ni kuo twina murimi na murimi uyu akoragwo ari mutungatiri. Uyu ni murimi wa mwanya, murimi wa kwirutira, no ngikorwo ri mucirika wa kanitha oro wothe kana mutungatiri gwenda umuigue wega. Jitagwo Reverend Joseph Mwangi, guku ni kuo mucii kire muhonoku ujagia na kanitha wa Solo Harvester guku Kangema. Kanitha tutithia thiku ciothe ni turi na thiku citu iria tukoragwo muci ni ciongoragwo ndi guku urimini ni magawa na makadamia. Mutungatiri Joseph we nio iwega ati ni kuri kanitha na ni kuri mugunda na we akoragwo na cieri. Mutungatiri Joseph kahua ri wanjiriirie ri kahua ri ndambirie kurima ndi mwanake na kahua ni kari mbia tiguo andu mahenanagia. Kahua gindi ciothe ungikaigua ni gakinya kuma 80 mundu ucio ari mbeca-ini. Ndina kahua taiti na magana manoguo kahua tari hindi wengire dia na kaige muno ndatwite 3,000 na twarehirwo na igana ria 13 akirora icio ni mbeca igugikurugamirira horo-ini wa muturire tondu mundurume ni thauti na thauti ndiumaga andu angi no korirwo ri na kanyamu ndara mwaka ndwite kiro 300 umuthi ciakihota kwambata no ni ndiratanya ngiuka kurikia kangigwa muno no ndue 3,000. Mutungatiri Joseph tacokera haha kahua ni kari mbia tiguo andu mahenanagia. Kahua gindi ciothe ungikaigua ni gakinya kuma 80 mundu ucio ari mbeca-ini. Ndina kahua taiti na magana manoguo kahua tari hindi wengire dia na kaige muno ndatwite 3,000 na twarehirwo na igana ria 13 akirora icio ni mbeca igugikurugamirira horo-ini wa muturire tondu mundurume ni thauti na thauti ndiumaga andu angi no korirwo ri na kanyamu ndara mwaka ndwite kiro 300 umuthi ciakihota kwambata no ni ndiratanya ngiuka kurikia kangigwa muno no ndue 3,000. Mutungatiri Joseph guku gwaku ni Kangema na kundu kuingi ni kugarie muno taria na andu a Kangema. No nyende kwaria na andu a guku Kangema makiria rume. Kahua ni kari na kindu ngira kumenya keka na kindu ri no gukaribisha uke ucere twarangie nawe. Kahua ni gagukurugamira wi muthuri tondu mici mingi urone gite na mathina maingi ona madigano mundurume ni kuheana gia kuria na mundu arimite kindu ta kahua ni agukwari mundu wina thauti tondu ngiathaga andu agutu no ngikwa andu acio ni marahuna no nginyagia magwathikire tondu mundu murume ti kuraia mubuto ni kiri araheana no rimite wina gia kwaurwo. Ni wega kuga ati kwa mutungatiri Joseph gwake miti no iria ingirehe mbeca na ngoria mibariti na mibao ireka atia gwitu migunda. Ungirora thiini wa guku gwakwa kahua-ini ri utiri muti ta mubariti kana mubao miti iria ikuo ni mikadamia. Muti ukuhota gwikinya mweri wa gatano ni uguka wendie iri cia kuigana kana magana meri no riu thina wa andu aingi ugukora rekereirie miti mibariti mibao riu mundu ucio ndageterera ri na kindu angiona no muti uyu ukuhega mbeca o mwaka mukadamia. Tau guku gwakwa ndina Flyer 3 ndina Kiambu 3 na Kirinyaga na Murang'a 20 no iria ireka wega muno guku ni Murang'a 20 tondu yona ndiri mathuro iri mbegu njega mbegu nene na mbegu nditu. Taru mwaka urahitukire hari mundu wokire tukiaria nake tukiguanira igana ria 15 na agiuka na kanyamu ga gukonyora ni akenirio muno ino itagwo Murang'a 20 tondu mbegu yo ni ndungu na ni nditu ona riu ni aranjuragia akinyitega nigetha giuka gukura manyamu macio gwa kwendia meku na muti uyu uri nduri wira ungi uraurutira urari oro guku kirimagira indo iria ingi no uyu niguo muti in fact ita wandu aria marathi gukura. Cokera haha mutungatiri ungirora thiini wa guku gwakwa kahua-ini ri utiri muti ta mubariti kana mubao miti iria ikuo ni mikadamia. Muti ukuhota gwikinya mweri wa gatano ni uguka wendie iri cia kuigana kana magana meri no riu thina wa andu aingi ugukora rekereirie miti mibariti mibao riu mundu ucio ndageterera ri na kindu angiona no muti uyu ukuhega mbeca o mwaka mukadamia. Tau guku gwakwa ndina Flyer 3 ndina Kiambu 3 na Kirinyaga na Murang'a 20 no iria ireka wega muno guku ni Murang'a 20 tondu yona ndiri mathuro iri mbegu njega mbegu nene na mbegu nditu. Taru mwaka urahitukire hari mundu wokire tukiaria nake tukiguanira igana ria 15 na agiuka na kanyamu ga gukonyo
Konyora ni akenirio muno ino itagwo Murang'a 20 tondu mbegu yo ni ndungu na ni nditu ona riu ni aranjuragia akinyitega nigetha giuka gukura manya macio gwa kwendia meku na muti uyu ri nduri wira ungi uraurutira urari oro guku kirimagira indo iria ingi no uyu niguo muti in fact ita wandu aria marathi gukura. Mutungatiri Joseph aria na hunjia ria angi mutungatiri ni akubatara gukorwo eno ndungi areka to kuhunjia gwiki thina uthinagia nginya maguta na ni uri umanja yohoro no uri muhunu uri hunjagia kiria Ngai arenda tondu nduri thaini cia andu tatungatiri kwaria mari ungirora kiugo kiria tuhunjagia ri ni kiaritie uhoro wa kuruta wira ta ungirora thiini wa thimo 23:2021 ni ugukore kiuga ugutotumaga mundu akehumba matangari ashirika tondu mena migunda mangirima ona we urarigicirio ni andu mena kanyamu nawe ona wewe mwene wakinya ni kuruta ona wira-ini wa Ngai ni ukuruta uguo atungatiri ni magirire gwikira ashirika hinya uhoro-ini wa kurima tondu ruthiru rutiriagwo nigetha mushirika ucio ona hunie ni akuhota gwitikia Ngai gutire mundu ungi uta munu atuike mwihoke ni uriya na in fact ndira riure ashirika kwa ni njuka na hu nake gwake athie kioguo nigetha nake agie kanyamu nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua no njitikiria gutiga ndakunura mutungatiri Joseph niguo heanage kirira kia urimi wa kahua na makadamia rona to guku mwena wa Kangema no ni Kenya yothe hando ya Roma ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kangema njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyetie igana ya 50 ni ithei ithathatu. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako korwo no aike mo. Geria uganie maita mana. Nĩ ngatho mwarimu nĩ tondu wa gũtũtwara mũgũnda-inĩ nake mũrĩmi nĩ amenya ũrĩa egũthiĩ na mbere na ũrĩmi wake rĩu nake mũhĩa wa Maine stand by na timu itũ yothe ya mohoro tũmenye ũrĩa bũrũri wĩikaire oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri na njĩra ndaya. Good morning nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Inoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare inoro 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 FM. Atiriri mũgũnda waku ndũ Inoro rũcinĩ. Kenya gutetia minista aria makararitie watho na makambika kuhura uteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 mwana omwe gukua na ungi gutigwa rina nguraro njuru cia mahia thutha nyumba yao kobanirio ni mwaki munene kuria mwena wa Kiharo Murang'a na meba mugunda wake konyokie kuria mwena wa Kajiado kuregana na njama ya kugaya riri kuri na ciro ri igoti-ini. Ndeirwo mburi ndeirwo nyumba na muici ndanyitari muici wa mburi ndianyitire no muici wa nyumba ndanyitari ndamukorire na indo gwake muci na tukigira na Land Cruiser gucoka gutwara haria station na rumorori cira wakwa ni worire turona maciesi mamutando ale magithi magika siasa koguo ko ni marenda siasa mume thiini wa thirikari moke meke siasa tondu ringi ona o mewira na uwi thiini wa wira wa thirikari no nginya ufuatire thirikari irauga ako thirikari irakwira wike siasa nginya wike siasa ithu ndona turera teno komete haha ino turera irahunagia andu aingi muno uici ni uguthira biu kurigana riri bia ciakiingira muhuko ri ona no uhikie mutumia ungi na njikare wega ona ena ciana inya na Ngai ature Ngai. Rũcinĩ rwega nĩ thaa ĩmwe ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina onjoria arĩa marutaga wĩra wa gwatũra mbaũ kũrĩa mwena wa Warubaga
gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro na Ikuru rĩu nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kũhingũra ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau. Wonjoria wa taũni ĩyo ya Warubaga watũire ũnyitĩrĩirwo nĩ wendia wa mbaũ, no kuma wĩra ũcio warũgamio mĩaka mĩingĩ mĩthiru, iganda ciothe iria ciandĩkĩte makiri ma andũ mawĩra no kũhuka ciahukire. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe ũranĩrĩire gũthengia mũkana ũcio na gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ gĩthaka-inĩ kĩa Mau, ona gũtuĩka aramati a mĩtitũ nĩ mambũrũrũkĩte na njĩra nene. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Endia a mbaũ mwena wa Moro maugĩte itua rĩa president nĩ rĩmakenetie mũno, kuona rĩu mawĩra mao nĩ mekwarahũka na ona makorwo makĩandĩka andũ angĩ mawĩra. Twacokeria president ngatho nĩ kũhingũra mĩtitũ, na nĩ tuonete tene kwarĩ kwega hinda gũtekeretwo mawatho maritũ, andũ nĩ mahotaga kwandĩka andũ aingĩ, macomiri nĩ marutaga wĩra wega piũ, na gũkoneka andũ macomiri nĩ makorwo na iracĩrĩ mahota kwandĩka andũ aingĩ, no rĩu thaa ici mawatho nĩ maingĩ matirahota kwandĩka andũ, tondũ rĩu president ũrenda atũteithie agwĩthagwĩthie mawatho mamwe nĩgetha andũ arĩa maratũra na power so itinga ũndũ maica, na kila mũkũrĩma mũnini wa kũgũra tũmĩtĩ 5-10 na akĩone nabathi ya kũgũra, ona akĩheo priority ya kũgũra mĩtĩ. Nĩ tũrakena tondũ andũ nĩ megũkorwo me busy, ona anake matige gũkorwo me idle, makorwo mena wĩra wa kũruta. Na Warubaga tene rĩ, rĩrĩa gwakoragwo kwĩna wĩra rĩ, kwarĩ na mbia nyingĩ mũno, na thaa ici rĩ gũtirĩ ona ciringi, na andũ aingĩ rĩ ona anake rĩ nĩ matete atumia nĩ kwaga gĩa kũrĩa, nyũmba megũkĩrĩa kĩ, warehe mũndũ rĩ harĩa rĩ torĩa rĩ ũkũruta irio kũ. Ona arĩa marutaga mawĩra ma gũbokera mĩtĩ nĩ makenereire itua rĩu, makiuga mĩtũrĩre yao nĩ yaritũhire na aingĩ makĩingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩrĩa mĩtitũ yahingirwo nĩ tuonire mateso maũgĩ mũno, tũratindaga tu haha ũrĩa tũkomete haha buratha rigũkohitha, tũikarĩte harĩa buratha, na nĩ ũndũ wa thĩna mũru mũno mũno rigũkohitha. Ithuĩ tuona turera teno ĩkomete haha, ĩno turera rĩ ĩrahũnagia andũ aingĩ mũno. Ũici nĩ ũgũthira biũ kũringana rĩrĩ, mbia ciakĩingĩra mũhuko rĩ, nĩkĩ mũkuohia mũndũ wanjie kũmũita, mĩarama no ĩgũkĩonekana. Nĩ tũgũgĩikara wega biũ, na korwo nĩ tuorĩirwo nĩ andũ aitũ rĩ, arĩa morire rĩ, ona no hikie mũtumia ũngĩ na njikare wega, ona ena ciana 4, no ndĩmũhikie ona ena ciana 4, na tũikarage nake wega biũ, na Ngai atũre Ngai. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ thirikari nĩ ikinyĩrĩirie atĩ tabarĩra ya gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ nĩ icangĩire hanene harĩ wandĩkani wa mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ. Kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ mĩako ya nyũmba no ĩheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima nyũmba iria irakwo icigo-inĩ mbunge cia Ruiru hamwe na Thĩka. Ambunge a icigo icio magĩtongorio nĩ Alice Ng'ang'a oro hamwe na Ng'ang'a wa Kĩng'ara nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga nyũmba icio nĩ igũkorwo igĩkinyanĩra gũkinyagia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Moses Gigi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ waki wa nyũmba, akiuga nyũmba cia Ruiru ciĩna goro gũkĩra iria ingĩ, kuona nĩ imwe cia iria ciambĩrĩirie mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Ng'eno akiuga hĩndĩ ĩyo watho wathĩte thirikari ĩnyitanĩre na andũ kĩũmbe gwaka nyũmba ici, no rĩu watho ũyũ nĩ wagarurirwo. Initially it was PPP, and you know the PPP was you design, construct, finance and sell. So you know those are the conditionalities which were in the previous agreement. But you see when we got this new law which came to place where we started collecting levies, meaning it is a government that will take from the developer, so many things changed. If on units where the government has taken, that means you can do a deposit even to as less as 5%, and you can do as many years as 20 years payment. Ng'eno aratongoretie kamĩtĩ ya gũthũrima nyũmba cia thirikari mwena wa Ruiru na Thĩka, nyũmba iria cikũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka na gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũkĩte mũtaratara-inĩ ũcio. Haha tũrũgamĩte haha tũrekĩra interview ĩno, nyũmba ĩno 80% to completion na ĩgakorwo ĩkĩrĩka mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte mweri wa 6 na kũu kũngĩ tumĩte ona ĩgakorwo ĩkĩrĩka mweri wa 6. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara na mũrunawe wa Thĩka Alice Ng'ang'a makiuga ĩno nĩ tabarĩra yandĩkĩte makiri ma andũ mawĩra. Tangu huu mradi uanze, wale
watu wameajiriwa hapa kutoka hapa. Mimi nakujanga hapa na ninaleta watu, naambia andika huyu na andika huyu, na wameandika watu hata kutoka Githurai wale wametoka katika eneo bunge la Ruiru. Si kusema ati tumepuuza eneo lingine la Kenya, hata wengine, kwa sababu kuna engineers, kuna watu wenye utaalamu tofauti labda hatuna hapa. Tagoku turi kwandikitwo andu 500 kuko gitumite mandikite andu 300 guku kugituthiite mandikite andu 400. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Tuthie utetini na minister amwe thirikari-ini no ya gatano ya Kenya Kwanza ni mathiite na mbere gukararia watho makiuga no nginyagia makorwo magikuruhania na uteti uhoro uyu ni thutha ona cira gukorwo temanitio igoti-ini ni ikundi cia muingi ikiuga ni mugaru na watho wa bururi minister gukorwo magikuruhania na kampeini cia uteti wa ithurano cia mwaka wa 2027. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale uria urari mbere ya giikaro kia bunge ya Senate muthenya wa ira agithie na mbere kwagithia kiene makaya ma aria makoretwo makienda minister maigirike wira-ini wao matekuhura uteti na ni uhoro guciriirie moni ngurani kuma kuri muingi tore turamenyithio ni Johnson Muriithi. Gutiagirirwo ona banini kuringana na gatiba. Turona maciesi mamutando ale magithi magika siasa. Koguo ko ni marenda siasa mume thiini wa thirikari. Ni muingi maturini ugiukirira ruti wira a thirikari maria mambiririe kampeni cia mwaka wa 2027 thutha wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ niwe Aden Duale akiwa gutiri undu no momogiritie gukorwa agika campaigning. I serve a political government and the law allows me. If you change the law and says ministers should not politic, I will not politic. But for today and going forward, I abide by the law. I'm going to do politics. No mwingi maturini urakorwo kiuria ciura nyingi kana utumitwo ni mutongori wa bururi William Ruto. Mugutu wao maragitira tondu riri ona takorwo ni wecibui gutiri undu ungi ungika agikorwo ri iguru ria kwara weke utigane na wira wa kucugurikira muingi weke siasa ndungiaga gwika nundu wa kurigiriria mutu waku ndugaitike. No tuthome mundu mugi no athome bena extra force magasukumirirwa kiundu tondu ni maramenya batingigia repercussions aria mena godfather wa uria ni president. Mutongori wa bururi William Ruto riria ari munini wa mutongori wa bururi thiini wa thirikari ya kana ni akoretwo agiukirira ruti wira thirikari maria makoragwo mageka campaigning. Umesikia wengine ambao ni wafanyikazi wetu. Mimi na Uhuru Kenyatta ndio tulienda tukatafuta serikali na tukakuja tukawaajiri watu hapo, wafanyikazi wa serikali. Sasa hawa wafanyikazi wetu wa serikali wameshikwa na kiburi. Hihi ni kiki kiracungirira maminister bamwe na PSS gukorwo magika campaign cia mwaka wa 2027. Ni turigwire taruku tiarateng'erago na kura kwao arathia ati gwika ati siasa na gukugangara akigiriria ati Newton Karisi ndakathuro iratua ni Sirigo. Duale ni minister wa Herald na ndabati gukorwo agikira thirikari siasa. Moke meke siasa matigane na kurani thirikari. Duale na rukumagiririo ni gukorwo makinyite nja tondu riri ginya wira wao na ndroneka isaini na maumeite icio tondu wira uria mahetwo ni wa gutungatira muingi no to campaign. TS na ma PS yaitu ni turona ni megusukumwa maingire thiini wa active politics tondu ringi ona o me wira na wi thiini wa wira wa thirikari no nginya ufuate ure thirikari irauga ako thirikari irakwira wike siasa nginya wike siasa. Ma PS na ma minister aria mararuta wira ucio mararuta wira ucio irigari tondu thiini wa bururi umurutu wa wira wa thirikari ndubataranitio gukorwo ugika siasa. Kiriboteri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Tukihogokera uhoro wa kiehane ati kuri na ihoru itura-ini ria Githagara kuria wardini kana gicigo-ini bunge gia Kiharu mwena wa Murang'a ni ward ya Mugoiri thutha wa mwana umwe gukwira mutino-ini muru wa mwaki ya ikari itura riu maroiga mwaki urahofaneirie ciana igiri cia nyina umwe hwai kuria umwe harakwire no ngeratigwo ri na nguraro njuru cia mahia. Mwaki ucio uretuthukire hindi iria nyina wa ciana icio aracitigire nyumba na guthie wira wake wa kwendia kirabu. Ndumiriri ya borithi iroiga kairitu ka miaka 2 na nuthu niko karorirwo ni muoyo na ko kamwana ka miaka 4 na nuthu
gakihonoka kari na nguraro borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio rĩrĩ kamwana karĩa karagurarire karatangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ oro kũu mwena wa Murang'a. Riboti ya kĩeha nĩ ya Victor Kĩnothia, mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a. Tũthiĩ ũkabi-inĩ rĩu na memba mũgũnda ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ngucanio wa Kekonyokie kũrĩa Kajiado nĩ mareganĩte na itanya rĩa kũgayania kĩa hinya. Maroiga nĩ mũgarũ na watho kũrĩ gĩkundi kĩmwe gũthugunda kũgaya mũgũnda ũcio rĩrĩ kũrĩ na cira wetereire gũthikĩrĩrio na gũtuithanĩrio igoti-inĩ. Mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka 2,800 na ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ ikundi igĩrĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Amemba a mwahũ ũmwe wa mũgũnda wa Kekonyokie Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro macemanĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ na marĩ na matũkũya mataharĩirie gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ gwatũrwo cira ũrĩo igoti-inĩ. Hakuna mtu atakanyanga Kibiko. Morotete honge cia ũgitĩri makiuga ũgitĩri wao ũkoretwo ũrĩ hatĩka-inĩ, gũkũ makĩũria maobithaa borithi kwaga kũhũthĩka harĩ gũthoga thayũ wa mũingĩ gũkũ. Ujue hii ni jamii yenyu, na tusipokaa kuelewana mambo ya kukata Kibiko haiwezi katwa na nguvu. Mpaka tuelewane, tusimwage damu. Hawa ni watoto, na damu ikimwagika saa hii watu wa kwanza kuitwa ni viongozi. Kwa hivyo mimi naomba tusimwage damu. Nataka kuambia serikali ama serikali yenye inasimamia mambo ya security Kajiado ya kwamba don't take side in this issue. Musijaribu kutake side kwenda kusupport watu wengine. Naomba waziri wetu wa usalama Bwana Murkomen, tunapenda president wetu. Kama mnataka tuseme 2 term, mtu aondolee hawa wakora wawili. Maikĩtie rĩtana rĩa kũiga thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia rĩrĩa cira ũkarĩkia gũtuithanio. Kama ni nyinyi mtashinda, simukuje tukate wote pamoja, na kama ni sisi tutashinda, tutawaita tukate pamoja, badala ya kufuruga na kudisobey court orders na kuleta sheria zetu ambayo ni ya kugombanisha watu na wakupiganisha watu. Tunaomba tu sheria itulinde wote na tutembee wote pamoja kama Wakenya. Let's maintain peace. To maintain peace, lakini hakuna mtu atakubali kutolewa mali yake. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka itanyihĩire 2,800 gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kekonyokie Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ, na Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria agendi kuma mabũrũri-inĩ ngũrani ma ũgeni-inĩ, na mũno hĩndĩ ĩno twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Namba ya agendi arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ mũno kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kĩongerereka na njĩra nene. Abitha mũnene wa ministry ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa agendi aingĩ gũkorwo magĩtanywo kũingĩra. Mararagia hĩndĩ ya kwamũkĩra meri ya agendi ya Shadiana gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kũrĩa mwena wa Mombatha, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Kenya ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria agendi kuma mabũrũri ngũrani, mũno makĩria ihinda rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma Christmas na mwaka mwerũ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ abitha mũnene ministry-inĩ ya ũgendi nĩwe Alan Njoroge hĩndĩ ya kwamũkĩra meri ya agendi ya SH Diana gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. This marks the beginning of our cruise season this year, and we are very excited. We are able to position cruise tourism as one of the ways by which we are diversifying our tourism product offering, showcasing what Kenya has to offer over and above our traditional products, which is beach and safari. Mwenendo wake MD wa gĩcukĩro gĩkĩ nĩwe Captain William Ruto akiuga agendi makĩria nĩ matanyĩtwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa icukĩro cia meri cia Mombatha, Lamu na Shimoni kaunti-inĩ ya Kwale. Now Lamu is up and running. We are now receiving ships on daily basis. Lamu now on a daily basis we have a ship, which if you compare to what was happening last year, we never used to have ships calling Lamu on daily basis. And I think I've had a discussion with the master that during their next call they should also visit the port of Lamu and also be able to see themselves, to choose even Lamu to be their home port, or even Shimoni to be their home port. Escape here, we are willing to support the cruise tourism by even offering more incentives for those ones who will choose the port of Mombasa or Shimoni
for Lamu to be their home port. Mwena wake muikariri gite wa gicukiro kia meri kia Mombasa niwe Benjamin Sayari akiuria thirikari ya kaunti guthie na mbere na kugacirithia ruhonge rwa ugendi niguo kuhe agendi rĩera rĩega rĩa kugena guku bururi-ini. Also there are tourism departments to make sure that they market properly the areas which they can give opportunity to these tourists to visit, not only to receive but to make sure that they promote so that next time when the vessels call they know where to go. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti-ini ya Mombasa yejetago Francis Madi. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo tukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupo. Kambuni ya China Road and Bridge nĩ yanjĩrĩirie gwaka kĩharo kĩa All Kalau Stadium thutha wa tabarĩra ĩyo gũkorwo ĩrũgamĩte kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 7 rĩu. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Simon Ngure. Thutha wa wetereri mũnene wa waki wa kĩharo kĩa All Kalau Stadium kwanjĩrĩria, rĩu kambuni ya China nĩ yũkĩtie wĩra ũcio ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ minista wa mathako Nyandarua Mũngai Kĩongo. Kĩharo kĩa All Kalau Stadium thaa ici ũguo tũraria China Road and Bridges Company kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra nĩ thirikari ground na nĩ ĩrathondeka 10,000 capacity stadium ĩrĩa ĩkorwo na amenities ciothe cia kĩharo international standard gĩa capacity ya 10,000 na nĩ matwĩrĩte thĩinĩ wa mĩeri 9 nĩ tũgũkorwo twarĩkia na twarĩkia nĩ tũgwĩta nginya timu cia Premier League nĩgetha ciũke gũthakĩra kĩharo kĩu gũkĩrugũria participate next year tugakorwo na muthako munene muno guku wa timu cia Premier League. Mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩrandũra tabarĩra ĩyo kuma yeranĩrwo nĩ President William Ruto rĩrĩa erĩga gũcera kaunti-inĩ ya Nyandarua gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ na agĩathana rũhonge rwa mbirarũ kuoerera wĩra ũcio. Na mbere mũithĩtwo na mathĩna ma kĩharo NYS no maextendete guoko gwa gũtũthikĩrĩria nĩ matwĩtĩkagĩria nginya tũingĩre kũrĩa thĩinĩ kambĩ na tũgathakĩra kuo. Iharo iria twĩnacio harĩa nĩ substandard. Andũ aya nĩ marakũhoya tondũ nĩ tũkĩrĩkia ligi ĩno gavana nĩ gũtũhe ligi yaku nĩguo anake maranjĩra ũtũrehere goal post na neti ithuĩ tũgũkorwo tũiganĩrĩte gavana. Ngĩribotera tuba wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na mũthia athaki a gĩcigo kĩa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ marutĩte mahĩtia atongoria kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru na njĩra ya kwambĩrĩria ligi cia mũbira no ĩndĩ ligi ici citirĩkaga. Makĩaranĩria na Nancy Kangai,
Athaki aya maugite ru ni marecurania gutiga guthakaga mibira iria irugamirirwo ni ateti. Akiaria na metheni ya mithako bamwe ba athaki bairabu mwanya mwanya ni batariritie ligi ria igutonyerwa ithiete na mbere ni anasiasa ni kai kuthukia na igatuma athaki bagata mwiyoko kiri mithako kuona nyingi itikulika na nkuruki bakiongerwo na ketha ni bagutetheka kwina mathina kathumba bagwitukira. Athaki ba Mara sub county ni bakurira sana turiuga tia athaki ba Mara mibira iria kurapwa tutia gutekerwa advantage na mibira ya politics turingirwe ligi iria jikathani ja FKF nontu mauntu ma politics Mara matekugua nontu gutiri ya mutongoria yambagiria rika wendelee gusupportwa na gwikirwa nya twi youth nontu ingene tu keep ambese tutekudina nyombani no jia vileo tristini tukwirwa twi mbese wikieni na tristi mind jia youth ni ikuruta wira riu tugendelea kuona support teu ni mbega. Methani ya mithako kuma Mara Bitakangai kiri. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Ni tufa wa mathako na Inooro FM. Wapile mutwe wa githagathagwo nikiondokaga kuriwe orucini omuthenya na bata mweru na riu ringi ndi mbere yaku Jehova ngihoya muno kugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tuo gutuika murata waku niguo ndarwara kamenya tino ndihona ikiona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Daudi wa mũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩkabiba nyingĩ andũ makagega ona kũhĩmbĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara kamenya tĩno ndĩhona ikiona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Mandĩko maku nĩ maugaga ndũgeragio mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra Koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota ona niĩ baba no nyende koragwo cua. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona ikiona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Musa nĩahiũhaga kũrakara ũtaniĩ arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira akĩwĩrĩa mũnine na njiarwa ciao no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe warũĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona ikiona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka.
kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire ndikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima heaga ciugo ndikanaine matũhũhũ ingĩkanyianyihĩrwo kanjihũragia no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ ithaga njata yakwa mandikanonwo ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara kamenya teno ndĩhona ndĩkĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikaũka haleluya nĩmenyete ũngiumĩrania ngoro nawe ona ingĩkarwara ndĩna ũma no ngahona ingĩgathiĩ kũmatha ndĩna ma ndikainũka moko matheri ona ithuĩ twĩna ũma twa matha Ngai ndũkũreka tũinũke moko matheri tondũ ciana citũ nĩ itwetereire tondũ atumia aitũ nĩ matwetereire athuri aitũ nĩ matwetereire aciari aitũ nĩ matũrorete igũrũ Ngai ndũkae kũreka tuoka kũmatha imathĩro-inĩ twetungumanio karekaga tuone ona rĩrĩa twaga kuona nĩ tũrĩkoragwo na mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ tũkona good morning mũciĩ nĩ wotugi no tana Inooro FM ndagĩka ndagĩka 30 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria njĩtagwo Nyox wa Kata no mũthĩ mũikari wa Gĩthũrai-inĩ tũkwĩrĩte nĩ tũkwenda gũkũgenera nĩgetha tũtindanie tũcemanie tũkũrehere mĩkahũro nĩgetha ona ewe igue mwago wa Ajipange na Viusasa rĩa tũraria ũhoro waku Jipanga na Viusasa nĩ wega tũkwĩre atĩ we angĩkorwo nĩ ũkoretwo kĩoya thimũ yaku ũkaingĩra kwa M-Pesa pay bill number ũgekĩra 724177 account nĩ mũtwĩkĩraga namba yaku ya thimũ ũcoke ũtũme ciringi 50 nĩ ũkũheo point 60 na ici ciongererekaga kana ikongerereka o ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩrorera telenovelas na rũthiomi rwaku nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩcerera mũikari wa Gĩthũrai Roiro Kĩmunyũ mwena wa Gatũndũ taũni thĩinĩ ka Mwangi Mang'u taũni Gatũkũyũ Thĩka taũni nĩ tũgũka wĩteithie kũrĩa mwena wa Juja nĩ tũgũthiĩ aikaria Kenyatta Road na ira ndĩrarĩ hau ũguo ngari irĩ cia gũthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ na atumia na athuri amendagia matundau na mageithĩke mũno harĩa Kenyatta Road mwena wa Kibo na tũkarĩkĩrĩria kahawa wendani wewe yumĩrie ũkatũcemanie mĩkahũro cemania na Lucy Ng'ang'a cemania na Tony Young DJ Mark George Jeff Kuria Joy wa Masharia mũndũ gwĩtwo Kĩmiti wa Gĩtau na Karembo Mokorino Rodomwe na the Drunken Master Jonal Konyore ni ukeyumiria ona rucio tukagikwo tugithie kuria Murang'a riu we turabatara o gukwira undu umwe tu ati urabatara kwiyumiria ucemanie na timu itu na Jipange na Viusasa wone mwago 250 500 200 kana milioni 2 na ni maroka na mikahuro kwa matura-ini ri wanakuja na mipasuko mikahuro no riu reke twambe tukwire uria we ungitwika ni we banga nigetha maundu maku makorwo makiagira kuria gwa Kapi Murimi good morning ni wega twaikaraga kaingĩ tugikwiraga ati uria we urimi waku ngigacira unine tutambi nigetha onawe riria wathie thoko ugatwikaga ati maundu maku ni marumbuye twaingira gwa Kapi ni tondu ni mathondekete dawa njega muno iretwo Agripest Organic murimi tarora uria we hurithanetie urokaga gwaku mugunda ukahanda nyanya ukahanda nyeni ukahanda matunda maku ugacoka ugatwika ati andu ha kugetha magetha mega tware thoko ugatwika we muracida na tutambi riu Kapi Limited mekwenda uhorere ni tondu ni megũkorwo magĩtwika ati ni makorobootie maguthondekeire dawa organic itari thumu iria tureta Agripest Organic taboe namba ya 0116333222 nigetha riria waraniria nao iyo ni hotline yao na nigetha riria waria nao utwike ni wamenya uria ukunina tutambi mimera itu ni ikoragwo na tutambi ta tuta absoluta ni ikoragwo na ome diamond back moth ni ikoragwo na force codling moth ni gukorwo na thrips to huruta to fofwe oro domwe na bollworm ni ukuona tugunyo turia turengaga mimera itu ni wega tutuni kaimana ni tondu twahuthira kindu gigwitwo Agripest Organic ni ranina tutambi tutu ni wega tukwire ati ni hitukie ni Pest Control Product Board na igakorwo ejitikireku ati no ukorwo kiwira umuthi na rucio tutonye thoko Agripest Organic wona wamenya thiri yayo ni ukota kumenya ati ni ngire ginya na gathimi kanini ka milita 50 kwoguo we ni ukota gukagura tukwiraga ni safe effective
affordable and available. Riu we wathie nduka yaku ina kwanyu kuthiaga kugura indo ciaku cia urimi murimi ririkana ati Capi Limited mekwenda urimi waku ugacire no gie na magetha na uranwo na tutambi nigetha onawe ukenerere urimi waku. We nayo kwenda gukuo turauga we go. Ukwenda gutwara ciana holiday we go. Ukwenda guthie kuma kundu kumwe nginya kuria kungi we go. Ni chama ama ni shule we go. Munaenda wapi lunch we go. Riu turakwira njira ria njega muno ya gukuo kuma andu amwe wigiririki matereva thiru mena gitio makwaririe wega ni wega tukwire ati ni we go. Na ririkane mundu ugwitwo customer ni we king ni aheagwo cashback athie na mbere na kuhuthira thabari agithie na we go. Ta download we go app ya kuine kana kura gwa Play Store ona kana App Store ucoke o download we go wiyandikithie no utume kiugo we go kuri 20425 okuo na ucamba tugaga we go let's go. Tucoke tuingire mugunda ni tondu ni tukwenda mbembe iria tukuhanda kwa ihinda riri ikorwo igutengera ni tondu mbura iria twina kwa ihinda riri ti mbura iguikara ihinda iraya. Twathie ku wa Agri Seedco murimi ni wiguite cia Duma 43 ni tondu wa ihinda riri mbura ndira tanywa guthia te ihinda iraya nikio tuhandaga mbembe iria ikuguthuka. Neno ya Duma 43 thikũ 90 ni yumite mugunda ni tiragia riũa na ni kuuga na ria kwina kabura kanini ni yotaga gwikira na ikahe murimi magetha. Ni koragwo njega muno ya kuhe andu irio ni tondu ni tengeraga muno na ni koragwo ikiri narua kumigetha na ni yendekaga muno. Ni kuheaga ngunia 32 hari oika na koguo ria wathie nduka-ini murimi we ukwenda kurima mbembe narua na kwe magetha ukoya Duma 43 kuma kwa Agri Seedco. No Agri Seedco ni maikarite mageka thuthuria na makauga ni mekwenda mbembe ngigwitiria mathina mirimo oro ndomwe na gwaga gutharikirwo ni mboca oro ndomwe na nyoni magathondeka Duma 447. Ino niyo njeru muno thiini wa thoko na Duma 447 ni rakura thiini wa thiku 90. Duma 447 igakorwo ati ona riria gutari na mbura nyingi ni gwitiria riũa na yote gukorwo igikira irio. Ni koragwo ina magetha maingi na ni kuoguo kuri murimi ni faita ni ri cama kuoguo ni huthikaga muno ni tondu wa mikohoro ri ni undu wa mbembe cia githeri ni undu wa kuhihia ni undu wa mitungo. Duma 447 ino ni koragwo ikihinga haria tipi ni kuoguo ndithukagio ni mbuca. Ni wega tukwire itiragia mirimo na ni gukuhe ngunia nginya 32 thiini wa eka yaku. Turauga ni kuruga kuria kwa Agri Seedco twarora Duma 43 na Duma 447 tugiuka tuingire Punda Milia 555 oro ndomwe na Duma 419. Ni ngwirite cia utauku matura-ini Kajiado edition. Muikari wa Kajiado enda soba pogin ne jene mauga eba cia ngiki riu twamwira o muthenya no muthe tuturi kuku Kenya no ya Nairobi rucio ithe twe kuria Matasia Social Hall. Muikari wa kuria Kajiado ni umenyete mathina maria ocemanagia namo ni cio giteri ni cia barabara ni cia mathukuru kana ni kiuria kiriku ni mai magiko ni thoko ni ndaigwa mugiteta ni thoko. Riu ukai tunyitanire twaranirie ukocemania na atongoria aku umorie ciuria icio ona nyiti itemi na aria mehonge-ini ngurani. Muhia wa maino na methambite metayari metereire ngari ikure wacuka ndiraigwa na niumite gwake araikara riu arakoma haria Matasia Social Hall amwetereire na nginya ng'ang'a wa Njorogeri agagikorwo tukirokanira nake nigetha tucemanie nawe twaranirie ni kuma thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Ukai rekei twaranirie ni tondu Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe na nie nigetha thie bureki reke twambe tucoke tuthikiririe nigetha tumenye uhoro waku we murimi na uhoro wa Agri Pest Organic. Agripest Organic ni kuga atia? Agripest Organic ni kuga ati we murimi riu ni ugukorwo wina kanya ga gutwika ati riria wathie mugunda waku ni woranwo na tutambi. Ni kuga ati riria wathie gwaku mugunda wa uroroguo ni ukuga Capi Limited is the way to go. 0116 333 222 0116
33322 gũkũ nĩ gwa Kapi Limited. Ĩno nĩyo hotline ya mũrĩmi ũkwenda kũria kĩũria, na ciũria iria tũroria cihana ta ũũ: AgriPest Organic nĩkĩ? Nĩ ndawa ĩthondeketwo ya njĩra ya kĩmerera, ĩranina tũtambi na tũrũgi mũgũnda-inĩ waku, ndĩthũkagia tĩri, ndĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie, ona kana family yaku, ona we mũhuhĩri ndũrĩ ũgwati-inĩ. Na wĩiguaga atĩ wahuhĩra ũmũthĩ, rũciũ gũgĩkĩa thutha wa mathaa 24 nyamũ nĩ imundwo thoko, nĩ tondũ nĩ safe, effective, affordable na available. Available nĩ kuga agrovet yaku ĩna kwanyu nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkũmĩkora. Affordable tũraria ũhoro wa gĩthimi kĩa milita 50 mũhuko waku nĩ ũgũtoria. Effective nĩ kuga nĩ broad spectrum, ĩno ĩkoragwo ĩkĩnina tũtambi tũrĩa tuothe tũrakũnengereria, tũtũ twa tuta absoluta, aphid, diamond back moth, force codling moth, thrips, whiteflies, red spider mite, tũnĩmu tuothe tũgunyũ tũhuruta, wakorwo nĩ tũbũbũĩ, wakorwo nĩ ũme ndũnine kaimana, na tũracinina na AgriPest Organic kuma gwa Kapi Limited. Aya nĩo athondeki a ndawa cia kĩmerera, na marakwĩra atĩ ũkĩthiĩ ũmũthĩ waingĩra nayo mũgũnda ũhuhĩre, rũciũ nĩ ũgatwara irio ciaku thoko ũtegwĩtigĩra ũtekũmaka. Gĩthiĩ nduka yaku ĩna kwanyu uge ũrenda AgriPest Organic kuma gwa Kapi Limited, na maũndũ maku mothe megũkorwo makĩrĩ marũmbũiye. Good morning. Atiriri, mũgũnda waku ndwakĩagĩra mũno, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mũgũnda naguo harĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega, kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca, nĩ niĩ mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Maheni. Niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njeremani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5/100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Ũroire ĩrĩkũ we? Niĩ ndĩroire tila, na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter, nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Lipa part na Steel. Cerera ndirore we hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre thimũ 0111 04 1200 wamũkĩre macini yaku ya Steel ũmũthĩ. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi mirioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Nĩ thaa 1:41 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Na gũkũ nĩkuo tũrakũmenyithia cia AgriPest kuma kũrĩa kwa Kapi Limited. Mũrĩmi ũkwenda ũrĩmi waku ũkorwo wĩ mũgitĩre, watwara magetha thoko makendeka, onayo gĩceracera mũgũnda waku ũgathiĩ ũkĩinaga ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa gatuma nĩ tondũ ũrĩa mũgũnda waku hana ũrirũke, ũkorwo wĩ mwega, ndũrĩ tũtambi. Ta imagine gũkĩingĩra mũgũnda ũracemania na tuta absoluta nĩcio igũkũrĩire maitho, naguo nyitĩrĩire irio ciaku ciothe, wakorwo nĩ tũgunyũ tũhuruta tũrĩa tũmbaga mũgũnda, wakorwo nginyagia nĩ tũbũbũĩ, wakorwo nĩ ball. Rĩu nĩkĩ tũregia tũgunyũ ndũreke tũtũnine? Nĩ tondũ kũrĩa kwa AgriPest Organic nĩ ĩratũnina kabisa. Kapi Limited mathondekete AgriPest Organic na njĩra ya kĩmerera. Wa mbere ndĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie, ĩkahĩtũkio nĩ control na pest control products board, ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩgwĩtiria ndagĩka iria wahuhĩra, ona ndĩgũthũkia marĩa
maria turigiceirio nimo wakorwo nĩ rĩera maĩ kana wakorwo nginyagia nĩ tĩri nĩ ũkuona mũhuhĩri ndarĩ ũgwati-inĩ na no ũhuhĩre ũmũthĩ rũciũ gũgĩkethwa mathaa 24 ũhote gũthiĩ no mĩtware thoko ũtegwĩtigĩra wona nginyagia ĩna kĩthimi kĩa milita 50 nĩgetha we ũhote kũmĩgũra na nĩgetha ĩgũteithie mũrĩmi rĩu wĩcirie ũhoro wa Agripest Organic kuma kũrĩa gwa Kapi Limited 0116 333 222 0116 333 222 ketwambe rĩu tũrigitwo tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha ũmũthĩ nĩ tũkwaria cio tongoria na tumia no tareke tũgĩũka twambe tũroria kũrĩa kwa Oburu rĩ araheire Ruto mĩkana ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ ekwenda matwarane nake thabarĩ kũrĩa kwa ODM. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gugeithie muthikiriria carcinoma ni muthemba umwe wa mithemba ya cancer iria ikoragwo grupu-ini cia mithemba iria irwaragwo ya cancers. Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabi Mission Hospital umuthi ni gutubundithia kitengo giki gia carcinomas. Nĩndakũgeithia muthikiriria witu wa Inoro FM nĩndoka o rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩa twathomaga ũhoro wa cancer. Njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabi Mission Hospital na ngoragwo ngĩrigita maitho. Carcinoma nĩ rĩrĩa cancer yanjĩrĩirie lining ya ngothi kana ya mwĩrĩ ĩrĩa tũmĩtaga epithelium. Atĩ lining yaku ya mwĩrĩ rĩ ta ngothi rĩ cancer no yume hau na gwakinya nĩ ritho rĩ lining ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaffectwo mũno nĩ cancer ĩno tũmĩtaga carcinoma rĩ nĩ part ĩrĩa tũmĩtaga conjunctiva. Conjunctiva nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũngĩrora ritho rĩa mũndũ nĩ ũkuona pati ĩno njerũ ya ritho rĩake. Pati ĩyo njerũ ya ritho rĩake ĩkoragwo ĩhumbĩirwo nĩ gakothi gaceke mũno tũgetaga conjunctiva. Gakothi kau kahumbĩrĩte ritho pati ĩyo njerũ rĩ nĩko kanyitagwo mũno nĩ cancer ĩno ya tũmĩtaga carcinoma na yanyita gakothi kau rĩ tũmĩtaga squamous cell carcinoma of conjunctiva. Ati ni squamous cell ni cancer ĩrĩa nyitĩte hau. Cancer ĩno rĩ rĩrĩa yanyita mũndũ rĩ nĩkoragwo na dalili. Nĩkoragwo na dalili. Dalili ya mbere mũndũ akwanjĩrĩria kuona ritho rĩake rĩrĩ itune, akaigua ritho rĩake rĩtirĩ na gĩkeno nĩ rĩtarenda gwĩthũa, ritho rĩake akaigua nĩ tatarenda kuona ũtheri, na ũngĩrora pati ĩyo njerũ rĩ nĩ ũkuona hena kawĩimbo gakũrĩte ka white gakũrĩte ngothi-inĩ ĩyo ya hau ha white na no wone gagĩkĩra gagĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Cancer ĩno ĩtagwo squamous cell carcinoma ya conjunctiva ndĩturaga. Ĩndĩ ũrĩa ĩkĩte no gũthiĩ thiaga na mbere ũkonaga kena kawĩimbo gatarakũigana thayũ na karakũigana kĩmako. Gathĩna gaka kana kawĩimbo gaka kangĩaga gũthaitĩrwo na kũrorwo wega na kana kũrutwo rĩ tondũ nĩ cancer rĩ no ĩtambe yanjĩrĩrie kuma kũrĩ ritho kana conjunctiva na yanjĩrĩrie gũtonya kũndũ kũngĩ. Yatonya kũndũ kũngĩ rĩ cancer ĩyo tũkuga nĩ thiĩte kana nĩ ĩtambĩte kũndũ kũngĩ na no ĩrehe ũgwati mũnene. Cancer ĩno rĩ nĩ ĩthondekekaga. Cancer ĩno nĩ ĩthondekekaga ĩngĩmenyeka tene ĩtananjĩrĩria kuma na gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ĩthondekagwo atĩa cancer ĩno? Kĩndũ kĩa mbere tũngĩona mũndũ wĩna squamous cell carcinoma ya conjunctiva kana wĩna cancer ĩno ĩritho ĩtathiĩte kũndũ kũngĩ nĩ eheragio na njĩra ya gũthĩnjwo. Hagatemwo ĩkeherio yothe nginya mĩri yayo na ĩgakorwo nĩ yakorwo yehera. Number 2, cancer ĩno no ĩthondekwo na njĩra ya kũhehia tũmĩtaga freezing therapy kana rĩtwa rĩngĩ tũmĩtaga cryotherapy. Nĩ hau cancer ĩyo ĩrĩ hagahehio hagekĩrwo barafu hakaheha piũ cells icio cia cancer ĩyo cigakua nĩ ũndũ wa barafu ĩyo. Na njĩra ya gatatũ rĩ cancer ĩno nĩ ĩheagwo ndawa iria tũciĩtaga chemotherapy.
na chemotherapy ĩrĩa tũheanaga tũmĩtaga topical chemotherapy okorwo ndĩthiĩte kũndũ kũngĩ. Ti ndawa cia kũnyua, aca, ĩndĩ nĩ ya gwĩkĩra ritho. No treatment ĩno kana gũthondekwo gũkũ na ndawa-rĩ nĩ rĩrĩa cancer ĩtathiĩte kũndũ kũngĩ. Ũguo cancer ĩno tũmĩtaga squamous cell carcinoma ya ritho nĩ ĩthondekekaga ĩngĩnyitwo mbere. Ũngĩcererwo, cancer ĩno no ĩtambe na ĩthiĩ kũndũ kũngĩ na no ĩtuĩke ũgwati mũnene ona kũrĩ muoyo waku. Kwoguo ũngĩona kawĩimbo gothe thĩinĩ wa ritho rĩaku-rĩ, tiga gweterera, thiĩ ũrorwo nĩguo kamenyekane nĩ kĩĩ. Tũngĩhota gũkona nĩ tũmenye nĩ squamous cell carcinoma ya ritho, no ĩthondekwo na yehere. Wega nĩ wona kawĩimbo kana kaũndũ gothe karĩ ritho rĩaku na kena nĩ ũragetigĩra nĩ kawĩimbo ka mũthemba fulani ũtarakamenya-rĩ, teng'era mũno ũrigitwo, nĩ ũndũ kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na kũira nguraro-rĩ nĩ kũimbĩrwo. Mũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ weiguĩra rĩu-rĩ ndũrĩ mũrigĩrĩre. Gĩthomo nĩ kĩega amu ũgĩ hĩndĩ ciothe nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ndwambagia, no wĩna ũgĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũhĩgĩre na wĩna ũtheri ũkĩra ũcio tarĩ ũragĩa na ũmenyo wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũyũ. Tugaga nĩ kĩrathimo na ũtonga mũnene, tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ amu nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eni oyo rĩu-rĩ yes sir he mũtugo ũtarangenia wĩ nau ona yo kota gũkorwo wĩ naguo tondũ niĩ mĩtugo yakwa mĩingĩ-rĩ ngobagia he mũthuri wĩtagwo Elijah Mbogo mũrũ wa Jani. Na niĩ bundithagio mũtugo nĩ Gathere. Gathere nĩ abundithagia mũtugo. Gathere-rĩ na nĩ ndĩtakwĩra by the way Gathere arĩ mũkũrinũ. Niĩ sorry ngĩũĩ kende tũici ikinye hau ngĩũĩ. Rĩu nĩkĩ mũtugo ũtarĩ mwega? Mũtugo ũtarĩ mwega-rĩ ngumbato-rĩ gũtirĩ mũtumia ũceragĩrwo. Kũrĩha ngumbato tondũ wa gwĩtigĩra faini na mũcemanio wa rika-rĩ gũtirĩ mũthuri ũceragĩrwo. Nĩguo no kanitha-rĩ rĩrĩa ũrahoithia ihoya rĩa andũ moinũke-rĩ nĩ hĩndĩ ũrona kapo yaingĩra na agakũria gakwarĩka na ihenya atĩ na makoria kana nĩ kũhothe haya niĩ rĩu nĩndarigwo tũgwĩka atĩa. Anga Ngai nĩ ahũthirio mũno, wĩra wa Ngai nĩ ũhũthirio mũno. Ngwĩciria nĩ maraigua rĩrĩ ahunjia ya thimũ aya mathũkĩtie kanitha biũ na kũruma atungatĩri magathũkia rĩu acio rĩu nĩo ahunjia ao. Faru ngwenda gũkwĩra atĩrĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ekĩragĩra-rĩ ndaceragĩrwo nĩguo. Ũndũ ũrĩa mũndũ ekĩragĩra kana ekagĩrĩra no ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩire ndaceragĩrwo nĩguo. Tarĩu no ũrĩa andũ meragwo ũnyuage ndawa ĩno thaa thita thaa thita etigĩtie kuota-rĩ he mũndũ ũkoragwo arorete thaa ta maita matatũ akĩrora kana thaa thita nĩ nginya anyue ndawa nĩ gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio. No gũthi nyũmba ya Ngai ũngĩkona mũndũ ũgũcererwo nĩ ũndũ-rĩ ndawĩkĩrĩire. Rĩu ũngĩona andũ maracererwo gũka kanitha-rĩ matigwĩkĩrĩire no ti kwenda kwao nĩ kũrigwo tondũ kanitha-rĩ tũtithiaga gũcemania na mũhunjia tũtithiaga gũcemania na cirikari angĩ tũthiaga mũcemanio witũ na Ngai na ũgacererwo. Korwo wamenya nũ ũcio mwathi gũcemania nake-rĩ ndũngĩenda gũcererwo tondũ nĩ ũndũ wa kũmwĩkĩrĩra na gwĩkĩrĩra mũcemanio wanyu. Koguo mũndũ ũracererwo ndegũkĩte gũcemania na mwene gĩthomo gũkĩte gũcemania na andũ acio mokaga kũu nĩwe gũkĩte mũcemanio wao. Mũndũ ũkĩte mũcemanio na Ngai-rĩ ndangĩcererwo. Athuri marekire ũguo marathiĩ na haha State House marathiĩ mũcemanio. Mũndũ wothe ũracereirwo-rĩ marandĩkithirio marũa nĩ mũtongoria na maramba kũigwo na kũu nja matikaingĩre mũcemanio. Maramakire ĩni atongoria magokaga thutha wa ũrĩa mũnene wao nĩ kwaga gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio. Kwaga gwĩkĩrĩra nĩ kũmũnyarara nĩ kũmũhũthia. Mũndũ ũyũ ũkaga kanitha mũcerere-rĩ ti pastor nyaraire ona ti kanitha ũcio athũire nĩ Ngai nĩ mwene mũcemanio ũcio. Na kũu-rĩ Suleimani akarĩ oigire gũkũ nĩ kwa Ngai arĩninagĩra mathĩna ma andũ ake. Mũndũ mũteng'eria nĩ rũhiũ rwa mbara na ng'aragu ndainũka ndĩ mũnogoku we ndũkanecokie. Niĩ ngũraga thaa 10
Mũraga thaa 10 cia ũtukũ. Nĩguo. Ikiugo ikinya 11. Goragwo mũrango-inĩ wa kanitha. Hau nĩ hega. No rĩu ningĩ na tukiugaga ũguo rĩ, nĩ kũrĩa ngina magĩtũraga kuo ĩ. Na tifuru tai matiandĩkĩtwo kũu. Nĩ tũmoimagare makarute wĩra. Kana tũthiĩ nĩ tũkũnegana tuonana. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Thank you so very much. Tukirekereria no nĩ ngũkwĩrĩte ndikwenda tũingĩre cia ũteti wa atumia tũtakũrora karatathi ka namba 10 karia gegũtũkorwo gagĩtũhe rũgano rwĩ haha atĩ Oburu to Ruto to rejoin ODM. Maya nĩmo mawatho marĩa ũkũbatara gũkorwo ũkĩhingia. Rĩu nĩ kũrarĩ na Ida arathiĩte kwarĩria kana session-inĩ ĩmwe ya gĩkwao na nĩ aratarĩirie na arakĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ kĩama kĩa ODM, ũtongoria wa Raila, gĩkuũ gĩake, famĩlĩ yake. No nĩ arakorirwo akiuga atĩ rĩu ihinda rĩa ũtongoria wa andũ arĩa akũrũ arĩa marĩ a mĩaka ĩyo ya Raila rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcenjia uthie moko-inĩ ma atongoria mbeũ njĩthĩ arĩa megũkorwo makĩramata kĩama kĩa ODM. Rĩu nĩ kũroneka hihi ta gũgũkorwo we arĩ o mũnyitĩrĩri kwa ihinda nĩgetha acoke aneane mũthĩgi kũrĩ mũtongoria mũnini ũrĩa kũratuĩka ekuma o kũu thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na nĩgetha gwata arĩa mararĩ hakuhĩ mũno na Raila Amolo Odinga, koguo ũtongoria ũcio ũgũthiĩ moko-inĩ mao. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ o nĩ marakĩrire William Samoei Arap Ruto, president wa bũrũri wa Kenya, atĩ wĩ karibu nĩ tondũ nĩ marakĩarĩria na makauga no mende manyitanĩre, no ũtanaingĩra gũkũ kwa ODM rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ũkũbatara gũkorwo ũkĩmenya mũtongoria witũ mũndũ gwĩtwo William Ruto, atĩ wa mbere woka gũkũ ndũgoka ta mũtongoria, ũgoka o ta mũmemba ũrĩa ũngĩ, na koguo ũndũ wothe ũgatuo nĩ ũkabatara gũkorwo ũgĩthio na gwĩthio irebe-inĩ wakorwo na nĩ mũndũ ũrendwo, ti wogoka atĩ automatically nĩwe mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa ODM kũrĩ mwaka wa 2027. Na kabuga atĩ tondũ mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ ũmwe wa andũ arĩa mambire kĩondo kĩa ODM, rĩu angĩigua nĩ ekwenda gũthama kũrĩa kwa UDA acoke atuĩke atĩ nĩ ekwenda kũingĩra kwa ODM, ithurano cia mwaka tũthiĩte nĩ ekũbatara gũikara thĩ na arĩa angĩ mathũrimwo moranie nũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha matuĩke atĩ nĩ megũkorwo makĩmenya nũ kũrirũkia bendera ĩyo. Na hihi ngagĩciria harĩa tũkinyĩte mũndũ gwĩtwo William Ruto no etĩkĩre gũtiga gwake kũrĩa kwa UDA kũrĩa ararirũkia bendera na agakorwo ahotete kũgĩa na mĩũngano, aingĩre rungu rwa ODM na acoke atuĩke nĩ ekũbuata mawatho marĩa marendekithio. Mawatho maya maraugwo nĩ mũrũ wa nyina na Raila Amolo Odinga, Oburu Oginga, no mahoteteke ũteti-inĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũkĩmenyaga ũrĩa ũteti witũ ũtwarithagio na mbere. Rĩu akauga ũhoro wĩgiĩ maina atĩ ona we kwĩrwo aikarĩre gĩturwa kĩũrĩa kwa ODM ndaũĩ, erĩirwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed, ũyũ nake rĩu kũragĩtuĩka nĩwe mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge, na arakiuga atĩ we nĩ arona atongoria arĩa marĩ a gĩkĩro kĩu kĩa Raila ihinda rĩao rĩa ũtongoria rĩu nĩ rĩambĩte gũthirĩ, rĩu koguo marabatara gũkorwo makĩnengera mũthĩgi mũndũ ũngĩ mwethĩ nĩgetha ĩthi na mbere. No ici cia Ruto ngũgĩciria hihi hau nĩho kĩũria kĩrĩa kĩnene gĩkĩrĩ, hihi governor kamondo gwĩtwo senator ũyũ wa Siaya nĩ areciria we William Ruto no etĩkĩre maũndũ marĩa aratarĩirie, kana no makũgeria kũhorohia andũ, kana nĩ mao maĩ, kana ona akĩmaria ararĩ serious. Rĩu mũndũ gwĩtwo William Ruto no gwetera tũgĩetera tondũ kũririkana Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa thirikari ya broad based government nĩ maiguithanĩirie marutithanie wĩra, na nĩ kũrakorirwo andũ ona makĩheo iturwa kwanja cia CSS na motungata mangĩ magatuĩka nĩ tondũ wa ndogo yao. No kũrĩ na mĩario ĩrarĩtwo ya mwaka wa 2027 to marauga no nginya methe mũtongoria ũrĩa ũkarirũkia bendera yao mwaka wa 2027. Nĩ marĩ na mũtongoria ũcio ũngĩhanda ang'ethanĩre na Ruto ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ wĩna ushawishi no kwendekana etĩkĩre thĩinĩ wa bũrũri wothe, na nĩ ũkĩririkana atĩ already kũrĩa kwa ODM nĩ gũkoretwo na mbara cia thĩinĩ gwa thĩinĩ nĩ tondũ ona wa amwe arĩa matetĩkanirie na ODM gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa thirikari na kũrutithania wĩra na William Samoei Arap Ruto. It's a wait and see situation, tũgweterera tuone kana hihi maũndũ macio rĩ nĩ mekũhinga. Good morning, thaa 2 yatigia ndagĩka oro 4. Only two, always true. Only two, always true.
Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Ici dawa itirateithia. Mimera yakwa no irathukio ni tutambi. We nawe gutura wiyaragiria. Ni hathara iria ndirathie. Ko teiguite horo wa Agripest. Eno eninaga tutambi tuothe nginya turia twiremetie. Na wega wayo ni ati no uhuhere umuthi na rucio ugethe. Haiya. Tariu niiri ndirahuhiriirie mboga ciakwa ira na umuthi gucigetha na iruguo. Haiya we nama. Eni dawa eno ni njega kuri ugima waku wa mwiri na tiri waku ikiringithanio na dawa iria ingi ciothe. Murimi, ndugetikire gute mimera yaku ni kuhuhiriria dawa iria itagiriire. Huthira Agripest Organic kuma Kapi. Cionekanaga na githimi gia kuma mililita 50 hari Agrovet ire gukuhiririe na thogora mubashirire. Hura kana utume SMS kuri 0116 333 222. Agripest, tough on pests, safe for you. Abaga guthoma no karumirira mitaratara iria yandikitwo bagitine ya dawa. Agripest ni hitukie na gathurimo ni Pest Control Products Board niyo PCPB. Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma methene itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Gikundi gia utetera ihoto cia arimi ya Macadamia Florine kia Macadamia Association of Kenya MACNAT nikireganite na ndeto iria cikoretwo cikiheanwo ciigie marihi ma thi ma mwaka uyu. Gikundi kiu kiugite arimi ya Macadamia mwaka uyu mararihagwo gatagati ga ciringi 130 na 150 hari rokiro. Mbeca iria nicio nyingi kwa ihinda ria miaka 3 mithiru. Maguta thogora macio mabatirite kuma na thirikari kuga gutiri Macadamia mekwendio thi wa ciringi 100 hari rokiro na ninge gwikirwo mukana wendia wa Macadamia matari mathondeke undu uria wikirite hinya kambuni cia guko Florine. Ni kinya muikarigitwa ikundi kiu Jane Maigua ugite ugiteire arimi kunyerio na guteithia matunda ma guko Florine kugia na umithio thoko-ini cia kimaflori. Maigua ugite urimi wa Macadamia uria wina utonga wa ciringi bilioni 15 Florine uratanya kwararamia thoko cia kimaflori ona thengio mathina ta mihinga ya tutambi. Gorono ya Wojoria. Ojoria na endia mithemba itiganite ya nyeni guku Nairobi maratara hathara kuma na mbura nene iria ikoretwo ikiura. Endia nyanya, kabici na waru maugite macungĩirwo gucite kuma na guthuka thutha wa guthuka. Kama saa hii venye viazi iko kama time ya mvua haifai kukaa sana. Unaona kama hii imeingia leo lakini iko na hizi iko na hii shida kuoza hivi. Sasa hiyo ndio challenges tuko nayo. Sasa hivi viazi haifai kukaa sana. Ikiingia leo unamaliza nayo after siku 2 imeisha. Ikaa sana ni hasara kwako. Nyanya saa hizi ziko juu kiasi. Mvua ikinyesha sasa ndio inakuwa mbaya kabisa. Sasa hata ukinunua na hiyo bei ya juu zinaosa. Ojoria ningi ni marateta kuma na thina wa wagi wa metaro ya gute mai na kunyiha kwa customer hinda riri mbura iraura. Nauza mboga, waru na cabbage. Sasa supply simba yako ni mingi bado. 2 weeks to come hizi mboga zitakuwa mingi. Kwa sukuma zikru na kidu 2 weeks 3 weeks so zinakuangazisha mea. Kitu inakuanga na stress ni cabbage because cabbage zinakaga like 3 months before they grow. Mingi unapata zinaoza. Sasa hata upata pesa ni kidogo sana. Sasa ujaribu uuze upata kama ni ngiri moja. Kienda sana 1500. Kama ni ndizi wafike kama imevia njiani imeharibika. Sasa unaona hasara. Na mashino moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wojoria wareherwo ni Inoro FM. Nĩ ngatho cia mwanya rĩu twambe tũnyitanĩre na mũhĩa wa Maina tũthomerwo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Good morning, nĩ thaa 2. Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ aikari itũra rĩa Gĩacuma kũrĩa mwena wa Narumoro Nyĩrĩ
maraikara na wagagu thutha wa kwagithio thayo ni batoni cia ekinaĩ merĩte Inooro rũcinĩ atĩ makoretwo makĩrara nja nĩguo kũhĩta ekinaĩ harĩa marahithũkĩra mĩciĩ yao na makamatunyũkithia ndũũru cia mahiũ. Ningĩ nĩ mekĩrĩire nganja wĩra wa borithi mwena ũcio wa Narumoro thutha wa mwĩkũĩrwo mũnene wa mahĩtia macio na ũrĩa nĩ mũtumia mũikari wa itũũra rĩu gũkorwo akĩrekererio mahinda mothe hĩndĩ ĩrĩa mamwĩranĩra na agaikio ngono. Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Mĩaraho ya mũthĩ wa gatatũ itũũra-inĩ rĩa Gĩacuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyeri, aikari gũkũ maragomanĩte metĩtie gĩikaro na mũnini wa cibũ gũkũ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na indo cia nyũmba. Nĩ ngoretwo ngĩiywo ng'ondu irĩ gĩthaka-inĩ njohete na mĩkanda na no njiarĩtwo nginya iria ndaiga harĩa baranjetereire ngari ĩrĩa ĩgũkaga gũkua. Maratetia cibũ ũyũ nĩ gũtũra mahũraga riboti cia kwĩhĩrĩria gwa kũiywo kwa indo ciao mũthenya na ũtukũ na igacoka kwaga kuonekana ona thengia wao kwĩrwo ta mwĩkũĩrwo wa ũici ũcio magĩthonjera honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũhũthĩrĩria mateta mao. Nĩndairwo mbũri, nĩndairwo nyũmba na mũici ndanyita rĩ, mũici wa mbũri ndianyitire no mũici wa nyũmba ndanyita rĩ, ndamũkorire na indo gwake mũciĩ na tũkĩgĩra na Land Cruiser gũcoka gũtwara harĩa station na Rumoro rĩ, cira wakwa nĩ worĩire. Rotani mwaka mũthiru njĩte kũindairwo mbũri 10 ciuka ikirwo mbũri 10 na igĩthiĩ ngĩrwo wona thiĩ mũrwaru wa suspect mũke mũtwĩre nĩ tũmenyete mbũri thĩnjagwo ũtukũ andũ makarokia thĩinĩ wa ithĩnjĩro makaroka makũhũrĩrwo mũhũ koguo ndũkamenya diru ĩkoragwo na arĩa mathĩnjaga kũrĩa arĩa mathĩnja ithĩnjĩro mbũri ĩgĩko ũkona mũndũ mbũri nĩ thĩnjĩrwo mũciĩ atona ithandũkũ makarokia kũrĩa tene mũno atĩ wona ũngĩthiĩ gũcaria mbũri ciaku ndũciona. Nĩ ciĩko marauga imatigĩte na guoya wa gũthĩna makĩria makĩhithũria mararaga matarĩ toro makĩrangĩra ngũkũ mbũri na ng'ombe ciao iria itarahũmũkio nĩ ekinaĩ acio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtegera mũtego njama ĩrĩa ĩratabania wĩkinaĩ ũyũ amu ona gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩ nĩ mũtumia wa itũũra rĩrĩ na gũcoka kũrekio gwake gũkoretwo gũkĩmaima thayũ makĩria. Rĩrĩa wakoma ndũramenya nĩ amaroka ũtukũ na ũgakoragwo na andũ aingĩ rĩu matikomaga tondũ ndũramenya wakoma kana indo ciaku nĩ igũthiĩ ũtukũ ũcio. Koguo no twende kũhoya nĩ tondũ wa insecurity ĩrĩa ĩgĩte itũũra rĩrĩ no twende kũhoya thirikari metĩkĩre kũingĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Na ciongero cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na njĩra nene mĩhaka-inĩ ya icigo cia Laikipia, Isiolo hamwe na Meru, na kamishina wa Laikipia Onesmus Chatha araiga honge cia ũgitĩri rĩu nĩ igũtabania birigiceni nene ya kũiyũkia matharaita marĩa megwatĩirwo nĩ ekinaĩ mũgarũ na watho, na arũgamĩrĩria nyanjara cia nyamũ mwena ũcio maraiga ekinaĩ makoretwo makĩhithia mbũri na ng'ombe cia kũiywo mũtitũ-inĩ wa Mkogodo. Gĩthui wa Wairimũ nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha thayũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NRT taũni-inĩ ya Nanyuki, atongoria aya nĩ makaĩte na wongerereku wa ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ici. Kila wakati tuko na incident ya theft na sana sana tuko bordering Mkogodo Forest na hapo sana sana ndio kuna shida kubwa sana. Tunakumbana na hawa wezi kutoka Samburu, kutoka Isiolo na pia kutoka Laikipia kwa sababu kuna wale ambayo wako Mkogodo Forest. Mkogodo Forest imekuwa ni haba pahali pawezi na tumeomba serikali, sijui kama serikali imeshindwa kuja kuwatoa hawa wezi. Maugete ũndũire mũhetũke nĩ mahinda wa kũiyana mahiũ nĩguo kĩremithia kĩnene kĩa ndũrĩrĩ cia arĩithia gũtiganĩria ũici. Mimi ni kutoka jamii ya wafugaji na sisi wale kulingana na sisi hakuna wezi, they are only doing restocking. Wanaenda kuja kurestock zile zao zimekufa. Kwa hivyo mimi hakuna vile naweza kukuambia kwamba hili janga la wizi litaishi. As long as bado tunafanya lile mila na desturi kama bado ziko, basi wizi itakaendelea. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NRT Vishal Shah augĩte nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere no nginya kũgĩe na ũnyitanĩri na honge cia ũgitĩri. Ninataka kushukuru uhusiano mwema na serikali, county commissioner na agencies ya security na partners zingine. Bila usalama maendeleo haiwezi ingia communities ya kaskazini ya Kenya. Kamishna wa kaunti ya Laikipia Onesmus Chatha nĩ arutĩire mũkana mĩitũ makĩria ĩrĩa ĩrĩ na matharaita mũgarũ na watho ĩmaneane kũrĩ thirikari, kwaga ũguo thirikari nĩ kũhũthĩra njĩra o ciothe kũiyũkia matharaita maya. Na katika hiyo sehemu tunajua kuna bunduki ambazo zinamilikiwa na wale ambao hastahili kuwa nazo. Already the president ametoa wito, kuna ile amnesty imepeanwa na kwamba ikiisha tutaingia
kwa hiyo mahali tutoe hizo silaha kwa nguvu. Kwa hivyo yangu ni kuomba wananchi na machiefs pamoja na wazee wahakikishe kwamba vijana wao wanarudisha hizo bunduki kwa hiari. Inoro FM de kaunti ya Laikipia Gitagwo Githui wa Wairimo. Ja bũrũri rĩu na andũ matanyiheire 20 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩretwo Melissa kĩrĩa kĩhobanĩirie mabũrũri maingĩ ma gĩcigĩrĩra gĩa Caribbean. Mabũrũri marĩa mahutĩtio mũno nĩ hamwe na Haiti kũrĩa andũ 20 moragĩtwo, angĩ 5 magĩkua bũrũri-inĩ wa Jamaica. Kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩambĩrĩirie kiumia-inĩ gĩkĩ kĩrũmanĩrĩire na mbura nene ĩrĩa ĩcũngĩrĩire hathara nene na nyũmba cia andũ mabũrũri-inĩ macio igĩkorwo igĩthũkangio nĩ mũiyũro wa kĩguũ, oro hamwe na ingĩ rwembea rwa nyũmba gũkorwo rũgĩkuo nĩ kĩhuhũkanio. Na Prime Minister wa bũrũri wa Jamaica Andre Holson nĩ hanĩrĩire kana nĩ ũrĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere kwĩhũga na kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia rũhonge rwa rĩera nĩguo matikae gwĩkora ũgwati-inĩ makĩria. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo gũkuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rũtirĩ. Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Gatho cia mwanya. Good morning. Thaa 2:12 muciĩ wa ũtugi na ũtana. Twambe tũthiĩ tũkagite nyũmba nĩgetha tũcoke tũnyitane na Mũhesh kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. No mbere ndanyambe ngwĩre Heritage Mabati Mills nĩ athondekia mabati marĩa maragemia nyũmba mwaka waku wake wa kana mbia nyingĩ ũcoke wage gũtuĩka atĩ nĩ wawĩkĩra ũrĩa wabataire gwĩkwo finishing nĩ ũndũ wa box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Gũkũ tũkwĩraga
mena glossy oro ndomwe na matte finish gauge 28 oro ndomwe gauge 30 na ni makoragwo na Deca roofing tiles light gauge steel turathi oro ndomwe na indo iria ifuthikaga thiini wa waki riu turarora uhoro wa meshumari gutters tutege mai na goko tukwiraga Heritage Mabati ni makoragwo magikwe kanya urihire kahora mieri 6 ni makoragwo na 72 hours delivery timeline wa odo mothe ni ukureherwo na ni free of charge kuria guothe uri ni wega tukwire ni makoragwo na same day production we wacera kiganda-ini kiao goko Nairobi ni ugutuika ni wateithika ni mari na mathogora maria mega muno thiini wa thoko na ni wega tukwire mekuria Ruiru gwa Cairo exit 13 0709368000 ni 0709368000 no uthie rurenda-ini rwao kuria kwa www.heritagemabati.com waraniria nao nigetha utuike ati ni wateithika no nawe muikari wa Githurai we muikari wa matura maria marigiceirie ni turakwira muthe ni turoka na jipange na view sasa umuthe tukiri bara we wi Githurai Ruiru Kimunyu Gatundu town Kamwangi Mang'u town Gatukuyu Thika town witeithie Juja Kenyatta road Kibo na tukurikiriria kawa wendani ni wega tukwire ati umiro cemania na Lucy Wang'ang'a DJ Mark George na ucoke utukanirio mutukanio na weinirwo ni Dangote kana Tony Young riu ukocemania na Jeff Kuria Joy wa Macharia mundu gwitwo Gikonyore the Drunken Master Karweba Mukurino na Kimiti wa Agitau ni umenyete ati riu we no ukorwo kihotana 50,000 500,000 ona 2 million Kenya shillings mugithi uyu roka matura-ini ni uroka ukuite mikahuro kodorita kwoguo we ndukae gutigwo na thutha wiyumirie wone mwago uyu na hii we wihokagira o andu aria wendete no ucio wihokeire wigerereki wa gutwara ciana ciaku thukuru mutumia waku riria arathie thoko agithie chama akuagwo no riu ani turakwira we go ni njira njega thorime ina wigerereki ugatuika ati riria we wathie na we go ni ukuhota gukinya kuria urathie salama download kana app ya we go kuria gwa Play Store kana App Store na no utume kiugo we go kuri 20425 onawe ukuo na ucamba tugaga we go let's go tucoke kuria kwa Fati nigetha tukere utunyite mugeni witu muthenya wa umuthi tuko na Madam Anita. Good morning adwanyere mwakia maitu umuthi tu kwanyu no umuthi turarora cia utongoria na timia ni kwoguo we wikare hau nigetha tugucirunge no kure kwa Heritage Mabati turia ndakwira box profile corrugated profile brick tile Roman tile Euro tile Z tile riu ni uri waigwa nginyagia gloss na matte finish gauge 28 na gauge 30 ugacoka gatuika ati ni makoragwo na Deca roofing tiles na ici tugakwira ri we nginya turathi urenda indo iriku cia kugita ni mishumari ni gutters kana urenda ki kuria tukoragwo nao kuria mwena wa Ruiru gwa Cairo ni exit 13 na tamaka no uhote gukorwo ugituika ati ni ukugia na kanya ga kugia na mieri 6 ya kwiyandikithia no ririkane rurire haka kaura warikia ureherwo murigo waku ungikira undu muthi kuria kwa Heritage Mabati mathaa 72 ni ugukorwo reheirwo gwaku kuria mukiri guku Nairobi kiganda kiao ngicera kuo ni ukugia na kanya ga kuthondekerwo mabati muthenya oro ucio no kenerere utungata wao mabati mao ni makweyaga service utungata kwa ihinda iraya na kwoguo ni ukumakenerera honokia mbeca ni tondu thogora wao ni mubacirire uhoro wige maine nawe gutuika ati ni ukwenda kwaria nao ni 0709368000 0709368000 ikira order yaku ona kana no ugere rurenda-ini rwa www.heritagemabati.com wana warikia mau mothe weru gukorwo wi mundu wi bangite na gwaku mucii egukorwo kwagirite o kwagira na motha makwa nani ndarora ni thaa 2:16 tondu ngathe ino ni rikitie gwikinyia gakundureke twabe tumigeithie good morning gucia karia Good morning. Good morning. Hi, darling. Natia, hello. Hi, how are you? Very well. Natia. Kwega pio karibu. Asante sana. Ni Randy Nauru. Thank you muno. Na kuria dauma ni kwega muno. Rware ni kuraura. Rware kurite muno na andu ni hindi mari migunda makihanda twaicokeria Ngai ngatho ni undu woguo. Mbere njambe gucokeria ngatho nae ni gukinjeta muci uyu. Karibu. Ndirigite
guku ni ndona no kwega nyamba ngeithie muthikiriria especially wa kuria Nyeri kuma kuria Teto guthii guo Mukuru-ini Uthaya guthii guo Nyeri town andu a Kieni na kuria kundu gugwitwo Mathira jeshi othe ya nduthi andu othe a Thuko na arimi othe haria muri a macani a kahua ndimwire murorima gukumia ni Anita Wathombe na ni njukire nigetha twaranirie na ndimwendete muno Buge account mwatukiria kikuria kwanyu rware Buge account ni njega ti njuru no turagitindika onako ni gutirakiaga challenges kana tumathina hana haria no turagitindika mwena ucio atumia niega kundu kou onakorwo uguo ndaikwira thiini wa Nyeri ni tukigumirwo muno ni mirimu especially mirimu iria twitaga non communicable diseases nyox murimu wa cancer ni tugumire muno giikaro kia Nyeri na mwena ucio wa Kirima na ni turoria ona thirikari kono itikire yuke thiini wa Kirima irehe ni twereirwo kindu gigwitwo research center kuria Dedan Kimathi turanie cancer no ri umako tondu tureciragia hindi yo irariho ati ni uhoro wa irio iria turakiria kana ni uhoro wa diet no tugakiuria atiriri irio ici turarima tondu tari ugitunguru mundu urarima kuria kundu gwitwo Kiawara na mundu urarima cabbage cirathie bururi mugima ri na irio citu ni iria irario kundu ikario kuria kundu gwitwo Mombatha ikario kundu gwitagwo kuria Ikamba-ini na kinya kundu guothe ri kaya cio matarakirwara mirimu ino turarwara especially murimu ucio wa cancer koguo ni turoria thirikari muno itikire guka yurie twike research tumenye kani mai kani miferethi niki no ithwe kani dawa kani ni fataraitha tutiramenya murimu uyu umete ku tondu ni murimu utumite andu aitu magie na kuhotwo muno na especially guthina tondu murimu wa cancer wanaingira mucii ugakora andu ni marahinyiririka muno tari ngikuonia thimu yakwa mundu gitwo Nyox no harambe kinya andu marehotete muno ugakora ni mahinyiririo muno ni murimu ucio wa cancer na ni turera thirikari especially ithu atongoria akundu gugwitwo Nyeri na ikari ni metikire moke twike uthuthuria turanie cancer no yaingiha uguo niki tondu miakera riho hau mbere-ini murimu ucio nduraingihitio uguo koguo no twende research ikwo nigetha tumenye niki kiratuma tondu ni ingihire muno like taru urakora mici ta iri tatu uguo gutiraga mundu murwaru murimu ucio wa cancer na ingikwira tari Nyeri county hari ikuo iria turathikana hakuhe o muthenya almost 55% irareho ni iyo twitaga non communicable diseases mostly cancer kana igakoni complication cia murimu wa kuhamba thakame kana murimu wa cukari uhoro wa diabetes kuria gwitu Kirima-ini tweri wati ni turiaga waru muno ni turaturite twirite guona marigitari ingi aria mokaga haha tukiaria ri Anita witu ni matwiraga ati ithuwe wakorwo kwi andu magumirwo ni mirimu iyo na ti ati ni exercise tutagika andu ni mathia makaria na ni ithuwe tuhandaga irio tuhande mbembe waru kabici na no cio gutwika turakia na riu ngakiuria mirimu ino yake ingiho guo ona tugugitongoria riu hau ni hararigania atia tondu oguo ndakwira na nikio turauga uhoro wa ugima wa mwiri reke tutigane no uhoro wa kurehe siasa thiini wa ugima wa mwiri tondu ti theru andu aitu ni ahinyiririe na especially ako kuri mundu muhinyiririe muno ni uhoro wa ugima wa mwiri ni mundu witagwo mutumia na nicio ndeto iria njukire muthenya wa muthi Nyox twariririe tondu mutumia ni we tuonaga githie thibitari kainge especially ni undu wa uhoro wa gukua kana kuoha nda na riria mundu aroha ni wona kuri mirimu yukaga mingi tondu kuri kindu twitaga seasonal gestational diabetics kana murimu wa cukari urehanagwo na kuoha nda koguo riria turona thirikari igithaka na ugima wa mwiri ni twaigua tuhinyiriirio na muno itura riu ria Nyeri tondu ndakwira ni tuhinyiriirio kana tukahotwo muno ni mirimu iyo murimu wa diabetics murimu wa kuhamba thakame na murimu kinya wa cancer na sha ni turakiona ina mathina mayo na njuge ta riu hari wiyandikithia tondu ni tureragwo ati ni wiyandikithia tutireyandikithia thiini wa Nyeri county ni ona by thatu hari wiyandikithia washa no thina uria twinaguo Nyox besha cioka guku thirikari nene ukona itiracoka matura-ini na koguo
ugakora gutire na dawa tondu mbeca ni ikwamite na ni mari mukinya ni kuriha marigitari na no njurie kuri watho wahitukirio wa kuga angiko mundu ari thiini wa executive angiko mundu ni waziri ni CS kana mundu ni PS ndageirwo gukorwo ari siasa-ini na nituramaka muno tukiona mundu minister wa ugima wa mwiri mundu gwitwo Duale acokete ground gwika siasa riria andu aitu marakua ni cancer na riria SHA itararuta wira kono twire atongoria I mean ministers aria mari thirikari na thirikari nene ikorwo na uigiririki wa kurora wajiko na ugima wake wa mwiri. Thank you so very much. Introduction ya hinya muno mundu gwitwo Anita na ndenda gukanya mbe gucokerie muno ni gugurie ni tondu wetaru wi mutongoria wa kuria Nyeri ni muhete priority horo wa ugima wa mwiri gwa tatumia ni tondu ni waria very passionately no we bunge tondu ni turerirwo guku atongoria a gikiro o giothe kuma governor inyuothe mukamukoro ta thirikari ne agikorwo we thirikari nduri na itemi urahota gutema. Thank you muno ni kiuria gia Kunyox juge thiini wa county riu tuli mwaka wa 15 kuma riria twaheirwo thirikari ya county kana devolution kana thirikari icio cia matura na ngwire hari county ugima wa mwiri ni ukoragwo uhetwo percentage area nene muno tondu wonaga ni ukoragwo uhetwo more than 21% hari allocation ya budget no ndakwira hari ugima wa mwiri challenge nene muno area tuli nayo ni policies iria cithondekagirwo thiini wa national government tariu niguo ngukwira gatariu horo wa SHA ithuĩ tuli ta thirikari nini gutire handu twetirwo tukiurio ciuria kana tukiurio mukwenda atia gutiari na public participation ni yekirwo wonaga riu county yagirwo korwo implement maundu maria mahitukitio thiini wa thirikari nene na nikio urona tuli na gaps icio uhoro wa mbeca gutwika ni tureterera muno tondu uguo ndakwira mbeca cikoragwo ciri thirikari nene thirikari ya matura ni gweterera twetagira mbeca kuo kona by the time mbeca ici irakinya matura ri ni cikarire muno wajikwa gatwika wa guthinika muno na kuoguo onako thirikari nini kana thirikari ya county ina responsibility ni turona thirikari nene ni iratuguithia especially hari ugima wa mwiri ndona budget ya kwanyu ati county Nyeri muneagwo budget ya billion 8.3 billion ikoragwo icigitwo kando ni tondu uhoro wa ugima wa mwiri ni tondu ni twake divovire uhoro wa ugima wa mwiri no rigiti na ugacoka ugatwika ati milioni 200 ni ikoragwo cigitwo ni tondu woguri wa dawa ndi kuratwikaga nginyagia kuria gwa KEMSA tari wona ni kwari na bara ngucanio county itirariha dawa cio Nyeri mwina cio mathibitari-ini ithwe ta county juge ni geragia hari ngihota tondu na mbeca icio wauga ni mbeca nini okay compare na mafataro maria muingi winaguo akonita gwa kathibitari tariu ni twina thibitari ri hari ya Narumoro tura upgrade re kwina thibitari gwako kuria wa Magana ukona county ni irageria hari aho ingihota no mbeca icio ni nini na gukinya mbeca icio ni ikinyaga uguo ndauga icereirwo kugo ni turenda turute wira hamwe muno na thirikari nene na nigetha tugie na uthii wa na mbere kana nigetha Wanjiku atwike wa kuiganira. Nyeri ni murahoreria turatigire bururi yothe mwanyitithania bururi-ini tondu wa miario ya mundu gwitwo governor hihi agitwika we ni augire ni ta ya take it out of proportion na wakenya makauga aca no na taru umuthi ginya mohoro-ini maitu ni turi na ati riu governor wanyu ona bunge la mwananchi rirenda mumuhagure juge mundu gitwanyo kafi gwire governor ni etikirire ati ni aritie na ni ahititie na akihoya muhera na mundu anahoya muhera nyoka fini wega atwika wa kuoherwo tondu mundu ni mundu na mundu no ahitie na gutiro ndu wa fatata mundu ku own up mistake kana kurugama kuga nima ihitia riri ni hititie na ni ndahoya urekeri governor ni ahoire urekeri onako ni turona riu miario yake ni tekeirwo advantage ni andu aria mararegana kana tho iria kana andu aria mataratwendera wega ngauga inyuĩ ta tone we ikira ho muingi ithuĩ tarĩrĩ ta supporters ake kana ikira plural ha tariu ri ruriri ruru rwitu njuge tutigiuga tutirithwo na ngeciria kuri andu maroire miario kugeria gutuhitithania na ndurire iria ingi
na nĩ mageretie mũno na ngacokeria akenya ngatho tondũ nĩ mararegire gwĩtĩkĩra kuhitithanio na ndũrĩrĩ iria ingĩ na njuge mĩario ya gavana witũ andũ nĩ makomithirie kinya arũrĩrĩ makiuga haha nĩ ũhĩtirie ona ithuĩ enyewe tukiuga haha nĩ ũhĩtirie haha ndũngĩaririe ũguo na ũguo ndauga we nĩ etĩkĩrire mahĩtia na akĩhoya mũhera na agi step down as the vice wa governance council ona atatigithĩtio wĩra ũcio ũndũ ũtarĩ woneka kuo nĩ kuonania mũndũ ũcio ararĩ remorseful kana aretĩkĩire mahĩtia make koguo niĩ no njuge nĩ twĩtĩkĩre kumuohera koguo kũrĩa bunge yakwa nyumũtirĩ na igeria rĩa kũmũhagũra kuria bunge itu tutigwete kana ta kuri na undu tocio tondu andu ni magikite maundu manene kwaria ma ona governor wa Ngani twakeiguire miari iri ashoire ya gucoira ngui ya kuga kuri andu matageirwo gukinya kuria kundu gwetagwo Bondo reke njuge cira wa muru utuota wa mwega reke tukorwo turi fair aiko mundu cio ni ahoire muhera reke twitikire wa kumuhera na nigetha county itu ya Nyeri ithie na mbere nitugieterera tu umuthi niguo tuma na mohoro macio ati bunge la wananchi niribangi nigetha gutigira ati niriatindikiriria akirio no gukiri process na ni ngatho twina Anita Thumbi kuba kuria county ya Nyeri na akoragwo ari bunge no muthi tutikwenda kwaria mau maingi twaria tukwenda kwaria cia utumia akana atumia na utongoria rimwe ni tukoretwo tukigeria gukinyukia makinya rimwe mutumia koneka tata heagwo kanya ni tondu hi wa kurorota the weaker sex na agacoka twika heo tongoria county yake geka wega ugatwika wicindura iyo na njira iria ikuo tareke turore mutumia no tongoria thini wa bururi wa Kenya. Thank you muno. Njuge mutumia undu wa mbere bado tutire haria twagireirwo gukorwo na ni njugaga agikorwo kuri gitio thirikari ingihe mugathe Raila Odinga ni gusaini document ya Nadiko kana ko implement muthuri ucio ni arendete muno uhoro wa Nadiko report ikorwo iri implemented na kono wathomire Nadiko report hari point icio ithathatu ni aragia uhoro wa atumia na uhoro wa 2/3 na ni uhoro ukoreirwo ukiariririo gwa kahinda karaihu muno ukori atiriri mutumia ni araheo kanya ka urugamiriri na urugamiriri uyu to wa siasa ni urugamiriri kinya wa organizations ni urugamiriri kinya wa ciama iria ciri kuria mashinani ni urugamiriri kinya wa kanitha ni urugamiriri kinya wa mashukuru koguo mutumia ni araheo chance ya utongoria ungithie bururi tari ithwe bururi wa Kenya turi 23% kana etagwo atia like dimiti uguo 23% gicunje kia 23 hari igana gicunje kia 23 hari igana ukiringithania na iria ingi hakuhi 77 ukiringithania na icio cia rume na ungirora ta mabũrũri maya maturigainie bũrũri ta Rwanda already ni makinyitie 50% kana already mari nuthu ya representation koguo tukauga atiriri korwo thirikari kono ukorwo na political goodwill tondu niyo yagaga ya gutwika ati Nadiko report yo ni atwika implemented tondu ungithoma document yo ko ni athomire na ndirauga aiko kuri gitio tungihe the rate Mheshimiwa Raila Odinga ni implementation ya document iyo na ni aragio horo wa maundu meri mafata maria ni nyonaga ta mutongoria mafata ni maragio horo yo wa 2/3 gender rule na ni kari horo wa reduction of kana kunyihia bei ya muturire ungirora muturire tha ici nyoks ni urituhire muno ako ni horo wa githomo for the first time kana ihinda ria mbere ciana citu irahingire cukuru mieri 2 na wiki 3 ati gutirai na mbeca cia capitation ati ciana citu mashukuru maitu matirari kinya na irio kuri cukuru nyoks ihoreirwo ngengere kuri cukuru kuria gwitu witagwo watuka ati suppliers maretirie mbeca maretia kinya maranoga maruga tutingieterera ringi maranirira bathi rari ya milioni kindu ta 8 maramianirira na milioni 2 maroka maroya indo cia labu nigetha merihe mako indo cia labu muheci mbere ya kigeranio riu ri maugika atia na matirihagwo mbeca cia capitation citinoka irio ndakwira kinya irio as we speak ciana irainukire tondu cukuru gutirari na irio na ciana irahingire mieri 2 na wiki 3 koguo ni igire 3 tondu no mia kigeranio ni kirekagwo yes ona kigeranio gigikagwo ri ciana ici ingi ciothe ni ithia na mbere na githomo koguo tutingiuga ati tugutinia mathoma ma ciana ici ingi especially colleges no na kuhinga mahingite last term mbere ni undu wa kwaga irio koguo tukauga atiriri
thirikari nä rore priorities cia Wanjikũ na especially horo wa githomo no horo wa ugima wa mwiri wako ni githomo ta kiu ri ukona priorities na nikio ndauga document iyo ya NADCO report ni important ni undu wa ku reduce wastage cia thirikari ukona ko nita kuduta State House ni raheo allocation nene gukira mbeca iria turahe ugima wa mwiri thirikari kana atongoria ni tutwike serious na koni no njurio handu ha Wanjikũ kuheo bosho na mucere ni aheo ugima mwega wa mwiri ni aheo githomo kiega bonus ni yongererwo ya macani ni marorerwo kahua kao ni maheo fertilizer tariu ni kurite na fertilizer itire cirakinya ni makinyanirio na maundu mau maguteithiriria Wanjikũ na nigetha akona ciringi yake muhuko tondu ni ahinyikireire muno kuria mashinani andu matire na mbeca kinya mundu nyoks utaronaga kiaga ciringi 200 na no etugaga mugikuyu tijara he ndahoyaga mugikuyu wana na mundu agigwitiana ni mugikuyu agagutumira SMS agakwira mweshimiwa ndumira 200 ni uramenya ti kwega karia twamerite karirihagwo kana thirikari augite aririhagwo ciringi 150 thaici ni ciringi 55 kugo juge kuri ona tumathina na mundu uria affectagwo ni mathina maya muno ni mutumia tondu mutumia ni we society na atumia uguo kujuritie uhoro wa representation twauga no twende muno gukona NADCO report iyo itwike implemented nigetha tugie na urugamiriri ucio wa atumia kinya kuria mashina ugitwikaga ithu atumia tariu tondu wakorwo ni politically elective positions kithobe tuthiga ici cia nomination na appointment uhoro wa elective positions ni gutwikaga ithue ni twikaga timid na tukeherera koguo tukona positions nyingi ni cia arume no na society the saddest part ni ati atumia nio makoragwo mari aingi na kura iria nyingi na mutumia no atoke gwithia ona murio na mwari mahote guvutira Anita no ni tugo prefer kuvutira muhia tondu ni mundurume ona Anita ukoretwo nginya wina githomo no gakorwo wina agenda turaigwa ithu twashuka tutigwathwo ni mutumia gwiciria iyo ni mentality na nikio turauga no kinya tuthomithie andu metekire kuyukia utongoria wa atumia na ndauga bururi already ni tuthiete wega tondu tuli at 23% tumete haraihu muno ungirora thaici tuli na governor mugwanja atumia na before gutirari uguo kuguo no tuthiete wega na undu wa mbere ni kwira athuri metekire kuyukia utongoria wa atumia ona mentorship no tugugika cia tumia na airetu anini kumera itikirai guka methaini ya iciriro itikirai kuoya ite reke tuone atumia ingi makirwira ite cia MCA cia MPs cia women cia governors na cia senators akorwo kwina githurano onako ni kia macani ni gia githii-ini reke tuone directors atumia reke tuone onako ni kuria kanitha-ini atumia makiyumiria itikirai gwitikira kuma riko riu tikire guthie kinya utongoria-ini na ndakwira kundu kuria tuonete utongoria wa atumia ni tuonaga matura mau magithie wega ugi compare mafururi mau ndakwira mena representation ni njega atumia ni wonaga bururi ni uthiaga wegega gukira kuria gutakona representation ni njega atumia kugo atumia ni matige gwitigira na ni turakihoya support kinya ya athuri our brothers andu aria twaruta nao wira ni metikire kuhe chance atongoria atumia nigetha bururi uthie wega tugicoka Anita wathubini tukwenda tuke turore uhoro wa mutumia na bisha yake na ria gwatwika riu uteti witu wa bururi ni watwikire ni wa kuhakana giko Anita we na mutumi we na muthuri Anita we ona obetwo ni njoroge Anita ni ari mwana na mwana ucio ndamenyekaga ithe no hindira mutumia atwika ni arenda giti nyoka biri muthuri ucio makoragwo nake nwe wari wake wakiambiriria ni aroragwo na maundu unnecessary unrelated no tongoria vis-a-vis muthuri ona ngenyitwo ahuragirwo mai makiwa ate ucio nake kai ni njambai no mutumia ni atwikaga so agatwika oho ni tondu wa tu maundu tutari necessary ginya ate Anita we wohete ndana ni moe ni muoyo ngiurare tuko ure ndare tutahikagira guko
akaiguaga atiriri mutumia ni erekora ari thina-ini nikio kimwe kia maundu maria manatuma mutumia igue riu mari tondu mekurutwo nguo ahakwo ndoro ero iraire na itaraire ni tukota kuma nigetha tutuike atiri mutumia ni arogamia na ahota kurwa tondu ni gukina atumia makiruite awangari wa mathai akarwa awanga mundu ogwetwo ngiro ni tumonete nigetha na mwana witu wa kairetu agikura ri amenya it is doable twina Anita wa Thumbe ni tugucoka kaida gatari kuraya. Good morning haria hothe ukiri ni ndenda gugucokeria ngatho ni unyitaniri waku tucoke tuthie kuria kwa mabati nigetha tuhote gukorwo tugiaka nyumba citu tugwa kanyumba citu na box profile corrugated profile brick tile roman tile twina euro tile na z tile ni uko imagine ciena marangi matiganite kwi maruni ma blue ma gire ma okwenda mariku gauge 28 na gauge 30 Deca roofing tiles gukumena light gauge steel trusses oro ndomwe na indo iria uhuthiraga riria uragita ni mishumari ni gutters ndweke mwako waku urike install reke finishing yaku ikoro igituma statement ikaugaga I am here, I am heritage mabati, I am hot, I am great ni tondu ni maretiria riera ti ati riera ria hiuha mutingeikara nyumba mukaumaga kana mugaikara nyumba mukakia mavuri ni uria nyumba ire rugari na uria kuhiuhire ninge kwagia heo ati ninge aterero wa mabati uria maraingiria heo ugatuika ati ninge mwetha mirengeti muraikara nyumba mwehumbirite ginya heritage mabati ni ugukorwo ugikenera utungata wao ni mari na mutaratara wa lipa pole pole ginya ihinda ria mieri 6 na no hote gukorwo kikirwo delivery thutha wa mathaa 72 wona wagura mabati maku na ndurihagio ni kuri na same day production ino ni ria Kenya maratuika ati ni makorwo magikirwo riria watuika ni wetwara kiganda-ini kiao mekuria Ruiru gwa Kairo na thogora wao ni mubashirire exit 13 0709368000 ona kana kuria kwa www.heritagemabati.com wona wathie kuo ni ugukorwo ukimona na nigetha onawe uhote gutuika ati mwako ucio winaguo ni thibitari ni thukuru kiria giothe urenda agwika riu ni ukugia na kanya ga gutuika kate ni webanga na maundu maku makorwo makiri mega ari thaa 2 ndagika ni 39 good morning haria hothe uri ni ngatho ni kunyitanira na ithui Noro FM Noro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurehera mugithi munene wa Noro FM na Jipange na Viusasa haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia besha farifari kuma shiringi 50 shiringi 500 na kimanjika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahurwo shavikuma muthenya wa Jumatano ya tariki 29 mweri wa 10 nginyagia Jumamothi ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu tariki 30 tukambiriria Githurai Ruiru Kimunyu Gatundu tauni Kamwangi Mangu tauni Gatukuyu Thika tauni Witeithie Juja Kenyatta Road Kibo turikiririe Kahawa Wendani na rio tariki 31 tukambiriria Kiria-ini Tuthirima Keirathe Rwathia Kangima Gakira Kanyanya-ini Kiruri Githambo Kahatia Gatuya Kaga Gacocho Karega Marume turikiririe Kagundu-ini naguo tariki 1 mweri wa 11 tukambiriria haria Maragwa tuthie Kaharati Kirere Kigumo tauni Rwathia Kangima Gakira Kangari Makomboki Dakaini Gatura Shomo Rwegetha Kirwara turikiririe Gatunyu rwimbo rukarigithio ni Tony Young na Ruseng'ang'a nake DJ Mark George atunegererie mix mwaki ningi ni ugacemania na memereki Noro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Karwimbo Mukurino Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau ni ukeyumeria mwago-ini wa Jipange na Viusasa ni ngatho cia mwanya muhea maina angikorwo wekuo ni no nyende twambe turore maria tuthagathagirwo na ciehanda thaa 3 no twina Anita wa Thumbe ni tugucokereria nake nigetha korwo agitwira maundu megie utongoria wa atumia ona no tukurora igere icia bururi no ke twambe tuge we go hihi we wihokeire andu aria wendete no ucio wihokeire wigerereki woku wa twana twaku thukuru kanitha chama shopping we go ni njira njega thuranire ina matereva mena wigerereki na ni uraheo cashback wathie na Wigo tathie download Play Store kura kwa Play Store kana App Store wekere Wigo ona kana tume kiugo Wigo kuri 20425 Wigo let's go muikari wa Githurai good morning Ruiru ni tuguka Kimunyu twekuo Gatundu town Kamwangi Mangu town Gatukuyu Thika town Witeithie Juja Kenyatta Road Kibo na tukurikireria kuria Kahawa Wendani umuthi ni turoka mugithi wa Jipange na Viusasa
ukocemania na Lucy Wang'ang'a toine tugoce wa theru Tony Young toine cia mwiri Mark Georgia gutukaniria ciothe amemereke Inoro Jeff Kuria Joy wa Macharia Jonato Gekonyore The Drunken Master Karwimbo Mukurino na Kimiti wa Gita weyumirie ukiwone mwago na wehotanire emikahuro tuigwe maria tuthagathagiirwo cihanda thaa ithatu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. No ndagĩka 20 twerekeire thaa ithatu na tukiambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa mwaki kũrĩa wodi-inĩ ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ Mũrang'a hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yao yahobanĩirio nĩ mwaki mũnene na iganda cia gwatũra mbaũ kũrĩa warubaga Moro gũtũgĩria itua rĩa Mũgathe Ruto gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau na nja ya bũrũri andũ 25 kũragwo nĩ kĩhuhũkanio kĩretwo Melissa mabũrũri-inĩ ma Jamaica hamwe na Haiti. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Thank you so very much. Muhia wa maina no mothe tukuririkania ati rucio rurakia ni tondu wa utauku matura-ini Kajiado edition. Ithuĩ tugakorwo kuria Matasia Social Hall ukocemanie na atongoria aku weyumirie muikari wa Kajiado nigetha uke kuria Matasia Social Hall uke turunge cia muikari wa kuria Kajiado. Ni uhoro wa uthii wa nambere mathibitari githomo ukocemanie na wacuka wa Kiari Ng'ang'a wa Njoroge. Muhia wa maina nake ni agakorwo ari kuo nigetha matutongorie nao na atongoria kou na nyitite mihonge-inĩ ngũrani nigetha tukorwo tugithoma maundu ma kuria Kajiado na ataramu ukaimuria ciuria iria mugaga tumuririe ru murie me hau ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa ithatu cia ũtukũ ni kuria Matasia Social Hall ni Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Anita ndacoka kuri we ni tondu tutanathie break-inĩ ndakorwo ndakuria uhoro wa mutumia na rĩrĩa ratweka ni arenda gũkĩra wa mbere eragwo mutumia ũyũ ni agĩa mũtwe ona ũngĩaria gwakwĩragwo nĩ waikarĩire mũrũme guo ũngĩtuĩka nĩ ũrarũgama ũkambia kũrorwo warĩ ndũgũ na wĩkĩrĩte ndonire tumia aratakwo thĩ agĩkwĩra atĩ magĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ mekĩraga nguo irahutia magũrũ tondũ you will be judged na nginya nĩ atumia arĩa angĩ na nĩ tũkũhota gũcoka kwĩruta ũkombo-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrekĩra ũkombo-inĩ ũcio. Thengio muno nĩ kĩũria. Mutumia nĩ akoragwo ona thũ nyingĩ muno no ndiĩtĩkĩtie ũguo kwĩragwo atĩ mutumia nĩwe thũ ya ũrĩa ũngĩ. Ĩyo nĩ kau nĩ kaũndũ karehagwo nigetha tutuĩke a kũmenana na kũhĩtania. No njuge mutumia bado culture tugaga we are still in patriarchal society kana bado no tũrang'ang'ana tondũ bũrũri ũyũ witũ bado no tũtirĩ tũretĩkĩra biũ kũiyũkia ũhoro wa mutumia na kwoguo uga atĩ nĩ ũrarũgama gĩtĩ ta rĩu niĩ ngĩrũgama gĩtĩ wĩkoraga nĩ wĩna challenges nyingĩ mũno na challenge ya mbere ikoragwo iri kurumwo na kunyururio ta riu thiko icio menye kwina social media koguo ta riu no ukore kuri bloggers taigana rimwe marihitwo wira okira kiroko o akuruma nyoks na thina ucio muno uingihaga agikorwo uri mutumia ugetwo maritwa ukerwa ngaki ukarumwo no karumwo kinya na ciana ciaku na ndu uria wakomakania ni ati athuri matirumagwo na ciana ciao na no atumia ni marumagwo muno na ko kuri andu ta riu kwina program ndinayo ya ciana ya airitu aria marenda kuingira uteti airitu aria nini tondu nie ni ngikoretwo kuo ni ndugamite hau mbere-ini na ni ngikoretwo tongoria-ini na ni ndimeraga agikofi biu ni urenda gutungata kana ni urenda guthie siasa-ini kindu kia mbere ni gwikira matumbamba tondu rimwe mundu aiguaga maundu make kinya karigwa atiriri ikai kuri nie aigana riu ni nda henderia nda mwiri wakwa kawira na dimenye
tariu hindi ria ndaugire ni ngurugama giti ndanjia kurugama uguo giti kia MP ndaiguire maundu itari ndaigua Kenya ndiuragia ati ya kuria nita igana nyoks uri werwo maundu magu karigwa atiri anga kuri na nyoks ungeitoe ugekunya uguo koragia atiri no ni ka kuria ka ni kuri mundu ungikugo icio ni mauni mathina maria atumia utongori-ini mahitukagira hari uhoro wa kwaga mbeca na kwaga network na kwaga access ukona athuri ni makoragwo na advantage nene ya gukorwo ni marona mbeca na ihenya cia gutungata kana gutongoria gukira atumia tariu we wathie kuhanga mbeca tondu na responsibility nyingi nyoks ni urenda gutungata muci ni urenda kurora ciana ciaku no uri ruga ni uri kamaria mangi gukorora mathaa maingi no kinya ugayanie mathaa maku no horo wa utungata wa muci kugo icio ni muno challenges iria muno tukoragwo nacio tuli tatumia na pia horo wa culture ukona society ndiretikira fio ati mutumia ni ageirwo gukorwo agiathana kana ni ageirwo gukorwo tari uno njokerie andu muno ana ikuru ungiona andu ana ikuru tumetaga Nakuru girls macagurire governor mutumia magicagura senator na of course women rep no mutumia magicagura MP aingi ni wonaga mheshimiwa wa Gare wa Kihara Jane Kihara wa Gare na MCs magicagura aingi muno atumia kugo no njugia atiriri kuri matura turona makiyukia utongoria wa atumia muno no kuri county ingi turona bado no marayuria kana ni tugucagura kana tutigucagura kugo ndimere ni wega ni tukumira mbunge mutumia tanyere for instance tutina mbunge ono mwe mutumia na dress iria matarugamite gwiciria andu ni marugamite tondu twakiri okuo ni twarugamite ite cia ubunge no ritariri ni ndiraigua ta magucenjia tondu no turagika sensitization kana guthomithia andu tukamera mutumia no ta muthuri na mutumia kinya nweke wegega gukira muthuri kugo ni metikire kuhe chance atumia na watumia ni metikire kwiyumiria na metikire kuhinga mato tondu ni mundu ni eragwo maundu maingi na ugo ndakwira ni kuri na challenges nyingi utongoria-ini especially ite cia siasa ona icio ingi wigua tari kuri mutumia uranjiraga ni ndirarugamite giti handu ina no gitike utongoria wa itura ani ndirarumirwo muno ni athuri muno koguo kona mathina maya matire o utongoria-ini wa siasa ni kuri kinya kuria mashinani na ni turauria athuri our partners our friends our brothers atimetikire gu support utongoria wa atumia nigetha muone at least hari tariu riria twari na mheshimiwa wa Ngari wa Mathai ni arehire maundu maingi muno thiini wa itura riu ungithieta riu itura ria Nyeri ni ukuona uria kwina miti miega ciana ni cia twahotire guthoma uhoro wa environment no uhoro wa climate change na uhoro wa gutikira care uhoro wa miti wa kurora maundu maria maturigiceirie koguo njuge utungata wa atumia ni ukoragwo na karega sikega na ni matungataga wega mangiheo chance matuike a kuhinga matu nigetha tuigire utatine wa bururi na ndagika oro ithatu reke twambe turikiriria ni kuratwikire ati wakorwo kuri andu macokereire irua ria mwana wa kairitu ni guku kirima-ini matura ma kuria Kiambu kuratwika ni kuo gutongoretie Nyeri Murang'a turatwika ni turuithiria ningi twana twacoka undu-ire-ini uriku Leka juge nima uhoro wa FGM kana ugimaria wa ciana ni ucokete na no twihoe muno especially administration mashifo aito atongoria aito kinya a kanitha na kinya a siasa metikire kurora undu ucio tondu ni undu ucokagia andu na thutha muno tari mwana wa kairitu agitwika kugimara kugimara you cannot kugimaria kairitu kugimaria is when mature ni irua ria kairitu turaririria irua riu ria kairitu ri kairitu ni gakona mathina maingi muno tariu tondu ni ngoretwo I'm a health practitioner kana ni ngoretwo nurse na ni practice it for several years wonaga andu aria mathireire maundu mau mairua riu ri ni makorwo na complication nyingi muno especially riria maragia twana na riu umenye irua riu ritirekeka ati thibitari-ini na kuu mahuti-ini koguo kwina horo wa infection ciana kinya ni ikuaga kuri ciana ithia ikugimagirwo ikagia infection igakua mwana ucio riria agakinya kuohanda atuike wa kugia kana ukona ringi ni aragia na complications amwe kinya ni makuaga
makigia magituika akugia ciana kugo ni kundu tutangicoka ni ukombo-ini tutangicoka na ndimere we are in 21st century fuluri ni uthire na mbere mutigetikire gutucokia kuu ni miaka mingi muno mwatucokia thutha na kana gaka iretu kena mathina maingi na nikiarenda kwariririo muno nikarenda mugambo na nikio turi hau nigetha tukariririe na tari ungiona ona uhoro wa kuohada iria twitaga teenage pregnancy ni igihite muno thiini wa matura maitu na nikio turamaka tukiona ciana igitumwo micii ati mieri mingi na ciumia nyingi tondu yo no risk riria mwana wa kairetu cukuru thiku nyingi risk ciake ni cinyihaga cia kuohada kana kuno kari na mathina ma poverty kana thina tondu tari wagiko muciari ni araremwo ku afford a sanitary pad na taulo ciothe ukona ona ko ni ciringi 50 muciari areka mathabu kauga ni kamutu karia kanini ngugura kane taulo yothe rungu kugurira kugo kona ni undu wa poverty mwana wa kairetu ni arahereka muno na ni undu wa kwaga gatauro kau agathi akahenio akaheo igana umuthi rucia akahenio igana ni akaheo igana mweri ucio ngi akaheo igana o hari confusion iyo ya kuheo igana ria kugura gatauro kau akohada na mbiri riria kana kau kohada umenye kohada ni undu wa thina ni undu wa poverty na niyo twitaga generational poverty ati nyina arari na thina ni kaka ni kagia thina twana turia gakugia na tuno gakugia na thina na nikio twauga no kinya mwana wa kairetu athai na atige gutekirwo advantage na guthairirwo undu wa mbere na githomo na ndikio twela atongoria aitu ni metikire kurora horo wa githomo reke gutige gutwika ati ni kuraga ciana ati irio ati aciari ni maratumirwo ciana kinya riria gutagiriire kanitha ni rutete wira mwega nyambe ndimicokerie ngatho ni undu wa gucokaniriria ciana citu the teenagers ari wa kairetu na ari wa kahii no ndimahoe muno tari uguo tondu ndirona kuri na ugimaria wa ciana cia tuhii riria tureka ugimaria wa ciana cia tuhiri leke tutwike involve kinya mwana wa kairetu in guidance kana counseling akohoro eno rina mwana wa kahiri leke horo iria igia na mwana wa kairetu mwana wa kahi akirwo uhoro wa gutwika muthurire neriwo uhoro wa kumenyerera kairetu gaka na ni involve hari discussion kwirwa atiriri muthenya umuthi tondu ni wagimara no atwika mundu munene ri no wohithie kairetu karia da kugo leke tukona discussion hiyo leke tukona na gukorwo na that conversation twire mwana wa kairetu na mwana wa kahi discusswo me hamwe aciari nao dimanyiheire dimere ni wega kwariria ciana ciao ni mamere uria kurathie na mbere ni mathomithio horo wa mirimo tondu na riu murimo wa mukingo ni ingite muno na especially for Gen Zs turona murimo ucio kuma miaka 18 to almost guthio guo ta miaka 30 ni uingihite muno ni tutwike aguthomithia ciana citu na especially uguo ndauga mwana wa kairetu tari urakora kana kau niko hada by the time kala kinya thibitari kena murimo wa mukingo na kari na ada kugo kana kau kona nikagire education na dressiria tuli na policy gaps tondu thina uria wageire mwena wa githomo ni ati ugiuria arimo ni makwiraga atiriri thiini wa social science ri twageirwo gukinyia haha tutiageirwo guteterithia no haria tukinyete tondu ithuĩ riu turi ugima wa mwiri turi the health practitioners ni maraturutithia wira murito muno tondu kana gaka karoka riria kuhitanire riu ndungikera uhoro wa kuhanda tondu already kari na nda ndungikera uhoro wa mirimo ni gukera uhoro wa kwimenyerera no already ni karwarire kugo no ndihoe muno arimo aitu onakorwo sex education onako curriculum itu ni ratwira tukinyie handu hanari tutige ku generalize ni tutirithie ni twitikire kumera uhoro wa ma tondu ciana citu itire na information tondu arakwira ni ndaheirwo mbeca ndathiete kuhoya mbeca cia kuhoya padi ngithio guo na it's unfortunate tari kurikana turari nako uhoro wa kumakania karari meri 6 kari na nda
no gatioi of course nikarona nikaraneneha no gatiramenya details na ni wira muritu kwajia kwira mwana ucio agake nona ko ngauga cukuru ni wega muno arimu metikire kutirithio horo ucio nigetha tumenyere mwana wa kairetu turario horo wa mwana wa kairetu thikiria nyitete gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mugwanja ha maguru-ini karauga ati ni kimako kinene ciana cia tuiretu 17 iraikarire kirathi gia grade 6 ni ciana cia miaka 11 12 13 17 maua wika kuria kwendagio mira maraikarire igeranio mohete nda tukurikiria hau cia mwana wa kairetu tukihoya ati muciari wothe oe uigiriki ndungigithio tagutĩtie cia Riggy tondu ndiramenya kuria kirima-ini kuria Nyeri kwa no bara no muraria cia uteti wa 2027 Kejuge uteti wa 2027 no turakiaria kirima manenos na kirima kirauga mwario ni wa Wanjiko na uhoro uria turauga ni uhoro wa guthikiriria Wanjiko tondu thina uria turi naguo munene muno wa utongoria ni Wanjiko kwa guthikiririo taru akone atumia niguo gukwiraga nyoks ithu turi atumia na ndakwira mwena wa ugima wa mwiri atumia marurunganirio the makiuga tutirenda sha turenda Linda Mama atutaki Linda Jamii tondu Linda Mama ni ahota gukitira mutimia ucio athi clinic kinya riria akaheo mwana no kona maririria kana maundu maria andu acio marenda kana Wanjiko arenda ri matiratuika maguthikiririo akoni horo wa bonus akoni bonus maretia ukona matiraneo akoni horo wa kwendia karia ka ukona matirathikiririo kuguo niki urona tukiuga atiriri Wanjiko wa kirima arerigitania na mutongoria uria uramwaririria uria uraria uthiomi rwake turonire atongoria ngikuria magita pressure yani itagiriire riria itura ritu turona ni andu marakua ni horo wa cancer tutirona andu magita pressure cia kuga atiriri ni turenda research center ni turenda cancer center iria eranirwo ni thirikari nene tondu andu aitu ni makuire muno reke turore atongoria aria mararia mwario wa Wanjiko kana aria maretikira guthikiriria Wanjiko na niki urona Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari mbere kuraihu tondu ni atwikire wa guthikiriria ground na tari no guthikiriria arathikiririo na igua akirete oguo arathikiririo ri andu marauga nigetha by the time agakorwo agitwariria akwagitwariria maundu kana akiuga maundu maria Wanjiko aramwira we ndaugaga maundu make na augaga uria Wanjiko arauga na aragio horo wa ma. Anita, thank you so very much. No tugugwetha ringi gwatane tondu wa mwana wa kairetu. Anita, ni njui ni ukoragwo na passion muno ya mwana wa kairetu na taru ni mekuhinga thukuru nginya regi matahingite ni kuri ara me grade 9 riu nao ni mekuigwa ni marikia thukuru primary maraturite moheto matiramenya mutaratara mweru hihi no horo na wa kugitira na gutuma twana totari unie gutuma kwi twana twakwa gwi tata wao Anita Anita aturaga bise nyoksi okiraga 10 ni watuma kwakwa kwina imwana kuria na kia wira ugatwika ati na ciana citu cia turitu niranyitwo kia hinya ona cia tumwana to tutiramona maundu macio ni ngatho tukwira thank you for coming wathie rware tugeithanirie muno ni kugeithia andu acio muno nyokse ngirikia ngwire turi na gathina kagite itula ritu ni undu wa police brutality kuri kamwana karoragirwo getagwo Wachira na ni twarugama na family yo katwaritwo thiini wa borithi karatwika wa gugikua na niturahoya justice ya family yo na muthenya umuthi nirio kurekwo postmortem koguo ni twarugama na family na nituroria justice na tukera Mheshimiwa wabici iria ciagirwo kurora uhoro ucio DPP OPP na kinya IPOA irore uthuthuria ucio nigetha family yo igie na justice na ndakenya muno nigo kuona na ukinya guko na nigucokia ngeithi ciaku kuria kundu gugwitwo Nyeri nitukwendete thank you tumana Mheshimiwa Anita wa Thumbini wa kura mwena wa Rware akoragwo bunge-ini ya Rware tukuroraga uhoro wa utongoria wa mutumia na gwata mwana wa kairetu uhoro wa mathina ma murimo wa HIV kuratwikire wongererekete muno ati kuratwikire mwana witu wa kairetu thiku ici etigagira ihugukira mukingo koguo virus ici turagia o hindi ciothe tutiregitira githomo kiria twerwo ati mwarimu athomithagia haria home science kana social science ikinyite ndangethie na mbere tondu na ithu ni tukumudemonize na ugatwika ati ciana citu ni iragia mahuta riu twiriga kurora ati county imwe ciana akwi 70 ari igatwika ni ciohete nda na mirimu ingi itari ya kwendeka kugweteka na ni wega ugitire waku ni mucie wa Tuginotana. Good morning ketwambe tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina Onoro
nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro Roshine. Namba ya ikuo kumana na mutino mũru wa mwaki kũrĩa wodi-inĩ ya Mũgoiri kĩharũ kuongerereka thutha wa kana ga kerĩ gũkua na iganda cia gwatũra mbaũ kũrĩa warubaga Moro nĩ matũngĩrĩtie itua rĩa mũgathe Ruto rĩa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau ũcokererie na nja ya bũrũri kĩeha thutha andũ 25 kũragwo nĩ kĩhuhũkanio kĩretwo Melissa mabũrũri-inĩ ma Jamaica na Haiti. Ndeirwo mburi ndeirwo nyumba na muici ndanyita ri muici wa mburi ndianyitire no muici wa nyumba ndanyita ri ndamukorire na indo gwake muci na tukigira na Land Cruiser gucoka gutwara harĩa station na Rumoro ri cira wakwa ni worire turona CS mamutando ale magithi magika siasa kogwo ko ni marenda siasa mume thiini wa thirikari moke meke siasa tondu ringi ona o me wira na uwi thiini wa wira wa thirikari no nginya ufuatire thirikari irauga ako thirikari irakwira wike siasa nginya wike siasa ithu ndona turera teno ikomete haha ino turera ri irahunagia andu aingi muno oici ni uguthira biu kurigana riri bia ciakingira muhuko ri ona no hikia mutumia ongi na njikare wega ona na ciana inya na Ngai ature Ngai Roshine rwega uri mucini wotuginotana Inoro FM maya ni mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu njitagwo Muhia wa Maina turambiriria nohoro wa kieha ciana igiri cia nyina omwe ni ikuire thutha wa kuhofanirio ni mwaki munene itura-ini ria Githagara kuria wodi-ini ya Mũgoiri gicigo-ini mbunge gia Kiharu Murang'a borithi moigite mwaki ũhofanĩirie ciana icio tukwa gũkio mũthĩ hĩndĩ ĩrĩa nyina gucitigite nyumba na agathie wira uria arutaga wa kwendia kirabu mwana wa kairitu wa miaka 2.5 akuire hau nako kahĩ ka miaka 4.5 gacoka gutorio ni nguraro rucini ruru gagitangĩkĩrwo thibitari-inĩ wa Mũriranja. Cifo wa itura riu niwe Boniface Kanyi oigite marekwĩra mwaki ũcũngĩrĩirwo ni thĩna wa thitima ona gũtuĩka borithi nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria ũtuĩria. Riboti yo ya kieha ĩrarũmanĩrwo nayo ni mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a Victor Kinothia na tukoya mweke ũyũ gũkũ mũciĩ wa Tuginotana gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩhutirio na ikuũ cia ciana icio igĩrĩ cia nyina ũmwe. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ onjoria arĩa marutaga wĩra wa gwatũra mbaũ kũrĩa warubaga Moro kaunti ya Naikuru nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kũhingũra rĩngĩ ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau. Wonjoria wa taũni ĩyo watũire ũnyitĩrĩirwo nĩ wendia wa mbaũ no kuma wĩra ũcio warũgamio mĩaka mĩingĩ mĩthiru iganda ciothe iria ciandĩkĩte makiri ma andũ na mũno mbeũ njĩthĩ no kũhuka ciahukire na mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ oranĩrĩire gũthengia mũkana ũcio ona gũtuĩka aramati a mĩtitũ nĩ mambũrũrũkĩte na njĩra nene. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Endia a mbaũ mwena wa Moro maugĩte itua rĩa president nĩ rĩmakenetie mũno kuona rĩu mawĩra mao nĩ mekwarahũka na ona makorwo makĩandĩka andũ angĩ mawĩra. Twacokeria president ngatho nĩ kũhingũra mĩtitũ na nĩ tuonete tene kwarĩ kwega hinda gũtekeretwo mawatho maritũ andũ nĩ mahotaga kwandĩka andũ ingĩ macomiri nĩ marutaga wĩra wega piũ na gũkoneka andũ macomiri nĩ makorwo na iracĩrĩ mahota kwandĩka andũ ingĩ no rĩu thaa ici mawatho nĩ maingĩ matirahota kwandĩka andũ tondũ rĩu president ũrenda atũteithie agwĩthagũithie mawatho mamwe nĩgetha andũ arĩa maratũra na power so itinga ũndũ maica na kila mũkũrĩma mũnini wa kũgũra tũmĩtĩ 5-10 na akĩone nabathi ya kũgũra ona akĩheo priority ya kũgũra mĩtĩ. Nĩ turakena tondũ andũ nĩ megũkorwo me busy ona anake matige gũkorwo me idle makorwo mena wĩra wa kũruta. Na warubaga tene rĩ rĩrĩa gwakoragwo kwĩna wĩra rĩ kwarĩ na mbia nyingĩ mũno na thaa ici rĩ gũtirĩ ona ciringi na andũ aingĩ rĩ ona anake rĩ nĩ matete atumia nĩ kwaga gĩa kũrĩa nyũmba megũkĩrĩa kĩ warehe mũndũ rĩ harĩa rĩ torĩa rĩ ũkũruta irio kũ. Ona arĩa marutaga mawĩra ma gũbokera mĩtĩ nĩ makenereire itua rĩu makiuga mĩtũrĩre yao nĩ yaritũhire na ingĩ makĩingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩrĩa mĩtitũ yahingirwo nĩ tuonire mateso mau
rũgwe mũno tũratindaga tu haha ũrĩa tũkomete haha buratha ndigũkũhitha tũikarĩte harĩa buratha na nĩ ũndũ wa thĩna mũru mũno mũno ndigũkũhitha ithuĩ tũrona turera teno ĩkomete haha ĩno turera ĩrahũnagia andũ aingĩ mũno ũici nĩ ũgũthira biũ kũringana rĩrĩ mbia ciakĩingĩra mũhuko-rĩ nĩkĩ ũkuohia mũndũ wanjie kũmũita mĩarama no ĩgũkĩonekana nĩ tũgũgĩikara wega biũ na korwo nĩ tuorĩirwo nĩ andũ aitũ-rĩ arĩa morire-rĩ ona no ũhikie mũtumia ũngĩ na njikare wega ona ena ciana 4 no ndĩmũhikie ona ena ciana 4 na tũikarage nake wega biũ na Ngai atũre Ngai handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthiĩ ũteti-inĩ na minista amwe thirikari-inĩ ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ makinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere gwĩkuruhania na ũteti wa kambeini cia ithurano cia mwaka wa 2027 mũrũgamo wao gĩũka ona thutha wa ikundi cia mũingĩ gũthitanga cira igoti-inĩ ikĩenda aruti wĩra othe thirikari-inĩ mahotomio kũhũra ũteti. No minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale na ũrĩa ũrarĩ mbere ya bunge ya Senate mũthenya wa ira oigĩte gũtirĩ watho magirĩtie gũtetera wĩra wa thirikari na torĩa rĩu Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ũregani wa nene acio thirikari nĩ ũgucĩrĩirie maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Gutiagĩrĩirwo ona banini kũringana na gatiba. Turona maciesi mamutandware magithi magika siasa. Koguo ko ni marenda siasa mume thĩinĩ wa thirikari. Ni mũingĩ matũrĩni ũgĩũkĩrĩra aruti wĩra a thirikari marĩa mambĩrĩirie kampeini cia mwaka wa 2027 thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale akiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũgirĩtie gũkorwo agĩka kampeini. I serve a political government and the law allows me. If you change the law and says ministers should not politic, I will not politic. But for today and going forward, I abide by the law. I'm going to do politics. No mũingĩ matũrĩni ũrakorwo ũkĩũria ciũria nyingĩ kana ũtũmĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Mũgutu wao maragitĩra tondũ rĩrĩ ona takorwo nĩwe cibũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka angĩkorwo ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku arakwĩra wĩke ũtigane na wĩra wa gũcugurĩkĩra mũingĩ wĩke ciaca ndũngĩaga gwĩka nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mũtu waku ndũgaitĩke. No tũthome mũndũ mũgĩ no athome bena extra force magacukumĩrĩrwo kĩũndũ tondũ nĩ maramenya matingĩgĩa repercussions arĩa mena godfather wa ũrĩa nĩ president. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa thirikari ya kana nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra aruti wĩra thirikari marĩa makoragwo magĩka kampeini. Umesikia wengine ambao ni wafanyikazi wetu. Mimi na Uhuru Kenyatta ndio tulienda tukatafuta serikali na tukakuja tukawaajiri watu hapo wafanyikazi wa serikali. Sasa hawa wafanyikazi wetu wa serikali wameshikwa na kiburi. Hihi nĩ kĩĩ kĩracũngĩrĩra maminista bamwe na PSS gũkorwo magĩka kampeini cia mwaka wa 2027? Nĩ tũraiguire Tarũkũ arateng'eragwo na kũũra kwao arathiĩ atĩ gwĩka atĩ siasa na gũkũgangara akĩgirĩrĩria atĩ Newton Karisi ndakathurwo. Iratua ni Sirigo Duale nĩ minister wa health na ndabati gũkorwo agĩkĩra thirikari siasa. Moke meke siasa matigane na kurani thirikari. Duale na Ruku magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte nja tondũ rĩrĩ nginya wĩra wao na ndũroneka isaini na maumĩte-inĩ icio tondũ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ wa gũtungatĩra mũingĩ no to campaign. TS na ma-PS aitũ nĩ tũrona nĩ megũcukumwa maingĩre thĩinĩ wa active politics. Tondũ rĩngĩ onao me wĩra na wĩ thĩinĩ wa wĩra wa thirikari no nginya ũbuate ũrĩa thirikari ĩrauga. Angĩkorwo thirikari ĩrakwĩra wĩke siasa nginya wĩke siasa. Ma-PS na ma-minister arĩa mararuta wĩra ũcio mararuta wĩra ũcio irigari tondũ thĩinĩ wa bũrũri mũrutu wa wĩra wa thirikari ndũbataranĩtie gũkorwo ũgĩka siasa. Kiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũciĩ wa Tũginotana. Tuthiĩ oro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩu na aikari itũra rĩa gĩa Cuma kũrĩa mwena wa Narumoro Nyĩrĩ Rware maraikara na wagagu thutha wa kwagithio thayũ nĩ mbatoni cia ekinaĩ. Marauga makoretwo makĩrara nja nĩguo kũrangĩra mahiũ mao matikaiywo nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Oho nĩ mekĩrĩire nganja wĩra wa borithi cia Narumoro thutha wa mwĩkũĩrwo mũnene wa mahĩtia macio na ũrĩa nĩ mũtumia wa itũra rĩao gũkorwo akĩrekererio mahinda kwa mahinda hĩndĩ ĩrĩa mamũcuka na agaikio ngono. Theuri wa
wa Mbogo nĩ ararumanĩrĩra na ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na Rumoro. Mĩaraho ya mũthĩ wa gatatũ itũra-inĩ rĩa Gĩacuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyeri, aikari gũkũ maragomanĩte metĩtie gĩikaro na mũnini wa cibũ gũkũ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na indo cia nyũmba. Nĩ ngoretwo ngĩiywo ng'ondu irĩ gĩthaka-inĩ njohete na mĩkanda na no njiarĩtwo nginya iria ndaiga harĩa baranjetereire ngari ĩrĩa gũkaga gũkua. Maratetia cibũ ũyũ nĩ gũtũra mahũraga riboti cia kwĩhĩrĩria gwa kũiywo kwa indo ciao mũthenya na ũtukũ na igacoka kwaga kuonekana ona thengia wao kwĩrwo ta mwĩkwĩrwo wa ũici ũcio magĩthonjera honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũhũthĩrĩria mateta mao. Nĩndairwo mbũri, nĩndairwo nyũmba na mũici ndanyita rĩ, mũici wa mbũri ndianyitire no mũici wa nyũmba ndanyita rĩ ndamũkorire na indo gwake mũciĩ na tũkĩgĩra na Land Cruiser gũcoka gũtwara harĩa station na Rumoro rĩ cira wakwa nĩ worĩire. Rotani mwaka mũthiru njĩte kũindairwo mbũri 10 ciuka ikirutwo mbũri 10 na igĩthiĩ ngĩrwo wona thiĩ mũrwaru wa suspect mũke mũtwĩre nĩ tũmenyete mbũri thĩnjagwo ũtukũ andũ makarokia thĩinĩ wa ithĩnjĩro makaroka makũhũrĩrwo mũhũ koguo ndũkamenya diru ĩkoragwo na arĩa mathĩnjaga kũrĩa arĩa mathĩnja ithĩnjĩro mbũri ĩgĩko ũkona mũndũ mbũri nĩ thĩnjĩrwo mũciĩ atwana ithandũkũ makarokia kũrĩa tene mũno atĩ wona ũngĩthiĩ gũcaria mbũri ciaku ndũgĩciona. Nĩ ciĩko marauga imatigĩte na guoya wa gũthĩna makĩria makĩhithũria mararaga matarĩ toro makĩrangĩra ngũkũ mbũri na ng'ombe ciao iria itarahomokio nĩ ekinaĩ acio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtegera mũtego njama ĩrĩa ĩratabania wĩkinaĩ ũyũ amu ona gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩ nĩ mũtumia wa itũra rĩrĩ na gũcoka kũrekio gwake gũkoretwo gũkĩmaima thayũ makĩria. Rĩrĩa wakoma ndũramenya nĩ amaroka ũtukũ na ũgakoragwo na andũ aingĩ rĩu matikomaga tondũ ndũramenya wakoma kana indo ciaku nĩ igũthiĩ ũtukũ ũcio. Koguo no twende kũhoya nĩ tondũ wa insecurity ĩrĩa ĩgĩte itũra rĩrĩ no twende kũhoya thirikari metĩkĩre kũingĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ na namba ya agendi arĩa maracera Kenya nĩ yongererekete mũno mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Afitha mũnene ministry-inĩ ya ũgendi Alan Njoroge nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akĩamũkĩra meri ya agendi ĩrĩa ĩretwo SH Diana kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kenya ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria agendi kuma mabũrũri ngũrani mũno makĩria ihinda rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma Krismasi na mwaka mwerũ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ abitha mũnene ministry-inĩ ya ũgendi nĩwe Alan Njoroge hĩndĩ ya kwamũkĩra meri ya agendi ya SH Diana gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. This marks the beginning of our cruise season this year and we are very excited. We are able to position cruise tourism as one of the ways by which we are diversifying our tourism product offering, showcasing what Kenya has to offer over and above our traditional products, which is beach and safari. Mwenendo wake MD wa gĩcukĩro gĩkĩ nĩwe Captain William Ruto akiuga agendi makĩria nĩ matanyĩtwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa icukĩro cia meri cia Mombatha, Lamu na Shimoni kaunti-inĩ ya Kwale. Now Lamu is up and running. We are now receiving ships on daily basis. Lamu now on a daily basis we have a ship, which if you compare to what was happening last year, we never used to have ships calling Lamu on daily basis. And I think I've had a discussion with the master that during their next call they should also visit the port of Lamu and also be able to see themselves, to choose even Lamu to be their home port or even Shimoni to be their home port. Escape here, we are willing to support the cruise tourism by even offering more incentives for those ones who will choose the port of Mombasa or Shimoni or Lamu to be their home port. Mwenendo wake mũikarĩri gĩtĩ wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha nĩwe Benjamin Sayari akĩũria thirikari ya kaunti gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi nĩguo kũhe agendi rĩera rĩega rĩa kũgena gũkũ bũrũri-inĩ. Also there are tourism departments to make sure that they market properly the areas which they can give opportunity to these tourists to visit, not only to receive but to make sure that they promote so that next time when the vessels call they know where to go. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtambũrũke nja ya bũrũri na aruti a wĩra wa mũingĩ kũrĩa bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania rĩu nĩ mathĩtwo marutĩre wĩra mĩciĩ
rĩrĩ kũrĩ na gĩthagathago kĩa ngahĩha cia gĩthurano. Mwerekera ũcio wanĩrĩirwo nĩ mwaria wa thirikari Jason Msigwa ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩcabithĩtio mũtambo-inĩ wa Instagram. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na watho wa kafyu ũrĩa ũragathĩkirwo nĩ mbũtũ ya borithi mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam thutha wa ikundi cia mũingĩ kũrũrũngana mũthenya wa gĩthurano na gũthũkangia ceceni cia gũcukĩra mĩtĩ matũũra-inĩ mamwe. Na rũciinĩ rũrũ nginyagia rĩu mitambo ya ũkinyanĩria wa internet nĩ thiĩte na mbere kũhotomio nĩ thirikari ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mũtongoria ũcio aratetera gĩturwa gĩake kĩenda gwathana itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia, ona gũtuĩka ikinya rĩa thirikari yake kũhotomia ang'ethanĩri yake anene arĩa nĩ hamwe na Tundu Lissu wa kĩama gĩa Chadema nĩ rĩcũngĩrĩire gĩthurano kĩu gũkorwo gĩkĩagĩrwo mwĩhoko. Kũngĩ nakuo andũ matanyihĩire 25 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩretwo Melissa mabũrũri-inĩ marĩ gĩcigĩra-inĩ gĩa Caribbean, Jamaica hamwe na Haiti. Kĩhuhũkanio kĩu kĩrĩa kiumanĩte thutha na mbura nene nĩ gĩcũngĩrĩire hathara ya mũiyũro wa kĩguo na kwagithia makiri ma andũ wĩikaro. Bũrũri wa Haiti nĩguo hutĩtio mũno, kũrĩ andũ 20 makuĩte, angĩ 5 nao magĩkua bũrũri-inĩ wa Jamaica. Prime Minister wa Jamaica Andrew Holness augĩte kĩhuhũkanio kĩa Melissa nĩ gĩcũngĩrĩire mogwati manene bũrũri-inĩ ũcio wake marĩa nĩ hamwe na kũrengeka kwa hinya wa thitima. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugino na Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akonsa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado Edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciũra rũtirĩ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
konywa niwe uheaga na ukandora oro muthenya na niguo kaikaraga ndiri o mwithi na ndina hinya otanderi tiga niwe Ngai urari wa mwena wakwa irari wakwa ingikira weru-ini mundu wiriri muhinya wa guthii na mbere njuga ndire mwiyati mbere yaku tondu niwe uthuthuragia korano yakwa unjohagira mehia makwa mothe ona kahonia mirimu yakwa yothe tiga niwe Ngai urari wa mwena wakwa irari wakwa ingikira weru-ini mundu wiriri muhinya wa guthii na mbere Toria thwarigaya weru winyotagirai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ ithe tikĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhinya wa guthii na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mundu wiriri muhinya wa guthii na mbere Right, etagwo Kariuki Karis rwimbo rwake rwitagwo mundu wiriri rwatukinyiria wega thaa ithatũ ndagĩka nacio nĩ 23. Good morning aria hothe uri nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku twambe tũthiĩ nĩgetha tũingĩre kũrĩa kwa Emirate no mbere ndaya twambe tũkwĩre we ũtaũku ũmũthĩ noguo tũrauga twĩ gũkũ rũciũ hwaĩ-inĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩkinya kũrĩa Matasia nĩ Kajiado County we nĩ ũgoka wĩyumĩrie ũcemanie na ithuĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo ona ithuĩ tũgĩtũrania maũndũ ma kũrĩa Kajiado na tũhote gũkorwo tũkĩona atongoria aitũ tũmorie ciũria nao mahote gũkorwo magĩtũthereria nĩ ũmenyete atĩ rĩu no ũhote gũkorwo ũkĩũka ũcemanie na andũ megwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge Mũhĩa wa Maina matabania igongona rĩrĩ manyitĩtwo ũgeni nĩ wacuka wa Kĩarie nĩ ũĩ no ũke ũrie kĩũria kĩrĩa ũtũraga wĩgiaga nakĩo kĩa ũhoro wa gĩthomo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa maũndũ marĩa we ũrenda kũmenya nĩ tondũ atongoria aku magakorwo kuo nĩ kũrĩa Matasia Social Hall rũciũ kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 koguo ndũrĩ na kĩgwatio waumĩra wĩra ũkatũtere tange cia kũrĩa county nĩgetha ũhote gũkorwo onawe ũkĩmenya atĩ nĩ ũtemete itemi we nawe mũikari wa Gĩthũrai-nĩ umĩrire Rũirũ akĩrĩ kuo tũrorete Kĩmũnyũ tũkĩrĩ kuo Gatũndũ taũni Kamwangi Mang'u taũni Gatũkũyũ Thĩka taũni wĩteithie Juja Kenyatta Road Kimbo tũkũrĩkĩrĩria kahawa wendani ũmũthĩ arĩ mũgithi wa Jipange na View Sasa na Inoro FM we nĩwe tũrakwĩra ndũkae gũtigwo na thutha nĩ mwago ũyũ no we go oya kanya download app ya Wigo kũrĩa gwa Play Store ona kana App Store ucoke wĩkĩre kiugo Wigo kũrĩ 20425 haha wĩna kanya ga gũkuona ũcamba nĩ tereba arĩa mena wĩigĩrĩrĩki Wigo ũkĩenda gũthiĩ kũndũ hamwe nginya harĩa hangĩ ũkĩenda kuma itũra rĩmwe ũthiĩ nginya rĩrĩa rĩngĩ gũkũ tũrakwĩra nĩ cia Wigo na rĩu we ũgũkorwo wĩbangĩte maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega tũgĩcoka tũke tũingĩre nĩgetha tũthiĩ kũrĩa gwa Fly Emirates
Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerere mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Twacoka gwa Fly Emirates nigetha we ndukae gutuika ati we uri uguthie China na njira iriku ni urenda kugira mirigo ni ukwenda guteithika. Riu gwa Fly Emirates maundu ni mega kuria Beijing, China, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen, Chinese Mainland ugutonya kuo uthie uthome cia biashara kugira mirigo ni iratu ni nguo ni bagi urenda ki. Kenera utungata wa gukuo uhorerete wega nginya oja wa bururi utuguo na utana wa kimabũrũri. Ukenere mitambo 3500 ya gugukenia na gucanjamura ukihuthira utungata wa free wifi utari marihi. Ni uramenya ruo no uthome megie biashara ukorwo ukituika atiri we uhoro wake igogia kuingira Chinese Mainland mucie wa biashara. Hau niho maundu maku mothe makiri. Turauga ni ndege cia Fly Emirates iria ciumaga guku Nairobi o muthenya ikagerera kuria Dubai igathie nginya kuria China na ugukuo in style. Tukwiraga wecire guthie kuria China Fly Emirates, tukwiraga fly better. Thaa ithatu ndagika 27 ni nyoks wa katatu ya kwigukorwo tukirikireria ni tondu mathaa maku mana ni unete wega. Riu turorete kurikia ria kana na niho turagikwira ati we ndukae guthiora mutambo ni tondu ni ugukorwo wina kanya onaga guthoma mangi ona kamonde no akalinde maragiuka na road show ithu tirakwira kuria kwa Jipange na View Sasa. Ithue ni tukwibangana nigetha tuhote guka kwaraniria nawe. Ndukae guthie haraya ni tugucoka kahinda gatari kuraya. Mwaga kamonde ndukugeithika Inoro FM tunyitanire na Jipange na View Sasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na View Sasa. Haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia besha farifari kuma shiringi 50,000, shiringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya shiringi milioni 2. Mugithi ukahurwo shavikuma muthenya wa Jumatano ya tariki 29 mweri wa 10 nginyagia Jumamothi ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu. Tariki 30 tukambiriria Githurai, Ruiru, Kimunyu, Gatundu tauni, Kamwangi, Mangu tauni, Gatukuyu, Thika tauni, Witeithie, Juja, Kenyatta Road, Kibo, turekererie Kahawa Wendani. Na rĩo tariki 31 tukambiriria Kĩrĩa-inĩ, Tuthirima, Kĩirathe, Rwathia, Kangima, Gakira, Kanyanya-inĩ, Kĩrure, Gĩthambo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gacocho, Karega, Marume, turekererie Kagondu-inĩ. Naguo tariki 1 mweri wa 11 tukambiriria harĩa Maragwa, tuthie Kaharati, Kirere, Kigumo tauni, Rwathia, Kangima, Gakira, Kangari, Makomboki, Dakaine, Gatura, Shomo, Rwegetha, Kirwara, turekererie Gatunyu. Rwimbo rukarigithio ni Tony Young na Ruseng'ang'a. Nake DJ Mark George atunegererie mix mwaki. Ningi ni ugacemania na memereke Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karwimbo Mukurino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau. Ni ukeyumeria mwago-ini uyu wa Jipange na View Sasa. Bai nikaera Daudi na Goliathu Gaya kene anaja Beyo yari Daudi Moko-ine makamwana Gake meti niagigo Uyoro urokei Hekaro-ine angai Nohega Kigongona-ine nohega Halengai nohega Kigongona-ine nohega Ona ithuene tweithe Kigongona-ine nohega
Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imeriku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ nohorera kĩgongona-inĩ nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuĩ nĩ twĩithe kĩgongona-inĩ nohorera Mũthĩnjĩri amwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa ahũthĩrĩte kũraga ngũria thũ naruo mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu Ngai egocithirie naruo yo na rĩu rũkwĩgocithia nohorera kĩgongona-inĩ nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuĩ nĩ twĩithe kĩgongona-inĩ nohorera kwĩ maũndũ tũgũtoria twehotha kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩria Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩ kĩaragia nohorera kĩgongona-inĩ nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuĩ nĩ twĩithe kĩgongona-inĩ nohorera kĩgongona-inĩ nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuĩ nĩ twĩithe kĩgongona-inĩ nohorera Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahaka njuĩrĩ yaku maguta kana hĩndĩ ĩrĩa mũtaaramu waku egũkorwo agĩkĩgemia njuĩrĩ yaku onaga rĩngĩ mekĩra maĩ gacuba magacoka magatukania na maguta na mũno makĩria maya ti maguta marĩa momũ maya nĩ marĩa makoragwo me ma maĩ mũndũ agacoka gũspray matuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mareka ũguo nĩ mahotaga kũgĩa na ithimi njega nĩgetha ndũkae gũtigana na rũguta rũingĩ o ta ũrĩa tũrarĩkanĩire rũtiagĩrĩra na maguta marĩa wahakwo magakorwo nĩ mega na nĩ matonyana na njuĩrĩ yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inoro TV turakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Nokras Riverine Sagana mũthenya wa Friday tarĩki 31 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Tũkaringithĩrio rwĩmbo nĩ Samido, Kariuki wa Kĩarũtara, Wanja Asali na Sam wa Kĩambo. Nĩ ũgacemania na atangathi aku wendete a mũgithi Joy wa Macharia na DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi a Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ Friday ya tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Nokras Riverine Sagana. Ndũkanatĩre. Ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru mũndũ eringe nĩ
mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ni ui ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia ngari yaku thĩinĩ wa roundabout. Tiga hihi kumĩrĩria ũndũ ũtangĩhota gwĩthema, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia ngari yaku thĩinĩ wa roundabout. Oho ũririkane atĩ ndwagĩrĩire nĩ kuma raini ĩmwe ya barabara ũingĩre ĩngĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa roundabout, tondũ gwĩka ũguo nĩ kũhĩngĩca ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Koguo ĩka mathabu maku wega nĩguo ũmenye kana raini ĩyo ũkũingĩra nayo roundabout nĩ gũgũtwara kũrĩa ũbangĩte gũthiĩ. Ndũgekore ũkĩrehe thigithigi na kũgia ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa roundabout nĩ kĩhumo kĩa mĩtino mĩingĩ ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkĩmarũmĩrĩre nĩguo twĩtheme mĩtino. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM.
Inoro TV turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Mugithi ugakorwo kuria Nokras Riverine Sagana muthenya wa Friday tariki 31 mweri wa 10 mwaka uyu. Tukaringithĩrio rwĩmbo nĩ Samido, Kariuki wa Kĩarũtara, Wanja Asali na Samu wa Kĩambo. Ni ugacemania na atangathi aku wendete ya mugithi Joy wa Macharia na DJ Mark George nake MC ni Jonato Gikonyore. Atangathi a Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ Friday tariki 31 mweri uyu kuria mukawa-inĩ wa Nokras Riverine Sagana. Ndukanatire.
ndiramenya ndigiterengeine indi ninjikiatiana niniendere ndire mwaganu tigane thina moru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole yuga nĩkũnina ngirathia waini nĩndĩrarutetwo igoti na iratũ aranjĩra tũro nĩ wa gũteithania ona kenda ngĩaga thĩna ingĩmũteithia ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene harĩa ũrara na mwanga mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga no kĩonguga pore ndire mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore gĩkĩ mwerere kana nĩ atĩa mũtheka nyoto chwa etagwo MK Thiro wa 08 rwĩmbo nĩ rwake nĩ akamwende mũno araina nginya ngamwĩrĩra ti rwa Ngai ti atĩrĩ rwĩmbo ti rwa mahoya asa atĩrĩ ũraina nginya ũkĩenda kũrĩra wĩna Ngai mũingĩ kwanja ta atĩ kũrora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja cio tuko tũtageri kũmwĩra ndĩ mũthuri wende arĩa ũrara na mwanga mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame rĩ ũrakiuga mwathani ũrokuga pole Ngai nĩ aringagia mũndũ kĩama ngari ĩgathirĩra maguta njĩra-inĩ kĩu nĩ kĩama ũgacamania mũsamaria mwema ndũgakĩhũrĩrwo bara which is true akwĩra he mathĩna maku na nga nĩ mathirire atumia acio arĩa meraga mũndũ amwe mathĩna make tondũ ngoretwo arĩa ũkoretwo ũkĩona nĩ arĩa marakũne mao atumia kana nĩ andũ ũngĩitũrũrĩra na ti atĩ ndikĩrĩ na mathĩna atiana wa karĩndĩ karĩndĩ aya make koguo nĩ wa kĩrathi kĩu kana nĩwe hihi ũgĩethaga arĩa menamo no asa obviously rĩ acio akũhe mathĩna rĩ tiwe bati kũmacaria niwe megũgwetha nĩo mabati gũgũcaria to kona ũgĩikaraga kũrĩa matokaga tarĩu haruba njiri ngiuma ũguo ngĩbati ngacamanagia na ũmwe kanjia ndũkĩhe mathĩna maku kamandikoga kari o one thing ndikwendaga kũinũka atĩ niĩ gwakwa ndiraigua ndĩ na peace na ndikwendaga gũthiĩ ngakĩmwĩra he mathĩna make akanjĩra ndĩrenda ciria maũndũ mau rĩu nĩguo rwĩmbo rũu ũngĩtwara na ruo wega ũgũkĩona hau ikinya gwa ikinya ũgũkĩona mũndũ ũcio nĩ arĩ mũrathime no kaĩ ndona we ũrarũina ti ta rwĩmbo tu aca rwĩna Ngai mũingĩ mũno kwanja ta haha harĩrĩ ngĩgeria kũnina ngirathi ya waini nĩ ndĩrarutĩtwo igoti na iratũ Ngai ũcio nakĩrĩ na ndirĩ nĩ akĩrĩ kwĩruta igoti na iratũ nanyua ngirathi ya waini na iratũ na no alikana wa 70 day kamodo ati ndageria kũmwĩra ũhoro wa maguta magari ndĩraigua njĩrona rũciũ no mũthenya no mũfuero ni rũciũ ona we rathiĩ kũna nduma na nĩ gĩthaka-inĩ tondũ ndona mwerekero ũrĩa woete rĩ nĩ ona ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire rĩu we ona nĩ ũkinyĩte rĩu gĩkĩro gĩa kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩ nja wa bũrũri nĩgetha ũhote gwĩciria ũhoro wa biacara na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra wega wa Fly Emirates kũrĩa Fly Emirates tũrakwĩra ũrakuo nĩ ndege o mũthenya kuma gũkũ Nairobi ũkagerera Dubai ũgathiĩ ũmbũrĩte nginya China mathiaga thĩinĩ wa cities ta Beijing China Shanghai Guangzhou Hangzhou ona kana Shenzhen Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya
muthenya kuma Nairobi na nikio turakwira we uthie kuria China mena mitambo 3500 ya gugukenia na gucanjamura na utwike we ni urahuthira free wifi ni uguthoma maingi wikuirwo ni ndege ya Fly Emirates ni tukwiraga ndege cia Fly Emirates ni cio kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland muci wa biashara Fly Emirates tukwiraga fly better are tha ithatå ndagika 48 muciĩ wa Tugino na Inooro FM. Good morning tugicokereria ithuĩ turoka nigetha tukwire uria ũgũtuĩka nĩ wateithĩka no mbere ndayareke twambe tukuririkania atĩ ithuĩ Inooro FM na View sasa twĩ njĩra tũkĩte kwanyu tondũ nĩ tũkwenda tũkorwo tũgĩtindania na tũcoke tũtuĩke nĩ twamũtigĩra mĩkahũro ĩrĩa tũratiga nĩ nginyagia mbeca baribari ũhoro wa indo ta t-shirt kuona ndũngĩnina iria cikĩrĩ kuo ona ũngĩtinda hau nĩ nyingĩ mũno kĩyumĩrie cemania na ithuĩ nĩ tondũ maũndũ maikaire ũũ. Inooro FM tunyitanire na Jipange na View sasa ni turakurehera mugithi munene wa Inooro FM na Jipange na View sasa haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene gia ciringi milioni 2 mugithi ukahurwo cabi kuma muthenya wa Jumatano ya tariki 29 mweri wa 10 nginyagia Jumamothi ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu tariki 30 tukambiriria Githurai Ruiru Munyo, Gatundu tauni, Kamwangi, Mangu tauni, Gatukuyu, Thika tauni, Witeithie, Juja, Kenyatta Road, Kibo, turekererie Kahawa Wendani. Na leo tariki 31 tukambiriria Kiria-ini, Tuthirima, Keirathe, Rwathia, Kangima, Gakira, Kanyanya-ini, Kirure, Githambo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gacocho, Karega, Marume, turekererie Kagondu-ini. Naguo tariki 1 mweri wa 11 tukambiriria haria Maragwa, tuthie Kaharati, Kirere, Kigumo tauni, Rwathia, Kangima, Gakira, Kangari, Makomboki, Dakaine, Gatura, Shomo, Rwegetha, Kirwara, turekererie Gatunyu. Rwimbo rukarigithio ni Tony Young na Ruseng'ang'a. Nake DJ Mark George atunegererie mix mwaki ningi ni ugacemania na memereke Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ni ukeyumeria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na View sasa. Nĩ ngatho cia mwanya haria ũngĩkorwo rĩreke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa gwa Fly Emirates nĩgetha mũndũ ũrenda gũthiĩ thabarĩ cia njathie Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na kana Shenzhen akuona ndege iria njega mũno cia kũrĩa Fly Emirates. Nĩ ũkuona Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru gũkũ rĩu ũkũmbũkio one by one on the go we mapio mũgere Dubai uga via Dubai. No, I'm leaving for China tomorrow via Dubai na ndege cia Fly Emirates. That is the beautiful thing to say. Tũthiĩ Beijing, Shanghai, twauga nĩ Hangzhou, Guangzhou kana Shenzhen. Mainland kũrĩa tũkũingĩra na tamaka mĩtambo 6,500 ya gũkenia na gũcanjamũra na ũhũthĩre ũtungata wa wifi hatarĩ marĩhi. Thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia kĩbiacara ũkĩhũthĩra ndege cia Fly Emirates tũkwĩraga nĩ kĩhingo gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara tukauga Fly Emirates fly better. Wanja Asari Wanja Asali mtoto wa Kiambu wenda nĩ mũritũ toka ondoka rĩngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngarioranagia na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Jagua nĩ waigua ũhoro nĩtũcemanagia maingĩ ona wanaregananie na nĩ thikũ nyingĩ kuma twamenyana niĩ nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩ
ongarioranagie na maisha matire season ege kaba kwetekera akorwo ndongecenjia otigere nene itiotana hatanĩrio na tĩri Mato Selector we wa fata nĩtwaragia mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ongarioranagie na maisha matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itiotana hatanĩrio na tĩri baba wa Eriki ũrĩa ũkwendeki etagwo Wanja Sali aborugamio roguo mundu gwitwa Wanja Sali ni tondu ngathano igwitwo Ruthu nirikitie gwikinyia niguo Ruthi ona we muonie nyiranyithie murimu ucio ona ndigu he mundu agwitire njoya njithaga Ruthu Ruthu ira ndawi agita Kiruthu nyamu icio ri ona riu ri taria ciro taria hau. Hello, morning. Yako iko fiti na yangu imejaribu lakini bado iko low. Hello. Ni sawa. Akwa ndefataranagia. Yakwa no njariria uthire no. Na I know. Nikenua. Ona ni God wa kanitha yo na Jeff. Aithu tutiegiaga ni migambo. Ona nie yakwa kenua. Niguo kwenda weherie. Aca ndingihota. Ndikiwe. Good to see you. Ate bata yaku ne raciarire. Nyox. Ukona busete. Nyox ikoragwo na irathimo. Maundu makoragwo turekia ni guciarera cia. Gwakwa indo ciothe gutire kindu gitaigagirira. Kuigirira kuma mwene. Kawagicheza. Audi kwanende na kaunigega. Kuma mwene kuigirira igana kwa igana na utikona ko ndirugaga follow in the footsteps ginya memera makondo marigo maigana irigo rinyitagirwo ni ari kirengo ginya epu no menyiti kura kondo guothe ikuraga gwake na gutirira ria maipu thiri niki atkadekeria ni magongona majino yakura atiriri nona like kuna places epu ikuraga ni undu wa riera riaku nyoka fi ginya maipu ginya makondo fia ginya kuhanda makuno ndahanda makuno ni ugore ndaumira na ikuraga guothe gitire kindu gitakuraga ginya ng'ondu ciendaga kundu kwina heho icamaivaga kwa nyoka fira kwina urugari ni riri the favor of the Lord has rested upon my family. When the Lord has spilled his oil on you, from the top of your head to the bottom of your soul, hallelujah, in your going out and in your coming in, you will be blessed. So utheremagira kuria kuria gutaratherema no nake bado no nake ri no bado no muigiriri na nja nake no muigiriri nake gukora ndongirarira hali heragwa kiri nake ndo mure ndo waigira ndege ona tiga ndege ni anjira already ni kiria retha kwa ihinda riri na ona we wona auma athie alfajiri ri ukamwitikiria he kindu tura target na ngeithiro auma ugo we uka understand ukamba ukanyitira switigo tutige kwa mwerekero tuwe wa ndege no batha moko-inĩ mega ma Ruth na mũndũ gwĩtwo Kamunde wa Karende Macibreke tũingĩre mũcere nĩtũcemanagia maingĩ ona wanaregananie na nĩ thikũ nyingĩ kuma tũmenyananie nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ukiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ongarioranagie na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itiotana hatanĩrio na tĩri Mato Selector we wa fata
ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itiotana hatanĩrio na tĩri baba wa Eriki ũrĩa ũkwendeki thĩna wanyu arũme mwerwa mamugaga nĩ kũhũthio ndũkarore icoka mũndũrũme ti moko kana hĩa tioraihuwa kanua kanorikuwa mĩhuko yake yerekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki tioraihuwa kanua kanorikuwa mĩhuko yake yerekere ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itiotana hatanĩrio na tĩri ndingĩndũkĩmena weroro karigwo wewe wake ũtanatua matua ambaga gwĩciria kũrutia kũ ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itiotana hatanĩrio na tĩri Asante sana Wanja Sali, hii ni ukahota thaa inya nĩrĩkĩtie kwĩhanda tũkwamba kũingĩra metha-inĩ itũ ya mohoro mũhĩa wa maine haha atumenyithie ũrĩa kũhana thutha ũcio nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko nĩ thaa inya cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Laikipia kũrĩa ngero cia ũici wa mahiũ ciongerekete na njĩra nene mwaka-inĩ wa icigo cia Laikipia, Isiolo hamwe na Meru. Kamishina wa Laikipia Onesmus Chatha oigĩte honge cia ũgitĩri nĩ igũtabania birigiceni ya kũiyũkia matharaita marĩa megwatĩirwo nĩ mũingĩ mũgarũ na watho. Ona arũgamĩrĩria nyanjara cia nyamũ icigo-inĩ icio maroiga ekinaĩ makoretwo makĩhithia mbũri na ng'ombe cia kũiywo mũtitũ-inĩ wa Mkogodo. Mwandĩki witũ mwena wa Laikipia Githui wa Wairimũ nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha thayũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NRT taũni-inĩ ya Nanyuki, atongoria aya nĩ makaĩte nĩ wongerereku wa ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ici. Kila wakati tuko na incident ya theft na sana sana tuko bordering Mkogodo Forest, na hapo sana sana ndio kuna shida kubwa sana. Tunakumbana na hawa wezi kutoka Samburu, kutoka Isiolo na pia kutoka Laikipia, kwa sababu kuna wale ambayo wako Mkogodo Forest. Mkogodo Forest imekuwa ni haba
pahali pawezi, na tumeomba serikali, sijui kama serikali imeshindwa kuja kuwatoa hawa wezi. Maugete unduire muhetuke ni mahinda wa kuyana mahiũ niguo kiremithia kinene kia ndũrĩrĩ ciarĩiria gũtiganĩria uici. Mimi ni kutoka jamii ya wafugaji, na sisi wale kulingana na sisi hakuna wezi, they are only doing restocking. Wanaenda kuja kurestock zile zao zimekufa. Kwa hivyo mimi hakuna vile naweza kukuambia kwamba hili janga la wizi litaishi. As long as bado tunafanya lile mila na desturi kama bado ziko, basi wizi itaendelea. Murugamiriri wa ruhonge rwa NRT Vishal Shah augite niguo gukinyaniria uthii wa nambere no nginya kugie na unyitaniri na honge cia ugitiri. Ninataka kushukuru uhusiano mwema na serikali, county commissioner na agencies ya security na partners zingine. Bila usalama maendeleo haiwezi ingia communities ya kaskazini ya Kenya. Commissioner wa county ya Laikipia Onesmus Chatha ni arutire mukana meitu makiria iria iri na matharaita mugaru na watho imaneane kuri thirikari kwaga uguo thirikari ni kuhuthira njira o ciothe kuyukia matharaita maya. Na katika hiyo sehemu tunajua kuna bunduki ambazo zinamilikiwa na wale ambao wastahili kuwa nazo. Already the president ametoa wito, kuna ile amnesty imepeanwa na kwamba ikiisha tutaingia kwa hiyo mahali tutoe hizo silaha kwa nguvu. Kwa hivyo yangu ni kuomba wananchi na machiefs pamoja na wazee wahakikishe kwamba vijana wao wanarudisha hizo bunduki kwa hiari. Inoro FM de county ya Laikipia Jitagwo Githui wa Wairimo. Na tukimurika uhoro wa ica ikuhi ni ati mwana umwe wa kairetu uria uragite muthenya wa ira kuria mwena wa Soko Mpya flyover wardini ya Magumu kuria Kinangofu Nyandarua. Uhoro wake hani ati ni aroka kuonekana oragitwo na njira ya unyamu wa ikarie kuu mwena wa Soko Mpya flyover kuria wardini ya Magumu Kinangofu. Maraiga mwiri wa kana kau waroka kuonekana uregetwo mutwe ni andu matoekaine. Ni horo rarumanirwo naguo ni mwandiki kuria mwena wa Nyandarua niwe Simoni Gure. Kungi nakuo ikuo cia mwaki uria hofanairie nyumba ya family muitura-ini ria Githagara kuria wardini ya Mogoiri Kiharu ni ciongererekete na gukinya 2 ciana cia nyina umwe. Borithi maroiga mwaki ucio rahofanairie ciana icio utuko wa gukio umuthi, umwe wa miaka 2 na nuthu na ungi wa miaka 4 na nuthu, aria nyina aramatigite nyumba na agathie wira uria rutaga wa kwendia kirabu. Kairitu ka miaka 2 na nuthu karakuire hau kamwana ka miaka 4 na nuthu na kugacoka gutorio ni nguraro rucini ruru gagitangikirwo thibitari-ini wa Muriranja kuria mwena wa Murang'a. Cifo wa itura riu Boniface Kanyi ugite marekwira mwaki ucio cungirirwo ni thina wa hinya wa thitima ona gutuika ni marikitie kwambiriria utwiria. Gaheha iria ireyumiririe muthenya wa githurano bururi-ini turigainie wa Tanzania ni iguciriirie moni ngurani kuma kuri atongoria guku Kenya. Muhaka-ini wa mabururi maya meri ta kuria mwena wa Kajiado, aikari na atongoria magithie na mbere kurumirira maria mareyumiria Tanzania. Seneta wa Kajiado Sekilenku haroiga ikinya ria President Samia Suluhu Hassan gwathana na githuri nirio ricungireire arakarirwo ni muingi wa bururi wake. Riboti iyo turahariririo ni mwandiki kuria mwena wa Ukabini niwe Wanyoike wa Mbugua, no ni tukumiamukira mohoro-ini maria mararumirira. Na tugikira mihaka riu kuria Tanzania ni ati aruti a wira wa muingi ni mathitwo marutire wira micii riri kuri na githagathago kia ngaheha cia githurano. Mwerekero ucio waniriirwo ni mwaria wa thirikari Gerson Msigwa ndumiriri-ini ria icabithitio mutambo-ini wa Instagram. Ikinya riri riumanite na watho wa curfew uria uragathikirwo ni mbutu ya borithi muthenya wa ira thutha ikundi cia muingi kururungana na guthagathagia na nginyagia gucina ceceni imwe cia gucukira miti. Ninawatangazia wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum. Asanteni sana. Na ginyagia rucini ruru mitambo yo kinyaniria ta miruri ya internet no ithite na mbere kuhingwo
nĩ thirikari ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mũtongoria ũcio aratetera gĩturwa gĩake akĩenda gwathana itĩna rĩake rĩrĩa mĩaka 5, ona gũtuĩka wathani wake nĩ rutĩtwo mahĩtia na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ũndũ wa kũhotomia ateti marĩ ngumo a mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Tundu Lissu wa kĩama gĩa Chadema na ũrĩa ũkoretwo agũmĩirwo nĩ thitango ya gũthĩgĩrĩria kũhagũra thirikari. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra arĩa thaa 5 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau